unafungua app moja hakuna, ya pili bei imepanda, ya tatu derea songi. Siku hizi rides ni kubahatisha, lakini si zote. Mtoto anaenda shule, usibahatishe. Shosho anaenda hosi, usibahatishe. Flight iko boarding, usibahatishe. Juu hizi si ride tu, ni future ya mtoto, ni afya ya mtu, ni opportunity ya maisha. Hizi huwezi risk. When it matters, we go. When it matters, we go. Powered by Citizen. Mathaa uramanyithio ni Inoro FM. Twi haha niguo tukumenyithio kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi, tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM na itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro Ceceni hakuhĩ nawe. Rashuria tutuikanagia kiriti kia nduma ya muturire twi hamwe nawe ni amukwaria ni kwendana ugatarwo ciĩgiĩ mĩciĩ mũndũ mũndũ kinyĩte mũico nĩ tondũ wa kĩhiko gĩake akatari wona ndikwenda kũmenya mũthuri aumagara oka nĩ wakũbara gũcoka nĩikare ũgima wa mwĩrĩ andũ aingĩ meciragia hĩndĩ ĩrĩa watuĩka wĩna mũthiũri-inĩ cancer. No, mũthiũri-inĩ gwĩtaga prostate gland enlargement. ona cia watho Koguo ona kana mũgũnda nĩ waku, nĩ wa freehold, mũgũnda ũcio nĩ wa thirikari, ĩngĩenda kũũrutĩra wĩra ũrĩa kwenda we ĩgũthamie, ndwagĩrĩirwo kũmĩgiria. na hakinya nĩ rwĩmbo rĩ Inoro's finest DJ McGeorge Msapiri ni o mũthenya wa Jumatatu nginyagia Jumaa thaa 8 cia ũtukũ o nginyagia thaa 10 cia rũcinĩ ũgĩterefoni General Shohi wa Ithabethi o haha mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Nĩ kĩheo kĩa mũthenya ũngĩ mwerũ. Tũgĩkũra mũgithi ũyũ wa Rashuria, tũkũria Ngai atwarane na ithuĩ. Kwambĩrĩria thaa ici nginyagia thaa 10 cia kĩroko. Kwamũkĩra rwĩmbo honokia baba rwa Simon Kamonde thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 811 star 496 hash. Baba mamenyere waku kĩndũ kareke ithe witũ mangenerere tukaithe wathiĩ waku ndanyamarĩka inamĩrĩria gũtũ gwaku ũnjigwe ũrĩa njayaga Ngai mahĩndĩ makwa mahĩte ta gĩcinga ngoro yakwa ĩringĩkĩte ta nyeki ĩkahoa nginya ngaremwo nĩ kũrĩa. Kwamũkĩra rwĩmbo honokia baba rwa Simon Kamonde thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 811 star 496 hash. Kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku. Ũyũ nĩ mũthenya mwerũ, mũthenya mũnene, tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatarie ta kĩaiyũ ira ona kana rũciũ. Na nĩkĩo tũrĩrokanagĩra nawe tũrorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga, tũhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake. Ndũkariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo. Reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjiru wa Fausto. Kwamũkĩra Blessed Assurance thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 811 star 271 hash.
Gera Blessed Assurance thimũ-inĩ yaku tasikiza tune. Hũra *811*271#. Ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ, naguo mũri wa itimũ no gũthiaga wĩkũrũkĩte ũrorete na thĩ. Nĩ umĩri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba o gũtamba, mũtĩ ũgagĩkinyĩra o gwĩkinyĩra, ũũ atĩ ona ihũkania cioka itingĩwoinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ tũtĩaga nĩ Inoro, tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro redio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ mateng'eraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo redio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata, na maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Tangaraine ane mona ule unanga utandeleo jera momufio le unasekaikaganda anakondiganenia ando akunyaura oivoya kenjeka urugonekema nalilangwerete nitokegeire nakareko utirehito gatoma mweza keite maithori. Yalidhamerie mwaya kwa sitera joria kaiwenda wito na yora idho kigonetho kaye modogo itererete taria thumu ngineria wale na yondari ngetinatinia oivo yora kenjeka urugonekema nare yangwerete netokegeire na kareko utire hito gatoma mweza keite maithori. Magengangi nawe kiaro magitire kagia igotule-ini okimenya kuri wendama na ndirenda gutirika gwithina na gikeno oigoio ranjeka urugonekema na riria ngwirite nitokegeire na ngariko gutire rito gatuma mweza keite maithori. Niribana nari kuno anyitirio Gerero kengera hari nondo ngera kumenya Ukinyuria joni wa igurira ngoro-ini Kana hari ungekarekererio gekwatika Oivoyora kenjeka urugonekema Na rĩrĩa ngwĩrĩte nĩnjokegeire na karĩko Gũtirĩ ritũ gatũma mwenza keite maithori. Best transporters. Yakaidariwanije mamilito nane wamo promisire mano kadirika Kaurito kiuma
sieto kataoni madelira no enda gutoro mutaga mami moyo kenye karuane kema kale yangu ereta netoke gaira na kareko utire vito watu mamweza keita maidhori Siti kenyara yetu Nikamele kelea dikindali de mururire Kitera wiri tegoro mene kora diatia Manongara inyako auro kirioro wetu Moivoyora kenje karuwane kema Kale yangu ereta netoke geira na kareko Mutile vito watu mamweza keita maidori Lenta Guardana Ocaño quiero mocano viajo tío Cuando la maito gatate Casoni agua Io gatto bandera Ay Oh yes, rwimbo rũu nĩ rwa mũtigaire John D. Atĩ twarĩ karĩko, rwimbo rwega mũno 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 mũno, rwimbo rũthaka biũ, rwimbo very nice. Ũrakĩnjĩka ũru ũguo nĩ kĩmwendwa na nĩ twakĩrĩ karĩko, nĩ tũiguithanĩtie atĩ gũtirĩ ũmwe witũ ũgeka ũrĩa ũngĩ ũru. Yes, rwimbo rũthaka mũno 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 mũno, rwimbo rwega biũ rwa John D. Rwimbo rwĩtagwo nĩ twarĩ karĩko nĩ ruo rwatwambĩrĩria tabarĩra ya racoria mũthenya wa ũmũthĩ, racoria ya tarĩki 27 mweri ũyũ wenana nĩ kũugĩra tũraugĩra kwa heri. Rwimbo rũu gwĩtĩtio nĩ kairĩtu gwĩtĩtio nĩ Esimso arĩ kũrĩa Naikuru Laneti, nĩguo kũnjĩrĩte ndĩmũnengererie rwimbo rũu. Ndiũĩ no arandedicatĩra, but of course rĩngĩ no ĩkorwo hakĩrĩ mũndũ mwĩkĩte wĩkinaĩ tondũ andũ nao nĩ magĩthũkire na tuko sawa kabisa. Thank you very much. Gũkũ nĩ kwa Inoro, ũyũ nĩ mũciĩ wa Tuginotana. Thank you view nĩ tondũ waku we wetĩkĩra gũkorwo gĩtwarithania na niĩ na ngagĩkena nĩ tondũ we wĩ mũndũ wa bata we na maũndũ maku nĩ maũndũ mekwagĩra. Thank you very much. Tongoria ũcio mauma hana Jeff Mũnga nĩ mangenia na actually ihoya rĩrĩa ndĩrahoya na rĩrĩa tu ndĩrahoya rĩ nĩ atĩ narĩ korwo no tũgĩe na conversation yona nene ĩgiĩ njohi ĩno njũragani, tondũ nĩ kĩũragire anake, nĩ ũragire andũ biũ by the way. It is very bad. Rĩu harĩ kinyĩte handũ anake nginya kũrĩa mitandao-inĩ nĩ ũrakĩigua wathiĩ kũu ũrakora rest in peace, rest in peace, rest in peace. Wathiĩ kũrĩa nĩkĩ ũkaigua nĩ mwanake ũranyuire, nĩ kũnyua, ũyũ arakuire, nĩ complications cia njohi, maũndũ matarĩ mega ona hanini, maũndũ tũtarabatara gũkorwo twĩna mona ona hanini, nĩ maũndũ moru. Nake Ngai no atũiguĩrĩire tha tondũ harĩa tũkinyĩte ma it is bad. Harĩa tũkinyĩte ti handũ hega na ti handũ ona tũngĩganwo tondũ it is very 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 bad. Anyway, Ngai nĩ atũiguĩre tha, Ngai nĩ atwĩke wega, Ngai nĩ atũrathime, nĩ atũiguĩre tha, aririkane tu rũciaro rwitũ tondũ rũrũ Ngai rwĩhĩtĩirwo igũrũ mĩena na nginya gũkũ rungu, hatirĩ handũ rũratigwo tondũ nginya hĩndĩ ĩrĩa wakĩhe mũndũ thumu-rĩ, mũndũ ũcio ndangĩinũka gwake kwĩ mũtumia magagĩciare bana ũcio ekũrara kambĩ kana mũtaro kana akuĩre orona kũu. So ndiũĩ andikania ciugo ciainĩtwo nĩ mũthuri ũyũ gwĩtwo ithe wa etagwo ithe wa Ciko. Rwĩmbo rũrũ rwĩtagwo nengereria kane. Ngĩrora haha na list yakwa ranyonia nĩ rwa makĩria ma mĩaka 10 mĩthiru, 10 years ago.
10 years ago riu thaiciri haria turi ona ndioi ha. Anyway, taigirai mitambo-ini 22989 guku ri kwa Inoro. Muthenya wa muthenya wa TBT ni ukuigua ngithaka nyimbo nyingi muno cia hindi iyo. Ni ukuigua ngithaka nyimbo nyingi no wega no nyende muno wicirie ringi kandeo i hau hanyu ni nyuaga kana ona itura riu ria kwanyu ni rinyuagwo muno. Itemi riaku ni ati ungika uteithie maundu magagire. I need turabatara tukorwo twina ndereti irathi na njira iyo ati ni no hote gwika ou ni no hote gwika ou nawe no hote gwika ou. Mwanake ucio ureruta kunyua ri toko hihi we kiria kirabatarikana no kumwaririo mwire ng'ania tiga wana tiga itheru riu wina rio we no korwo itemi riaku no kumwariria no korwo hari ungi waremereirwo ni kuma na hihi ungimwariria kana umwonererio kaundu ri tondu anake aya manyuaga by the way tareke nyambe ndimwire kaundu ti ati ni wira materutagira ati ni wira magire abana asa une mundu tondu ungikiona nigetha ugakione ciringi 100 ri to nginya ugikorwo ni ugitindite handu kwina yes meicii no ningiri no cio wiyaga umuthenya ati ni arona 100 o ni kuiyaga umuthenya. So ni kumanisha ni andu merutagira kawira kao ni andu marokaga handu gibarua agathia geka gibarua giake no mbia citigakinya mucii okaga agereire hau kombo-ini na tikurogwo by the way reke inde mwire ti urogie ti wana gukwanga ti anga gwekireirwo miti avana utiri ni gutwika addicts ni gutwika andu you know it's very bad ni ngai uguturutana ni ngai ugutuiguira tha. Anyway, karibuni sana. Undu ucio ni ndaigua wa njokia kuraihu muno na ngai ateithie tondu mundu wothe mutongoria ro wothe wendagia njohi njuru kana akanyitirira muvorithio ro wothe onake ukoragwo ari hau matu-ini mukameiguaga tu na radio matu-ini mukameiguaga uguo mutigaturia ni uria mwikaga. Karibuni sana. Taici ni thaa 7 tigitie ndagika 13 ndaingira njitagwo General Shohi wa the Fedi ndunjaririe 22989 iyo ni namba ya SMS unginyandikira hau ni ngukuona na ni nguigua wega muno ni nguigua ngenete na ni ngucokia ngatho hau unginyandikira ndumiriri yaku no ngumena na ningi ngwire atiriri ndina mbia ndenda kunengera na mbeca ici kiuga ni kwihanda thaa 8 ndina ciringi 2,000 2000 Kenyan shillings na mbeca ici nengeretwo kuria gwa star 779 hash nengeretwo mbeca ici kuria gwa cheza star 779 hash ndina ciringi 2,000 na ndenda ngunengererie mbeca ici ciringi ici 2,000 ri ndenda ngunengererie nigetha uthii ugekio kaundu karia ukwenda gwikanako ni njui hihi no korwo ni bithi ya thukuru no ikorwo ni kamubango rari nako ni wendaga gukinya handu na ringi maundu macio ndukinyaniirie ingikuongerera 2,000 hari mubango ucio uma naguo ri ithi tukorwo wi mbere ndenda nguongerere na njiro imwe ni muini ati atwikaga tukoragwo tukiingira kuria gwa star 779 hash ati tuthiaga kuria gwa star 779 hash wona moya thimu yaku tariu ri nyitite thimu yaku uguo kiria ndirabatara gwika no guthie haria handikitwo phone kana haria handikitwo keypad o kiria kiandikitwo thie hinya star 779 na hinya hash tada hinya ke star 779 hash joke hinya ke gakuhura ndahinya kau gakuhura ri akorwo ni riakwa ria mbere kundwara handu hena list ya ceceni ciothe cia radio cia Royal Media Services itongoretio ni Citizen. Inoro radio ri ina baigiri koguo nigetha njagure Inoro radio ngwika atia nguka kianda nyandike 2 naona ndandika 2 njoke hinya send idware handu handikitwo cheza star 779 hash win up to 1 million. Hau kianda ni nguona handu handikitwo cheza box ina bemwe nigetha ndimicagure nguka nyandike number 1 kwa 1 njoke hinya send
indware handu handikitwo pick a box and win up to 100,000 na ihingurire box 1 box 2 box 3 box 4 wanyita icoke riu haha wira wakwa munene no gucagura ka box to box ni tuna twiri twina mbia twiri tutire no ni wira wa gucagura kamwe ni wakwa so tariu ndacagura box 3 nigetha njagure box 3 guka haki ndanyandike 3 joke hinye send ejire enter M-Pesa pin to open box 3 and win na ijikiri handu ingikira pin to pin yakwa ngugikira hau pin yaku witithiri yaku wana wekira pin yaku nduhorere tondu nie ni ngwitira mundu umwe bia na mundu ucio ngwitira bia no korwo niwe ngunengererie ciringi 2,000 2,000 tiete uma na muvango nacio no ni mbeca ngukunengerera wongerere gikavu-ini giaku ni tondu ndiramenya ngikunengera hihi hario handu kuroka hario handu guciongerera maundu maku makorwo me sawa sawa twarikania nie nawe atiriri urahinya *779# twarikana atia urahinya *779# ukahinya ga kuhura ugaca akoneria kuria mbere ugacagura Inoro Radio ni ukumiona hau niyo ya keri koguo ugucagura Inoro Radio ucoke ucagure ki ucoke ucagure Cheza Box ni ukumiona oro hau ucoke ucagure box yaku na wikire pin yaku ndigucia ni kaundu kangikurema ni kaundu twikaga muhotani tukumuhurira haha thimo ukiguaga akoniwe tukuhurire na muthe tondu ni TBT no nginya ngitudedicatera rwimbo rumwe ruri orenda yes muthe no nginya ungitudedicatera rwimbo rumwe nigetha maundu maku magikorwo me maundu mega karibuni sana rekei ndimunyite ogeni mucio no tugina otana guku ni kwa Inoro maundu ni mega tigitie ndagika 8 tu ihande thaa 7 na karibu sana thiini wa tafarira ya Rashoya Fanya ayaya yeni naganda rawa inaikuthai iguaga inokwa kwa uka yuriane moro angane anyajirongi amenya inya kiara kemwe kia ruriri ni wora yesagina kone nengereria kane imera ikomi bao kana oe mutuko atumia mbeo njethe no gukaya makiuria muri wa mbeo akimako na simenge kai waigaro Inaroro ndara motitoi aini makwa makona gotanye iemu nongatiga kwaria gikoyo majigwai amati muciothe ndaiga cinengere athuri indo ciao amatimo gicagi nakwa ninengereria kane imera 10 mbao kana we mutuku atumia mbeo njethe no gukaya makiuria muri wa mbeo akimako na simenge kai waigaro koinaina ana ketu ngombe iriko manyita gitongae sinywire githima kiire ciara iragamba muthuri utari kiaraga kunarithia ona ngimuithia cuitie kemenge na kwinja gicagi nakwa ninengereria kane imera 10 mbao kana oe mutuku atumia mbeo njethe no gukaya makiuria muri wa mbeo akimako na simenge
ni ukorogia ni mahira kanitha no bamaraiga tonake mwane mutwe kumeria kiugo kana ni miewe guikia gicagi na kwanenengereria kane imera ikumi mbao kana we mutungu atumia mbeo njithe no gukaya makiuria muri wa mbeo ngima kuthuna cimaingi Ndĩroria nyamia mũndũ mũkocio ũngĩthekaka ũke mathiko-inĩ ma mũriũ harĩ kĩmaramari kĩnjeka na kĩ maciaro maitonga nĩ matige kũrĩrithia mũthĩni gĩcagi nakwo nĩnengereria kane imĩra ikũmi mbao kana ũhe mũtũkũ atumia mbeũ njĩthĩ no gũkaya makiuria muri wa mbeo ngima kuthuna cimaingi emethi kurunga mugetumorire athuri kwanja mari wite kuhauka muthuri wa gakitone mwanake witu magogweru wagikuyuka ona njogu kamande gicagi nakwo ninengereria kane imira ikumi mbao kana uwe mutungu atumia mbeu njithe no gukaya makiuria muri wa mbeo ngima kuthuna cimaingi wagatito mwana witũ imira ikumi nengera mutungu nginya thaa ikumi kijana yuko chini kando ya barabara wake naye kinye nadie yagagotua utire kenda ukiaga ugatiga iga mumenyerera mbao njedi thuna Oh yes, rwimbo rũu ngwĩrire rũinĩtwo makĩria ma mĩaka 10 mĩthiru over 10 years ago, na rĩu kĩrĩro kĩu nĩkĩo twĩ nakĩo ithe wacikwanga nĩo kĩroraga kono mbere tondũ we gĩkĩ kĩrĩ kĩrĩro kĩrĩa gĩkũrĩa Gatũndũ Gĩtheri, gĩkĩ kĩrĩ kĩrĩro kĩrĩa atumia mararĩra kũrĩa Kĩrĩnyaga ciana igĩkua nĩ njohi kũrĩa Laikipia Ng'arua kũu ni hihi tu athiĩ gũkũ kũndũ gũgwĩtwo Nyandarua the same wathiĩ Naikuru the same rĩu nĩ tũrore na kũmwathani Ngai ndũtũiguĩre tha tondũ rĩu rĩ tũgũcoka tũrore na kũithuĩ tutaenda wapi sasa maũndũ marĩa mekuo nĩ maũndũ matarĩ mega. Anyway, thengiũ mũno ena mũndũ ũranjĩra ona John D Cohi tamaka nĩ amenyaga hena guoko kũnene njohi-inĩ njũragani handũ hena mũndũ wĩkaga kaũndũ atĩ nĩkĩoigĩte ngũina rũrũ ndwarwo mũtitũ mahĩndĩ makwa makonagwo ta ma JM nĩ amenyaga ũrĩa mũndũ mũgwa aikagia mbũgũ gathiĩ kũgwa kũnene nake. Aya Cohi kwerwo atĩa gwitũkagio njohi yendagio 24 hours na kwĩna irabu ciendagia mũratina mwĩkĩre ndawa na njohi ingĩ itarĩ njega etagwo Kariuki Dubai wa kuma Kĩnyaga Kagio Kĩrĩnyaga County. Very bad. Na rĩu kũndũ kũu kwĩna cibu kwĩna athuri a matũra kwĩna atongoria hapana. Aya thengiũ mũno David Kĩarie wa kũrĩa Thubukia ndiũka Thubukia nĩ kũranyuo Mwangi ndawa MC mtarajiwa no ũnjĩre ka kũu nĩ kũranyuo
na thank you muno kuria gwa 2299 andu ni aingi muno Saimo Wakire-ine ndamuona na mundu gwitwo kadeno etagwo atia etagwo Saimo Wakamwangi thank you muno good morning tufukia gwa kahiga ni kwega muno David Kiaria thank you muno Mureithi Maguka wa digital ndakuona thank you very much Mwagida wa thufukia ni ndakuria thufukia ni ranyuo kana kou ni kwega Michael Degwa aka waru thank you very much ndakuona onawe no unjire kana njiri ni ranyuo kana guikarite atia ranjire ena ni araruguria rwimbo rwa Kesade no kuria Full Gospel Churches of Kenya kuria Nyeri Town LCA Mother Church kurigania na Hillstead Academy okay thank you muno kwambiriria thaa 8 niguo aya okay thank you very much ena mundu uranjira rugirwa John D ni ngorora kana ni ngugitikirio guthaka nyingi cia John D thank you muno Tony One Tops ndakuona thank you muno umuthi ndingithaka ru rwa Wanjasali umuthi ni cia TBT Tony One Tops tetia rungi na ni nguthaka Degwa wanya ndarwa Nyamatamu Products kuria Mebre OJ mitambo-ini muno aya ngamuona wega na ngakena thank you athuri ni tondu wa gwitikira guikara mitambo-ini thank you very much aya heno ngiranjira twi mitambo-ini muno na mutumia wakwa witagwo Karo Kariuki na kana gakwa getagwo Bruno Fernandez cio ni Mwangi Kariuki wa Dubai kuma Kenyaga kuria Kagio Kirinyaga County thank you very nice 22989 Numereri yaku ndameona ndingimetiganie ndire mundu muru ndi mundu mwega vyo Michael Jogu ndakuona Michael Degwa niwe wina kindu gigwitwo Michael Degwa yes uria wa waru kana waru niwe wina lounge ti Michael Jogu ndauga Michael Jogu nie ngane ngorire nie aya so ni ndiraigua thiritwo ni hinya ndiramenya niki ndire ndaigua guo ringi ndina tumathina nginya ndiremenya ndukamake muthuri worry not ngai ni egukana ni kai urakimaka ngai akiri wa mundurume akiri wa ngai na riwa muthuri kai ungikiinaina we very nice thank you muno geithika muno nene rucini ruru wega guku gwitu Nyagithuci Kirinyaga County ni gwathukire ni kuri nginya gathuri ngite oi mwathani Kafore Daniel akuria Nyagithuci Kirinyaga County ati ni kuri nginya gathuri ngite Jehova Ngai tukaumirira kuri mwathani mwathira na kuu Kirinyaga ri na ithu tuthire na guku Nyandarua na kuria kungi na Nyeri ri sinivo sio maneno imeisha sasa Kiara wa thufukia aranjira ati handu hetagwo pole ni hendagio very bad anyway jariria tu ngoigwe ni ngienda muno by the way kwamba kumenya kana na kuu kwanyu ni kwendagio njohi ni no nyende kumenya kana ni kuri njohi ici njuraga ni kwanyu ni kuri kana ni kuigirirwo andu maigagirirwo ni kuri njohi njuraga ni na kuu kwanyu andu angai no munyandikire 22989 Hey,
kwanyu Rakeri unengera ciaku othio maikare wega Rakeri utari na mugwathi auguo tu Iwo ametwirani munyeni Ogerio muthaitana yotweke wa kanitha Rakeri kiuga tinye muvea kana muhunjia Akuigera munara wionagire cumbi Rakeri kiaria na rataku witwite manyanga Aroa ito igere unokeire rucini Rakeri Yukuririkana ukitie kiara numero imarakara Ainokete guteithura wa murugamire nja Rakeri imurumata mwana kana murikaguo Rakeri ingie nitwite cira ngutware nginya kwanyu Rakeri unengera ciaku othio gaikare wega utari na mugwathi auguo tu Onandore muhuri onandore bukwiro Rakeri aroni nemete nyugutamba Arikone doi deri wandekunaga Rakeri inge gutaitharenge wekidere betuga Mutumia mwega ni uria wathekagira murume Rakeri igondekiraga mutwe nyikakiugo Agirinoka geto kamutura orega Rakeri Yario mihore mbere ya ciana Uthuria gakena kina ikahorera Rakeri ingie nitwite cia ngutware nginya kwanyu Rakeri unengera ciaku othio gaikare wega Rakeri utari na mugwathi auguo tu Sarurine iromwe dora Keri very nice rugitutu walithia wega ndio kane muraigwa ta karoka ka undu heka undu uraigwa gagicika riu kuna vile unasikia kakikuja very nice asante sana thank you muno na gakena muno riu ni rwa wa mumbe witagwo Rakeri mutumia angiraga kuigua ri mutumia angiraga biu kuigua ri ta imagine umurithi araire kwaga ikia mwana riko you can imagine that is a police case Riu Rakeri ndungigiteithika riu ni rwega biu na ni njoi ni rwakenia muthuri murata wakwa witagwo Navu wa Njoro ni muthuri mwega na aranjira maundu ni mega na ndiona SMS nyingi muno hena mundu anjira cohi Bahati na Ikuru North Nakuru North District iranyuo muno anake na iritu mokagira rucini thigari no mahaki marokagira kwa mwendia na nio ikaine ginya ni nyumba 10 ucio ni ng'ang'a you can imagine kundu gugwitwo Bahati kuria Nakuru North you can imagine ni Bahati decia ni haria mugumo akondira hitia ni handu hetagwo mugumo Bahati ino ni kuri Bahati wakira mairo 10 ri wambatite torathie Nyahururu ri handu hetagwo mugumo hau
na he handu he na hau hetagwo bonde na haria kianda bonde karũĩ-inĩ na hau nĩ yanyuagwo mũno angĩhetagwo hawa Nyambura hau nĩ ndĩhoyo na hau you know ukoraga ginya it's very bad ginya haria rũgongo handu hetagwo haria ukirigania na Bahati Girls Bahati Girls handu hetagwo Bahati Ngũrũ hau ũguo he handu hendagio engio mũno mũno ng'ang'a engio mũno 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 ng'ang'a na no nyende mũno kumenya cibo wa itũra riu etagwo atia na nikiekaga angikorwo andu maranyua ũguo ri what is happening so either no yendagio ya wĩra yendagio ya wĩra ũrĩkũ Kisiria nino ni tongi ya ithano na rikorwo ino ni ndahota guthoma rauga ati ni itonga cia ethano ni me ati ni meigagira tucuba na nio methondekagira you can imagine ungiranjira shohi pombe iliisha siku hizi ni sumu inauzwa walai hapa kwetu Olkalau si kubaya sana vile ni Kevo thengio muno agikorwo Olkalau ni kwega shohi nyiriri njohi ni anyuirwo tondu ni wonire TV-ini no kuo kwari na kiganda yathondekagirwo Nderitu akuma Othaya very bad ta imagine na hindi yo kwanja urenderio njohio no Mugikuyu mwenzako mundu rakwa ni guongerere we masa guongerere Njoroge wakihuia thengio muno ndakuona Kariũa Kandara kwambagĩrĩria kunyuo thaa 11 cia rũcinĩ Kariũa Kandara kũu nĩ Mũrang'a na ndirendio ati ni mundu wa kuma na kũngĩ havana ni mundu ũgoka mathiko maku na we ndaranyua ĩyo very bad Ngai tũiguĩre tha tondu riu haria tukinyite ni handu nginya ũgarakinya ũguo kaigua hapana anyway ndahoya muingire kuria gwa *779# na ngũciria ũmũthĩ nĩ ngũrakara njoe thimũ cigana ona cia njohi njigue njohi ũrĩa ĩranyuo matũra tondu it is bad mũthĩ twĩna ndagĩtarĩ tũgũgĩkorwo twĩna ndagĩtarĩ kuma thaa 8 no ndĩreciria ta ingĩthiĩ ũguo njicirie njoe thimũ cigana ona njigue njohi kwanyu ĩranyuo atĩa ndĩgĩthũkire mũno gũtigĩthire biũ gwathũka ingirai kuria gwa *779# ndiona 2,000 cianyu ndĩrenda ndĩmũnengererie 2,000 Kenyan shillings ikiuga nĩ kwĩhanda thaa 8 Ndoni kwenda kuana tandu turera karimo yo enene kwendete tukajire na
cia wendo ũyũ witũ irawatigane nawe kana nyenjo itarĩ maĩ irumagwo irumi njũru nango igathikenyenyeka imaingĩte ninyonetio nyondo waku mwendwa wakwa baraya mwĩrĩ ngaũroi mwendwa nangakirĩrĩria uria niĩ ngorĩra thĩ oita mĩrĩo yangĩa nĩkĩo nĩngwenda kũmenya gĩkwangũkana gwa ithuke Ikweriro mwere mwega naguo menya mwana ngetho akorwo nĩ ũnyendete reke tũmenyithie aciari rũracio rũtirĩ bata ta tũheo kĩrathimo magetha ma wendo witũ ũmagethe mwendwa wakwa Tando tene ni tene na thutha nĩ mũgiano kwenda kainĩra iũgoi gĩtamũkore kĩronda kwenda kũrũgarũgio gĩtagĩtheri gĩa cumbĩ macokio kwenda na ihenya kana ũtigwo kĩharĩria Oh yes, rwĩmbo rwega mũno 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 rĩu nĩ rwa mũtigaire Queen Jane rwĩtagwo mwendwa nyumbũrĩra ũnjĩre ka ndĩkwangũka gwa ithuke nĩ wega ũtangathe msimamo ũkauga we wĩ gwa ithuke na we wĩ kwangũ ũnjĩre ka ndĩkwangũka ndĩ gwa ithuke na ndũgaikare ũguo ũraikara by the way waikara ũgũtigwo kĩarĩria wendo wa tene nginya nĩ warĩ na kĩndũ gĩgwĩtwo misemo ũnjĩre ndĩkwangũka ndĩ gwa ithuke mũthuri ũngĩ understand misemo ĩyo rĩ wĩ mũndũ warĩ ho hĩndĩ ĩyo ya kwendana mĩaka ĩyo no ndĩmatare nĩ athuri matarĩ aingĩ mũthuri ũngĩkwĩra kwĩrwo ũguo nĩ kuga atĩa nĩ mũthuri ta Tom Kang'ethe nĩ njũĩ kamsemo kau nĩ njũĩ nĩ erĩtwo hĩndĩ ĩrĩa arĩ mwanake ũguo nĩ erĩtwo nĩ mũhiki we nĩ ũranjiga gwa ithuke we mũndũ ũngĩ ngũtara hau nĩ Peter Gacaũ mũthuri ũcio nake to nĩ atwĩraga he dance ma dancaga onake no etare harĩ andũ meragwo tiga kũnjiga gwa ithuke ũnjige kwangũ aya mũndũ ũngĩ ingĩtara hau nĩ Navu wa Njoro I'm very very sure nginya akĩhikania no hĩndĩ ĩyo matiakinyĩte handũ ha gũtiga kamsemo kau Navu wa Njoro nĩ ũmwe Njoroge wa Kĩhuyo ũyũ ũrona haha mũndũ gwĩtwo Mzee Mwangi Njogo nake nĩ ũmwe nĩ eragwo tiga kũnjiga kwa ithuke njiga kwangũ hĩndĩ ĩyo kau karĩaga Nduro wa Njogu ũyũ ũrona haha nĩ athuri ingĩtara actually tiga itarenda gũtinda ngĩmagweta othe rĩ acio nĩ athuri marĩa angĩte gacumbĩ nĩ mũndũ angĩkowe ũgĩkatianĩra kana ũkĩingĩria mũtumia box nĩ akwĩraga ũtige kũmũiga gwa ithuke ũmũige kwangũ we nĩwe tũrakũngũĩra ũmũthĩ
Wewe ndiwe tunakongwira leo wewe ndiwe tunakongwira na Joe Peter Gasau ni aigua na ni amenya ni atia muthuri mwega na ni arauga emitambo-ini muno. Thank you very much 22989 na ndiramenya kana ni murenda mbeca ici to nie ndiramwitira mbia na mutiroya *779# ndenda tunengerane aikorwo by the way nduri urahinya *779# ni urahitia ndirakenda ngunengererie shilingi 2000 ndirakenda ngunengererie 2000 Kenyan shillings nikupatie hii pesa we ujipange we ufanye mambo yako ukue sawa *779# ateko kwa *779# na ni girigiri na ndenda ngwite ni nguhurire thimu ngwite nguhurire thimu ngwite ngunengererie besha unataka aje mtu yangu ta imagine ni joe vio ringi ndukiuma na mubango ucio no riri ta imagine ngikunengereria ngikunengereria ciringi 2000 na ndukiuma na mubango na cio ndugwika kaundu nacio mundu wa Ngai si utafanya mambo nayo tiga itherũ rĩu mwĩna rĩo *779# *779# njĩtĩkĩriai yes rũrũ gĩthira njoe thimũ igĩrĩ njigue kwanyu kana nĩ kũrendio njohi njũragani rũrũ gĩthira njoe thimũ njigue kana kwanyu nĩ kũrendio njohi njũragani igue nĩ kĩa mũng'eto Mohi ni awe Mogori agore ni ndikwenda Thingegora kĩndũ itarona thogora nĩ maitho hamwe na kũhutia Nikogora Totie thogorana utakiumĩte nyanda ndĩkĩone mbeca cia kwangũĩra irĩ thĩna thogora nĩ maitho hamwe na kũhutia Bikogora Totie thogorana utakiumĩte na nyanda ndĩkĩone mbeca cia kwangũĩra irĩ thĩna thogora nĩ maitho hamwe na kũhutia ndirakĩona nĩkĩ gĩkĩũrauga nyambe ndute mbeca itakĩine nĩkĩ gĩkĩũrauga nyambe ndute mbeca itakĩine reke ngũre mũtu ĩcukari ũkanyuo nĩcie Mũrĩ mwega watuĩkire ndehero goka ndĩrũgote hota kũrũga thogora nĩ maitho hamwe na kũhutia nĩ maitho mũrĩ mwega watuĩkire ndehero goka ndĩrũgote hota kũrũga thogora nĩ maitho hamwe na kũhutia Okera Nĩkĩ gĩkĩũrauga nyambe ndute mbeca itakĩine nĩkĩ gĩkĩũrauga nyambe ndute mbeca itakĩine reke ngũre mũtu ĩcukari ũkanyuo nĩ ciana Ndiconaga ciara ũkĩrĩ mwatũ itahutĩtie ndihũnagio nĩ nyama njurie thogora nĩ maitho hamwe na kũhutia nĩ maitho
Edicho nagaciara jokere mwato itahutetie ndiona gione nyama jurie thogora ni maitho hamwe na kuhutia okay nekege kioragwa nyambe dute mbeca itakeine nekege kioragwa nyambe dute mbeca itakeine ireke ngure mutu ecukari ukanyuo ni onanio kanyanya nangoigua no kuri gachungwa ithoko cia nduma ndigũcienda thogora nĩ maitho hamwe na kũhutia tũtiĩ thogorana ũtakiumĩtie na nja ndĩkĩone mbeca ciakwa ngwĩra irĩ thĩna thogora nĩ maitho hamwe na kũhutia nekege kioragwa nyambe ndute mbeca itakeine nekege kioragwa nyambe ndute mbeca itakeine ireke ngure mutu ecukari ukanyuo ni ciana mbũri ĩrĩ gĩcegũ mũgũri aramĩona na mĩanya na ndĩraumĩona nja akĩmĩone thogora nĩ maitho hamwe na kũhutia ĩtũtiĩ thogorana ũtamiumĩtie na nja ndĩmĩone mbeca ciakwa ngwĩra irĩ thĩna thogora nĩ maitho hamwe na kũhutia okay nekege kioragwa nyambe ndute mbeca itakeine nekege kioragwa nyambe ndute mbeca itakeine ireke ngure mutu cukari ukanyuo ni ciana wa moticho tojike nangobu wakaranga eberia batia wakai cio tũmwĩtaga wa karangatha ngwĩciria nĩ warũigua rũu rwĩtagwo thogora nĩ maitho na kũhutia we tigia hanini kuga inua mohi-inĩ aowe mũgũri agũre niĩ ndikwenda ndingĩgũra kĩndũ itarona thogora nĩ maitho hamwe na kũhutia very nice TBT nĩ ĩrakuoya tareke njoe thimũ igĩrĩ oro ũguo nyambe njigue kakwanyu njohi nĩ ĩranyuo thimũ o igĩrĩ noguo hakiri cia njĩra twoya thimũ ta igĩrĩ ũguo wĩyũria atĩrĩrĩ tareke tu njoe thimũ ta igĩrĩ ũguo njigue hello Inoro kwerwo atĩa mũnene wĩ mwega nĩ pega mũno coye ũcio nĩ irongo wa kamũgũnda njohi nĩ cianyuirwo biũ njohi nĩ cianyuirwo na nĩguo wĩtĩkĩre cianyuirwo rĩ kwĩna ĩngĩ ndĩroimeretwo atĩ kamendinye ngai ndũgacokera kiugo kĩu rĩngĩ atĩ ĩranyuo kũrĩ nĩguo eretwo
na nginya cuba yao niguo yandikitwo kamendinye iranyuo ku iranyuo area ya Kutusi na ni handu mundu arendia kana irendio na hitho tirendio na hitho asa Ngai na anake bararoka ho guthie kunyua kiroko Ngai riu we ugiciria ureci atwike atia we tondu hino solution no tumire nacio itengithira tondu wa riri irendio ni atongoria no atongoria a thirikari nio maretete njobi nio marare atiretwo gatwi mwathani Ngai Ngai wagicime medari kamimi atiretwo gamendi ndwi Ngai mwathani Jehova nitucoke turore na kuriu ningi kwanyu ni ranyuo njohi tari itakinyanire ikero kwanyu ni irendio kana kwanyu gutire kindu ta kiu ni ndeto muiguaga inyuĩ muri andu ega kwanyu njohi ni irendio cia ibango hello kwerwo atia wi mwega atire na uru ona ni ndi mwega biu turaria nao itaga Wangari kuma Kabarari Wangari kwanyu njohi ni irendio kuona ndirĩ ndaigua njohi njũru koguo kwanyu njohi iria iranyuo Kabarari ni njohi njega ni njohi njega no rake ngwire ngakuringanaga na njohi tondu riri ake njuge gutire njohi njega gutuika urona riri muthuri ukinyirie ringi miaka 70 aranyua uiguage nginya muthuri tocio warika na baba aracogotha mundu munini utari warika riake na ni mundu ta mwana wake ugacoka ukona angi marathie na bara magithugumagira iyo ni njuru riu yakinya hau riu ti njega ndukena ni njuru ti njega riu arafu nginya ona athuri aria maikaragia andu thi makamatara ri matitoire ni mathire ni ta makuire Ngai bakenjuge mekua no ni umwe hari igana riu we ugiciria nigetha njohi ino njuru ithire tugwika atia we kuringana nawe woni waku ri nigetha njohi ino njuru ithire no igua ndaiga guku gutire njohi njuru aca ndaoria kuria kungi nigetha tuminine kuria kungi ri twagiriire gwika atia ni hari ingiuga tondu nie ni njui ndingithira tondu ihuragwo igacoka aria mathiaga kumigira tondu gutire njohi ikora mundu no amikoraga ningira arume mamepunguse mundu ahote kugia na afya njega ya mwiri na handu ha guthie kunywa njohi ri mundu ni athiaga akanywa gathubu kana karia na ukaria kanyama ukahota guthondeka mwiri waku uhota kugia na afya tondu nginya arume ingi ni maremirwo kuhikania na ni makinyĩti mĩaka na nikio nginya atumia ingi maihurire buroti bururi na ti kwenda aingi matigire mĩciĩ yao na magĩtiga nginya mĩgũnda mangĩrĩma magĩthi kwĩikaria buroti na ciana ciao no ti kwenda nĩyo tondu ũnyui wa njohi nĩ wathire igũrũ mũno ningiuga matigane nayo andu nginya ni aruti wira andu ni mathie makanyua gathubu kana karia aya thengio muno twakena gituma andu nginya magie giko asante sana aya ta ndariria na ruo twina ndagika nini muno kamwira ndagitari okite amuthi twina Dr. Lea Mwangi mwira okite ri
muthi by the way turari horo wa prostate enlargement kuiba muthiori. So kamwira ndagitari okite twari horo wa kuiba muthiori ri be ureciria niki tungika hihi kindu gigwitwo njohi no njuragani ethire kwanyu ikuo. Hello Inoro. Hello. Kwero atia? Yendire kauru. Good. Ona ni ngire mwega view njitagwo cohi we tugwite atia? Kare cohi wa ivavevi ngĩthikĩrĩirie niĩ. Yes, no ucio turaria nake. Njitagwo Gigi. Gigi, karibu sana. Kuma kundu gwitagwo Murungaru. Karibu sana Gigi wa Murungaru. Kwanyu ni kwina njohi no njoru baba witu? Asa gwitũ gũtirĩ njohi njũru. Aya, kari atia mwekire inyuĩ? No, ũndũ ũrĩa ũngĩamba kwamba kũmenya nĩ atĩrĩrĩ. Andũ maranyua njohi nĩkĩ? Andũ matiranyua njohi nĩ kwenda andũ aingĩ. Andũ maranyua nĩ stress iria andũ menacio financial na maũndũ mangĩ-rĩ. Nimo maratũma andũ manyue njohi. Tondu tariu ni agiriko ndirahutia. Aya, we tigo itheru. We uraringa mucuba tha ici turaria. Hey, gĩũke. Nĩ kwaga gũkoma kana nĩkĩ? Nĩ stress, andũ mena stress cia maica. Na githĩ ndwakiuga kwanyu gũtirĩ kana ĩyo ũrahutia nĩ njohi njega ti njohi njũru? Ti njohi njũru tondu rĩrĩ. Tũrakĩnyua na ti njũru. Niwe ũramĩtetera kana niwe ũramĩtetera kana ti njũru? Kũmĩtetera? No ndĩrakwĩra andũ maranyua njohi nĩ stress. Rĩu wanyua njohi stress nĩ irathira? Ikahana ta cia horera. Ikahana ta cia horera. Nĩ ta remedy ya ndagĩka nini kana ndagĩka nini. Koguo we ndũngĩenda ethire? No nyende mũno njohi ĩthire. No nginya thirikari onayo no ĩreke mũtũrĩre wa andũ ũkorwo wĩ mwega. Ũhũthahũthe na wagĩre. Ũtũro wa andũ ũhũthahũthe. Nĩkĩo kĩndũ kĩrĩa kĩragia andũ. Thank you muno tareke tuigue ũhoro wa acio angĩ. Thank you very much. Ucio rauga Murungaru ti kũũru, agacoka akauga nĩ kwararinga nĩ ũndũ wa meciria kũingĩha. Meciria nĩ very many. Rĩu nĩ aringa kanyamu nĩgetha. Hello Inoro. Hello Inoro. Hello. Kwerwo atia munene? Niĩ ndirĩ na ũru. Karibu sana Maiko Ndegwa. Ũcio nĩ Maiko Ndegwa aka waru. Ndĩroria atĩrĩrĩ, Nyĩrĩ njohi nĩ ĩranyuo? Niĩ kwanja makĩte mũno tondu rĩrĩ. Akĩrĩ njohi maranyua magathiĩ na mwena ũkona inamĩtie kĩonde kĩa mwena wa right. Atĩ akainamia agathiĩ na mwena? Ndũrĩ wona lori kana ngari ĩtuĩte center board? Rĩu rĩngĩ ũkonaga lori. Nĩ lori ĩngĩmenyera kũiga kana ngari ya mĩrigo ĩngĩmenyera kũigagwo mwena ũmwe ũrĩ igũrũ ĩgakoragwo ĩrapakwo mwena ũmwe ũrĩ igũrũ ũrĩa ũngĩ ũrĩ thĩ na yarara na mũrigo nĩ inamaga mwena ũmwe. Rĩu ũrĩ na nĩ tiguo ndĩreraga andũ a boda atĩrĩrĩ tondũ tũgĩtindaga gũkũ bara-inĩ. Nĩkĩĩ kĩratũma mĩrebi ĩno ĩroka rĩngĩ ũgakora mũndũ ũmwe ainamĩte kĩande kĩa left arathiĩ ũguo, ũrĩa ũngĩ ũkona ainamĩte mwena wa right arathiĩ na mwena ũguo ta mũndũ unĩkĩte kana ta mũndũ mũginyũku guoko. Ũgacoka ũkona ũrĩa ũngĩ nake rĩ arainamia ciande cierĩ ũguo agathiĩ kũnjĩte. Ũcio wa kũinamia ciande cierĩ nĩ kuga nĩ ng'aragu. No ũyũ wa mwena ũmwe rĩ marikana na njohi angĩ ĩrĩa anyuire tondu rĩrĩ. Ũrakĩona
mundu anyua njohi agithia ati tariu kwi mundu thiaga akirigo iba moko uguo agathia koigua ni ariba cia ndi uguo agithie na njira ukoigua nake yamba muno akaria no rume muingi muno no urara wa muroro kona kanua niko kena hinya gukira mwiri riu akiaria ri ukonaga no arariba guoko uguo athiite ukaigua riu ndiori atiriri Maiko nigetha tuhe mundu ungi kamweke ni atia tungika twita bururi riu ri itua rikoragwo ri na mundu we mwene na ngwenda gukwira atiriri irauga guo tondu ndanagerera onokorwo itinda ri kuu ni ndagereire wana mikunda kunda ndamikundangite no riu ni ndagetigire na njugaga wega ti kuhonoka gwatumire ni itua riria riaumire kuma ngoro-ini yakwa riatumire njuge nginya thigara acha tondu kindu kiragutua ngombo ri wagiriirwo ni guthii haraihu nakio tondu wa mbere gutiri ugwati ta ngombo ya meciria mundu kindu kiragitua ngombo nginya meciria ndungihota gwika undu ucio ni ugwati munene muno good no riria watua itua ri tondu wa mbere ni kwiyeherania na andu aria marakuikia magerio-ini ma gucokerera undu-ini ucio witheme arata aria mangikwerekeria mangigutwara thina-ini gwika undu iritukanĩtie muno no kuu kungi nĩ kũkĩrĩ na ũhũthũ wa rihabu nayo thirikari ũmenyerere ĩrũgamĩrĩre rihabu andũ aya makĩonekeka nĩ makwarahũka thank you very much na rĩu rĩ nĩ ndũmĩrĩri yaku thomire mũnene thengio mũno nĩ weka wega thengio mũno haya rĩu ndenda gwĩka ũguo nĩgetha tũkĩharakishe nĩgetha tũigue mũndũ ũngĩ ũmwe kana erĩ twĩna ndagĩtarĩ kiuga nĩ kwĩhanda thaa 8 twĩna ndagĩtarĩ Dr. Lea Mwangi. Hello jambo niĩ njĩtagwo Cohi nĩ ũkũhoria karendio gaku nĩgetha tũiguane niĩ njĩtagwo Ndĩritũ karibu sana Ndĩritũ kuma Salga rĩu ndaigua ndereti yaku ũhoro wa kũnina njohi nĩ ũreci kwanyu twambĩrĩrie na Salga nĩ kũnyuagwo kana kwĩna njohi njũru mwena ũcio nĩ kũnyuagwo njohi we njohi ĩnyuagwo wega mũno anake magatera-inĩ magaikaraga ta igege ũgĩthiĩ ũtukũ gũkora mabanganĩte raini ũguo makomete rĩu njohi ĩyo ti njega nĩ ĩtũmaga bũrũri ũcoke thutha itũra rĩcoke thutha ona mĩciĩ icoke thutha na rĩu nĩ ingĩhoya anake matigane na njohi mehucice na maũndũ ma gũkũria bũrũri ona mekũrie bũrũri mekũrie nĩgetha ona rũciũ rwao rũkorwo rwĩ rwega ũreciria nĩ atĩa thirikari kana ona ithuĩ enyewe tũngĩka nĩgetha njohi ĩno ethire njohi ĩno thirikari ĩngĩka atĩrĩrĩ ĩregulate ũhoro wa ũnyui wa njohi mathaa ũrĩa twekĩte ũrĩa kwahetwo mathaa kana nĩ njohi njũru ndĩrĩ mathaa nĩ kũiya makorwo makĩiya na tondũ hatirĩ handũ kĩndũ kiumaga gĩtoĩkaine rĩ njohi ĩyo njũru kana ĩtagwo ethano mũno nĩ ethano nĩguo na ethano nĩ yũĩkaine kũrĩa yumaga na outlet cia ciothe nĩ ciũĩkaine ko thirikari nĩ koragwo na wendi mwega rĩ no ĩkũmĩnina atĩ regulate nyamũ ĩno harĩa ĩrauma ĩrathiĩ papakĩrĩ harĩa yagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ nĩguo ĩkae kũrĩra haha njĩra-inĩ na meka ũguo rĩ no amenya anake onakorwo nĩ mũndũ ũkwenda kũnyua egũthiĩ kũnyua ya mĩcuba nĩguo na rĩu rĩ no mũhaka ethe mbeca nĩgetha ahote kũgũra ya mĩcuba nĩguo nĩma na mbeca icio agĩcietha nĩ gũkũria arakũria bũrũri koguo nĩ uguo thirikari ĩngĩka nĩgetha gũkorwo gũgĩkwĩra wĩna wagĩrĩru thengio mũno wakĩaria ciugo njega mũno mũthuri nĩ niĩ njĩtagwo Ndĩritũ thengio mũno Ndĩritũ kuma Salga geithania mũno Salga tumefurahi
Thank you very much. Thank you. Haya, ngoya riu thimu inge igere. Thimu inge cigana? Igere. Thimu inge igere. So ni Delito wa Salga. Delito wa Salga ni atuhoe woni wake na ni woni mwega. Haya, yako kwanyu ni kuranyuo njohi njuragani. Hello. Yes, vipi? Kwega muno. Nyona ni ndi mwega njitagwo Cohi, we tugwite atia? Ni njita Mwangi ni gwiteka. Mwangi, karibu sana. We mwena uriko? Na ndi mwena wa Nyeri. Good. Kwanyu Nyeri ni kuranyuo njohi no njuragani? Njohi no ri. Kwina nginya gacohi keho karanyuo atiriri. Ugakora nake handu hena thaburia na mai. Ndikana utagiria kuri undu ucio. Haya. Ugakora nake handu hena me handu hena nduthi. No ni hakitio mwaki na hena thaburia ina mai. Ukarigwo mai maya cohiri. Ni maki. Kumbe heka dawa kamera zio. Karendo kindu kihiu warikia kumeria. Haya. Nona? Wameri gatawa kare urinyuago kindu kihiu. Njohire geka atia? Igokira. Na dawa njugua ihuthikaga muno kuria mathare. Nona iranyuo ni andu aria guruki. No wewe no muno wanyua dawa iri. Iyo. Kugo uma no muno na mundu cio gutuika abnormal. Haya murauga ati watho uyu ume na iguru. Ni ndi gwenda uriririe raini ici na kuhandagwo mbembe ngwiciria ni wamenya ni miene iri kwihandagwo mbembe. Ndu wamenya ni mwena uriku. Tutikwaria muno hau. Ndungihota kuruta kihuti ritho ria mundu utambite kuruta kiau. Giaku. Andu aria kuria mwena uria ri. Tiga ni haria andu matahota wetu ndu ni uthiangaga. Kuria mwena uria wa Rift Valley inyuagwo ikanyuo nginya ni atumia na iritu. Inyuagwo na njira imwe njuru muno. Urona andu acio no mage kurora mwena uyu muno kana magakorwo maratwikiria kindu kiriku. Kiu. Andu a Ngai mutirore mandu a Ngai andu matie kura na heke werote he mundu aria kwira atiriri. Ati ni njohi aranyua ndagika ona aranyuo ni stress. Ati aranyuo ni stress ati ni getha nyihanyihe. Ni urigeria kuyuria atiri Njohi wa Idafethi. Mathaa maya tondu hingo ciothe ukoragwo ucio na ni nguthikagiria kuringana na wira uria ndutaga ri. Uraigwa mundu njigua mundu urakuhure kuigwa mundu ucio titorouma. Na ni mutumia wakuhurira mutumia ucio akuhuragira muno mutumia ucio ni munini. Niguo. O mundu othe ni mundu urakuhura thimu uraigwa mundu ucio ni very fresh. Niguo. Nona mundu ucio ni utukona mundu ucio agire ukorwe toro. Kugo mundu ucio he kaundu karamugia akaga toro. Kugo kona through financially andu ni macokete thutha kimo kwa mundu ucio akago aina stress inacio. Agako stress yake aguthi gucininira kirafu na tiga ugicamanagia na mundu ucio wa Idafethi kono oikara uko gicagine ta ithwe. Ugacamania na mundu thutha wa ndagika 5 no ni mwacamania na mundu. Mugicoka gucamania agicoka nake agicoka ri. Ni mundu ucio karigukana ni mundu ucio mumwe nake kana ni mundu ungi. Ndara kumenya ni ariyo. Ni Njohi iri kwiyo iri ya mundu na ndagika 20 ukakora mundu ucio ni akoma thutha wa ndagika 5 ati ni aresa. Ngai ni arore andu ake na ni maiguiro utha na tonire that ni magerio kuhoerwo nginya andu magie na mbia mundu ahote guthie kuruta wira. Nigetha mundu nigetha mundu akagia na kanyamu arenyitira hoine ungiona kindu uguikia muhuko uguo ati ukairifa kuigwa muhuko waku ikindu ri. Mundu ucio nakuigwa akenete toguo mundu ucio akwira ta yurie thimu iria ihuragwo muno mundu ucio akoragwo fresh ukarigwo mundu ucio ti wira ari. No igwa mundu ucio ni mundu ucio ndari arakoma. Niguo. Ngai afata Ngai ni igwire andu aketha. Thank you muno asante ndakena Njohi na Ngai aturi akoikite wega na kurathimite. Thank you brother. Haya, riu thimu ya muico nigetha tugiuka tuke na ndagitari. Thimu ya muico piu ya muico kabisa. Nigetha tuke na ndagitari. Hello Inoro. Hello. Yes, we mwega. Karibu sana. Enya behorie radio. Nihorie ni Njoroge. Njoroge wake huyo. Karibu sana. Nyeri Njohi ne anyuirwo muno. Ku Nyeri ni ranyuo. Muno withagwa ndagwa waru agikwira. Riu kire sangi kari. Enyuo otuko na muthenya tondu. Irabu icio ciothe ri.
nĩ cia andũ mena mbia andũ mena mbia na tigo tuĩka atĩ ituĩkaine nĩ yendia njohi na nĩ njohi na maretwa maingĩ moru mũno noguo marĩ moru noguo inyuagwo nĩ andũ matarĩ na hinya ũrĩkoraga andũ toguo igua ndegwa kiuga marathiĩ na mwena angĩ mona aingĩ matiĩrambaga nĩma nĩguo no tondũ nyamũ ĩno mwene nake nĩ mũndũ wĩna hinya rĩ ndĩngĩhingĩka na rĩu we Njoroge kũringana na ũrĩa ngũĩ kĩmĩaka rĩ nĩ njũĩ kũrĩa kĩhuyo kwanyu ndũngĩaga gũkorwo either wĩ mũthuri wa itũra aya wazee wa nyumba 10 kana mũthuri ũkuhĩrĩirie hau mũreka atĩa nĩ atĩa mũreka mwĩta athuri arika rĩu Nĩ yakora njohi yo ndĩngĩhingĩka tondũ rĩrĩ koguo mũmatwaraga ona mwena cifu arĩa othe mangĩhũthĩkana na ũhoro wa kũmĩnina no aigua nao matingĩka atĩ matingĩruta wĩra ũcio tondũ njohi ũrĩ na nĩ mũndũ wĩna hinya wathiĩ kũringwo gĩtuĩku kĩu nĩ kĩo kĩarehire thĩna mũno rĩu mũkamua tu kaba gũgĩkira ũkarekera andũ manyue tondũ ciana ciaku itiranyua rĩ ũronaga kĩroko ciana ikomete barabara kĩroko thaa 3 thaa 4 nĩ njohi ũhoro ũcio nĩ wathiĩ Nyeri town kũu nĩkuo ũthũkĩre mũno Nyeri town ona nĩkuo kũũru rĩu biũ kũu nĩkuo kũũru mũno tu ndũkuga Ngai amaceithie no cio ũrauga atĩ aranyua njohi thaa 7 nĩgetha stress ĩthire rĩ stress nĩ kuongererekaga tondũ wakorwo uma na ciringi 1,000 rĩ wakinyua kĩroko ndũrĩ kĩndũ ũngĩthi stress gũkĩongerereka tondũ ndũkĩgũra kinya irio ni ndũkĩgĩa mahinda mega no ũngethirie mũthuri ũrĩa mũna taitũ gwĩtwo Tom na Peter Gachau thank you very much mahinda mega thengio mũno asante good rĩu mũnjĩtĩkĩrie tũkinyie hau na niĩ kaĩ ndĩ na guoya niĩ ndĩ na guoya mũnjĩtĩkĩrie tũkinyie hau tondũ tũgĩũka rĩngĩ tũgũka na ndagĩtarĩ ũgwĩtwo Dr. Lea Mwangi mũthĩ tũraria ũhoro wa kĩndũ gĩgwĩtwo tũraria ũhoro wa prostate enlargement tũkwaria ũhoro wayo karibuni sana Mokone aronda uliro nyaciaria kugani Chokete tionane kigero bunene Ingĩhũrwo ta mũici kana ta mũrogi we ndorĩ thĩna Irĩaga na mbugi ona kũrĩ ũgwati no twendanire Irĩaga na mbugi ona kũrĩ ũgwati no twendanire Nienda rutiro kĩaga-inĩ kĩa ngũkũ ona weani tokaga ngeitha Ndĩna mbugi aigirwo wokire ona ihenya wagĩkora nĩni ũgĩkĩhĩmbĩria mwendo kĩrĩra Ũkĩmera na iyo matigakũragĩre kendo waku Ũkĩmera na iyo matigakũragĩre kendo waku Enendo Marĩ ngoro Makio nĩ gũtũ yongĩkiona rũhĩa na nĩ ũrĩthĩ na nĩ ũkĩrĩ marũngo kũrĩ ũrenda ndege na kũrĩ ũrarĩrio nĩ irio cia nda gũtirĩ ũtendaga no ningĩ kĩrĩa kĩo mathĩna mũnyaka gũtirĩ ũtendaga no ningĩ kĩrĩa kĩo mathĩna mũnyaka Unekago ĩrĩa njega ya igongona Kũigwatĩnĩani weagĩra bata Kũigwatĩnĩani kũndigĩra ciana gathiĩ na rũme Na ndamenya kũrĩ ũragia ngĩona wake mũkĩa marĩme Na ndamenya kũrĩ ũragia ngĩona wake mũkĩa marĩme Eni
Ngasetie kwanyu na ngaguraria nimenyete kuna ekoyo mulithi na gerimaga nimenyete kuna ekoyo mulithi na gerimaga kai sikaonje ketene sikenyonetie ati dwanyetaga nienda kwerigereire na idana ithiru ria goturia maru ngitureria mundu uri na thakame teretirayo bae bae ani koja mbori na rua thie na wega bae bae ani koja mbori na rua thie na wega ani Bolina roa diena vega Bae bae ani Koja bolina roa diena vega Ne puedo que No coronike Awe Runero agavio Bae bae ani Koja bolina roa diena vega Rau akirero wega rau nero akenia Njoroge wake huya rau tingimuhetuka rau sasa hiyo ndio mzuri. Oh yes, na rau nĩ thaa 8 yerekeire yatigaria ndagĩka ĩmwe ndenda ngwĩre ũhoro wĩgiĩ we go turauga when it matters we go na ũkorwo nĩ ũcereirwo nĩ kũrĩa kumaga na ũkorwo uma na shughuli town na ũkorwo uma gĩcagi wacererwo njĩra-inĩ na ngari nĩ ithirire ndũkagiĩke ona hanini ũkĩũria kũrĩa ũgũcoka winũkĩra kana kũrĩa ũgũthiĩ ndukamake nĩ tondũ rĩu twĩna we go na angĩkorwo ndũ downloadĩte app ĩno ya we go thĩinĩ wa thimũ yaku no ũmĩ download oro rĩu ũgũkorwo ũgĩthiĩ harĩa app store kana play store ũkorwo ũkĩmĩ download ĩikarage thimũ-inĩ yaku tamaka no gwĩtia ngari yũke o harĩa ũrĩ ĩkuoe ĩgũtware nginya gwaku wega kahora wĩ thayũ hatarĩ ũndũ ona ũrĩkũ woneka bara ũkinye wega nĩ amu ĩna ndereva ĩna matereva we go kwĩna matereva ma gĩkĩro kĩa igũrũ we go no kuo tu ũrakorwo ũgĩcemania na ndereva citarĩ na hũũ ndereva thũrime ndereva ciramenya wĩra ngari ici nĩ cia kĩrathi ciroka na thogora mũbacĩrĩre mũno koguo kĩrĩa ũrabatara gwĩka no gũkorwo ũdownloadĩte app ĩno ya we go thĩinĩ wa thimũ yaku download app ya we go oro rĩu hau ha app store kana play store no korwo atĩ hĩndĩ ciothe harĩa hothe ũrĩ no ũkorwo ũgĩtũmĩra we go no ũteithĩke we go when it matters we go download ũmũthĩ maũndũ maku makorwo me sawa ndũkanacererwo harĩa ũrathi na maũndũ maku magaikorwo me mega nĩ thaa 8 na tondũ waigua nĩ ehanda rĩ ngĩcoka ndĩroka twĩna ndagĩtarĩ ũgwĩtwo Dr. Lea Mwangi. Good morning. Ugeni motare mirongo kenda na inyanya gaturumo kenda Inoro FM. Kuamukira rwĩmbo honokia baba rwa Simon Kamonde thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 811 star 496 hash Baba mamenye ndĩ waku kiri ndũkareke ithe witũ mangenerere ndũkaithe ũthiũ waku ndanyamarĩka inamĩrĩria gũtũ gwaku ũnjigue ũrĩa njayaga Ngai mahĩndĩ makwa mahĩte gĩciga ngoro yakwa ĩringĩkĩte ta nyeki ĩkahoa nginya ngaremwo nĩ kũrĩa. Kuamukira rwĩmbo honokia baba rwa Simon Kamonde thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 811 star 496 hash
kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku. Ũyũ nĩ mũthenya mwerũ, mũthenya mũnene, tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatarie ta kĩaiyũ ira ona kana rũciũ. Na nĩkĩo tũrĩrokanagĩra nawe tũrorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga, tũhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake. Ndũkariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo. Reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjiru wa Fausto. Kuamukira Blessed Assurance thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra *811 *271#. Kuamukira Blessed Assurance thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra *811 *271#. Ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ naguo mũri wa itimũ no gũthiaga wĩkũrũkĩte ũrorete na thĩ. Nĩumĩri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba o gũtamba mũtĩ ũgagĩkinyĩra o gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona ihuhũkanio cioka itingĩwĩinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarũa nĩtũtĩaga nĩ Inooro, tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inooro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inooro redio nĩtũkenetie mũno, nĩtũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩmateng'eraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩmakinyire mbere itũ. Ũguo redio ya Inooro nĩĩrutĩte wĩra wa bata na maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Oh yes, rĩu rwĩmbo nĩ rwa mũtigairĩ Sam Kennedy rwĩtagwo Mũtino. Nĩ ngũgũthakĩra rwĩmbo rũu wega wona twarĩkania na ndagĩtarĩ. Nĩ ngũgũtarĩria na ndakwĩra mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya ũrĩa tũkoragwo twĩna ndagĩtarĩ, tũkoragwo twĩna Dr. Lea Mwangi na ndaigua ta thimũ yake yamba yatinũka. Ndũreke ndĩmũcarie oro rĩngĩ, reke ndĩmũcarie tũke tũraria ũhoro wa kĩndũ gĩgwĩtwo prostate enlargement. Ni uhoro wa ngai ya muthiori. Tunataka tuongee kuhusu hiyo maneno Ikolera yeni maito irimo ikolera mamiye inandoka ndwere nego kaita rekendu inatokanire na Mũtino mamiye ukirite wako wana ndege mamai ukirite wako wana ndege mamai ambao igasira bagerera nda enera ngaine koinuka ndi mugima ambao igasira bagerera nda enera ngaine koinuka ndi mugima Mũtino mamiye inaguciara uruti kwenda kwa mundu nenda thithimira Mũtino itekwenda itoe ngoro ya king'ang'i nĩ thumu itoe ngoro ya king'ang'i nĩ thumu gena na mũirĩtu warĩ wa mĩthaiga wangĩragĩra mĩtĩ ya wendo Arusha gena na mũirĩtu warĩ wa mĩthaiga wangĩragĩra
Tera mete ya wendo arusa Engwa kwili seba Rekonea boy Enda nyitere ira moire tuomwe Mamiye Akingerera mete Tanzania Kekega Eale na maidhata magare Mamiye Eandoraga mwele wako kagainya Eandoraga mwele wako kagainya Namuroraga kaga peta iria iyo Daigande mulire maru makagya njamu Namuroraga kaga peta iria iyo Daigande mulire maru makagya njamu Oye, zirekaru rwa mundu gwitwo Mutigaire Sam Kennedy rwa mbere rugame ogwo twambe tunyitanire na Dagitari Dr. Leah Mwangi. Dagitari, good morning. Good morning to you too. Wewe atia ni ndi thayo ndi na kauru Aindara huka wega. Na tugagikena muno. Ni thengio muno. Kuria kwa Healing Path gutari atia? Goko kwa Healing Path ni kwega muno. Ndiaritwo ni andu aki wacoka mitambo-ini ungeithĩrie wa njohi. Gwiciria ni waciamukira. Riu icio ndi nacio na ni njui ni ciakinyira nginya muthikiririo cio ragitumite. No turakimarigita. Ni njui no urathie ugikiranagia matura ngurani no uracemania nao. Tiguo. Kiri hega hau biu. Yes. Good. Ndenda ugeithia andu aya ai. Ndako ndamera umuthi twinawe turario horo wa kindu gigwitwo muthiori etagwo ngaya muthiori etagwo prostate enlargement riu ni rio ria Gikuyu ndako ndamera icio ni ugukorwo gituithiriria wega ndenda wambe umageithie umere ukoragwo ku maheka namba ni tondu aria macungaga nigetha riu twambiririe ni uguthie tukimaheaga ona kuria ugithiaga o kahora. Thank you. Karibu sana. Ndakuraithia muno muthikiriria wakwa nwageithio ni Dr. Leah Mwangi kuma guku witagwo kwa Finemarks Healing Path Clinic. Ni thibitari ria tumuthondekaga mirimo mwanya mwanya. Ni thibitari ria tuhunguraga matura tugagukinyira haria ri. Ni thibitari ria tugaga ugima waku wa mwiri niguo twikiriire mbere niguo our first priority. Nikio ni ndoka nigetha tuthome maundu meri matatu na ngimuririkanie ofisi citu Nairobi ikoragwo haha umanite na group ngiambata koja nyumba itagwo Afya Business Plaza au niho tukoragwo tuhinguraga from Monday to Sunday. Ugikinya hau igire tukomesa na info kana urio na soja hau Dagitari Leah uria thika ugienda gutuona tukoragwo haria Equity Plaza ni hakuhi na stage ya Matara gari cia Matara Manchester haria ikuagira he nyumba ino igitwo bengi ni Equity tukoragwo gorofa ya keri room 206 uria rwaitu ikuo twina ofisi haria Rwaimo opposite Naivas. Ugienda gutuona ku tuhinguraga Wednesday and Sunday. Ugienda gutuona mwene wikuria mwena wa Murang'a mwena wa Gakira ni tukoragwo haria Gakira ya dawa hardware no itagwo ya nini Githima. He hardware itagwo ya Robin G tuko behind that hardware. Na kwa mwena wa Naikuru tumaceragira Friday Hauka Nation na tukihinguraga matura maingi maria gukorwo ngimataariria tugithio na mbere na namba yakwa ni 0726 04 12 ndio 0726 04 12. Dikimere karibu sana tugithie na mbere na guthoma. Asante sana. Karibu sana Dagitari na ngwiritwo ngugeithie ni andu aingi muno. Kuria gwa 22989 ni andu aingi muno mekunjirite ngugeithie. Ndaciamukira. Twambiririe na uhoro wa kindu gigwitwo ngai ino ya muthiari kana prostate enlargement. Hindi ria mundu araria ri actually ria ndimerire ogwa andu aingi kiuria kiria kinene giukaga ni riri prostate enlargement niyo prostate cancer. Kiuria kiu ni kiroka muno ndakiona ta maito matano. Hindi uraria uhoro wa prostate enlargement ni kuga atia ni ati urauga? Prostate enlargement ni muthiori. Ino ti cancer. Ino ni ngai ikoragwo na mwana wothe wa kahii.
na ngai no wira wayo ni kurekereria mai maya metagwo semen mai maya metagwo semen nimo mateithagiriria sperm ni yethe hote guswim nginya ikinyire itumbĩ rĩa mutumia haria riri koguo ino ikoragwo itumitaga prostate gland na riria yarwara yagia thina niyo tugaga ni prostate enlargement gari ni nenehire na kuneneha kwayo ni atia kuneneha kwayo ni kuhihinya muferethi waku wa mathugumo gusukuma brada na iguru ugakorwo ni urathuguma na mathugumo matirathira ugakorwo ni urastrago muno mathugumo mangikoima niho ha muthuri ringi igwa nwenda gwiteithia ukiuma haria wikarite ugikinya haria uguthia gwiteithagiria ugakora mathugumo macio ni magukurite muno no ugikinya hau ni uramasukuma mathugumo ni magwa gucina pio no kaigwa ndungihota gukiririria no riria wathie gwiteithia ugakora mathugumo macio ni makwamu ugakora ni urastrago no ahuthira pressure nigetha moime na riria wathuguma ugakorwo na matirathira mothe kwi drips iratigwo igitika ana sana ni tuya na kunu igwa ringi muthuri mukure na kamuhera ka mathugumo na tigwe thugumira ne gukorwo ringi na thina uyu mathugumo matirathira matigwo magitata ona kendaramenya rona mubuto wi muhehu karigagwo raheha niki ne gukorwo na thina uyu wetagwo prostate enlargement gae no riria wakorwo na thina na uni ukorwo mundu ni astrago muno ni akorwo ena ruo rwa ndayathi kuigwa agicina agithuguma niguo guturwo ni mugongo na riria ara-ejaculate akaigwa ruo na kuri andu ma-ejaculate thakame atire mona na mundu waku sperm ciaku ni irauma ire na thakame ona kana mathugumo maku makoima mena thakame koguo riria wakorwo na thina wa prostate enlargement ni mugukora maundu mangi matira function ira magiriire na ni maundu ta mariku ni ta hinya wa undurume ugakora withi wahota kuperform uria wagiriire niguo mathugumo maya magakorwo gutiri hindi brada yaku irakorwo empty tondu ora hindi warikia gwithuguma ungihinya ha brada no kuwa tuthugumo turoima koguo uthuguma maita maingi especially hwaini na andu aria makorwo na cioro cia nja ni mastrugaraga mundu ucio no ethire ndo aige nyumba magaitwo kiroko tondu egwitinda nja gutuku ni arauma maita maingi ta maita 8 ore mundu wa kawaida mathugumo ni athugumaga maita ta 6-7 per day within 24 hours no akora mundu ni athugumite makiria maita 20 maundu maya ona monaga mundu ona riu agitwa guthita bari ndarenda na thina ni urehagwo ni maundu matofauti niguo ni mokaga ni aging aging ni kuga acio kuma miaka 50s limona riu 40s ni urona ni roka early ndu wa itumi mwanya ukona miaka kuma 50 60 ni uka ndu wa aging ni kuga atia riria ora miaka irathi hormones ni irathi gicenjagia cells cia America ko iraruta wira irarutaga tene hau niho arakora muthuri ni agia thino andu aingi maugaga ati muthiori ugiagwo ni mundu gukwatana na mutumia kiu tikio gitumi uri no ni urehagwo ni miaka koguo ndagitari tareke tombe tutherie hau mundu ndangigia muthiori ni guikara muthingu uhoro uyu atari naguo uhoro ni wamenya niguo ngeigua andu makiuga ni ndikugia muthiori oguo no play a part no ni part nini muno na ni riria ndauga ngai iria ndu irutaga mai ma metagwo semen ni ya kuruta ni gia bacteria ikakoni ya iba no kiu tikio gitumi kiiga ndo ni gukora nginya mundu wina mutumia ni agia thina uyu na wewe wina mutumia agia niki ni aging tondu hormones ni irathi gicenjagia ni aka yake uria rari thutha tigwere irithi cells ni ithia igicenjagia cia mwiri hau no gukora mundu hindi arathuguma ni astau ni magoguma makimucina cina ni aigwa ha muhuko-ini wa mbegu karuo karahenukaga gathira aya kau karuheni gokaga uguo kiawe nako reke anga ni ngukwariria thutha haya urenda kuga kau gokaga hua uguo kaigua kau icio ni ari symptoms cia gukonia hena thina na thina ucio no ucungiririe thina witagwo prostate enlargement haya karuo kau kahenukaga tugetaga testicular infection the infection ya hau thini wa testes iyo ni twitaga testicular infection na infection iyo ni thia igacungiriria prostate enlargement ukaruga kawigwa mundu kahenuka ukona mbegu imwe ni nyimbu
na wakorwo na mathugumo maria thuguma ni maratuneha muno uguo nania wina infection iyo ri ni thia ka affect urethra urethra ya affect hau no kwambia gustrago mathugumo makuma ikarwaria ngaeria o ngaeria ugakinya handu igasukuma brada yaku niguo mathugumo maku makahingana kana kuri angi maka mathugumo mao makuhingana mako ni frequent ya thuguma maita maingi muno na ya thuguma muno mathugumo matari na break ati mathugumo mangioka ndungihota gukinya kioro-ini ni maumire iyo cio na mirimu imwe nyitaga mena ya urethra na kiuga maria mundu ena thina uyu performance yaku ni gucoka thi korwo mwendwa waku kaimati ndungiria wega yani we kaimati ndungiria wega tondu ni gukinya tondu gukinya handu na ringi ukija kiretu kaigwa ruo na ni udauga ningi ni kuija kiretu nginya ukaruta thakame uguo na hinya uyu ni ukoraga ni wacoka thi koguo ndunacoka thi ni kwaga mutumia wacoka thi ni thina uyu guka na nikio ndauga thina uyu ni ukaga na aging na ole hau muthuri uyu mutumia wake ahurukire tene ndari wa ikinya ya kuhikania ndari akorwo na mwendwa ni ukoraga nao ni magia thino ngai ino ni yagia bacteria yagia bacteria ndiki tondu wira wayo ni kuruta mai maria au matiroima mamundu mewera ndakuraga niguo na rira wakorwo ndurona na mutumia waku akona nduri nogima mukinyaniru wa mwiri wakora thina ucio no gucoke kurehere mithina witagwo prostate enlargement rĩrĩa ngayo yagia na infection ni ukoraga nake ni yagia muthiori koguo nayo no part imwe ingĩkũrehera thĩna ũyũ no percent iria nyingĩ tondũ thĩna ũragio nginya nĩ andũ arĩa me ihiko-inĩ irarehwo nĩ hormonal change hormone ũguo irathiĩ igĩcenjagia na rĩrĩa wekora na thĩna ta ũyũ wagĩrĩirwo gũthiĩ kuona ndagĩtarĩ tiga gweterera atĩ mathugumo maku makinye kũhingana athuri ni marega thina gaka ati mutumia sawa ciana ni sawa ni ndigũtinda ngĩthiĩ thibitarĩ na kũigino maũndũ ndangĩte mũthenya wake athia karorwo nigetha kũmenyeke thina nĩkĩ niguo thibitarĩ mũndũ ni acerage nginya atarĩ mũrwaru tondũ thina ũyũ nĩũrahinyĩria athuri nĩwona atumia aingĩ nĩ maratigwo matarĩ na athuri na rĩngĩ nĩ kama tũmathĩna ta tũtũ mũndũ onire akĩigino ngai tweno gĩthiĩ gĩkinya handũ atĩ no ĩrutirwo rĩngĩ athi kurutwo ka gusurvive ngaĩ no ikarora igakinya igatuĩka cancer niguo nĩ ũndũ wa ignorance ta twerethea atĩrĩrĩ tondũ rĩu kĩu nĩkĩo kĩũria actually rĩu thaa ici ndĩna ciũria cirathiĩ o inyanya cia kĩũndũ kĩu toria ndagĩtarĩ atĩrĩrĩ ciothe cirageneratio toria ndagĩtarĩ atĩrĩrĩ nĩha prostate enlargement ikinyaga riu ika move ikaingira riu ni yaingira ni cancer riu ino ni cancer kwi handu ikinyaga ate mathugumo maku nginya ni makinya handu mahingana matirauma na hanini ni wekirwo catheter na kinya yekirwo catheter gwi stage iroragwo ikameka ona ndĩngĩthĩnjwo irutwo yathimwo ikamenyeka ona ni cancer ni yatuika cancer niguo mathugumo makwamire marega kuma koguo ona nginya cancer hari ona history uria wanjirie wambĩrĩirie tu na ngaĩ no kũimba wambĩrĩirie ona rĩngĩ no wage kũigua nyimbu wambĩrĩirie kũigua mathugumo magĩgũcinacina ukaigua mathugumo twaku rĩrĩa watua gũthiĩ gũthuguma nĩ ũrahũthĩra pressure nĩgetha mũime nĩguo libido ũkĩambe ĩgĩcoka thĩ onayo na ũrarĩ active mbere ukona ona rĩngĩ nĩ wanina wiki mũtona na mwendwa waku ona ndũraigua ta wĩna bata ũcio ona ndũraigua wĩna feeling icio ona ũreringithia nĩ ũndũ wake ndagwandũka kaone tũramũnyara kao mũmenete no ko nĩwe worio ũngĩikara ũguo tondũ mwĩrĩ waku ona feeling hormones nĩ icenjirie piũ na gũturagwo nĩ nda ya thĩ aha mbegũ-inĩ kũigua mbegũ karuo kau kahenũkaga na kũimba kanyamũ kau nĩ karamakia ndagĩtarĩ ndiũĩ nĩkĩ karamakia no nĩ ũkũnjerera karuo kau kahenũkaga kana ũkaigua mbegũ ĩmwe nyimbu kana ũkona nyimbu icio nĩcio symptoms cia mbere nĩguo na mbegũ ciaku rĩrĩa ũrainject tukareke mbegũ mũndũ nĩ aroraga ona kĩrĩa ũrakĩruta rĩmwe tondũ mbegũ mũndũ wĩna thĩna ũyũ nĩ aumaga cirĩ nyitanu kĩũndũ kĩho mbegũ nĩ cigũkorwo irekanĩtie ũkona ingĩ mũndũ araruta ingĩ nyitanu piũ
ukamenya wina thina o thina uria ungicungiriria maundu maya niguo ndauga performance igakorwo ithi ukaremwo ni wira biu mathugumo makwa mathugumo mari wathuguma ni matune aya kara ya mathugumo ni gukuonia kana wina kiria kana ukona mairireire makiria mahana yero na nduri dawa uranywa nduri other medication mathugumo nomo ma mundu nomo ri ndagitari nigetha hi tukura kana uhoro uyu haha ri magirire gukoma mahana karere kuhihi matingihana mai biu no matigatune makiria matikahane turungi matikahane yero na mundu agakorwo akinywa mai ure kwagiriire mirire nayo gutire murimu gaguthomithia gya gukwira uri balance diet andu marie greens manywe mai na marie matunda tondu ni ukoraga mundu uyu wina thina uyu wa prostate enlargement to thina ucio ararua naguo thiini wa mwiri wake aca ni ukoraga mundu ucio ni ararua na thina wa cukari ni ukoraga mundu ucio ni ararua na thina wa pressure na ringi mundu ucio agakorwo na thina wa joint riu njire mundu wi haguhi na thina wa joint mathugumo namo ni makinyire kuma arauma nja utuku ta maita 8 mundu ucio ni agukora ni astrago muno ona atakwenda gwithugumira ni ukora ni withugumiire tondu riu maguru mena thina okora ni urahinyirika immunity yaku ithi na nikio njira mundu oka gwitu itikira kwamba kuheo dawa ino ya ku boost immunity dawa iyo heagwo nginya mundu uria utaraturwo ni handu tondu uria twathi tugwite immunity itu ni cokaga thi niho wonaga mundu agia kahoma kona ni ahinyiririka niguo ati kahoma ni karatuma nginya ukome gitanda-ini uria mo ni gukira ni immunity yaku gukorwo ithi immunity ndombe boostaga na matunda riaga muno no kanywa mai na dawa ino gukuhe bado ithondeketwo na matunda ni guteithia ika boost immunity yaku niguo tondu ukora mundu ucio ni arawa na mirimu mingi ena dawa cia pressure aranywa kiroko ena cia cukari ringi na joint na riu ni wamwongera dawa ingi cia prostate koguo anigetha mathina matiga no ukore ringi wina thina wa joint na ni urathondekwo tikuga ndungithi guthimirwo thina wa prostate urorwo kana wina guo niguo yafatarire waigwo wina gathina ugenda kurorwo gathina aka kangi gatiga gukorwo tondu namenya tuthina tutu no tunyitaga andu koguo thina wa prostate enlargement ni uhinyiriria athuri muno na ringi mundu akorwo na mathina macio ma marungo na wakora ni wacoka thi muno immunity yaku ni yacoka thi wakora ni wahinyiririka haya ndagitari kamwiro tuhete namba to he mundu urori horo wa namba ri tareke ngurie he mundu woria kiuria very genuine prostate enlargement ni turaga to ria tu atiru ingeigwa ni ndiraturwo ni gathungwa ndiraturwo ni guoko yo ni turaga kana kindu gikoragwo tu mwiri o gitiga gutura but it is there ruo ruri igwa ni mathugumo maya gugucina na ringi ugithuguma riria yakuririra mathugumo makiuma kaigwa ni uraigwa ruo na haha mbegu-ini na nikio wonaga andu aingi matithia thibitari tondu ndituraga na ihenya ingi akinya gutura ni kurireire tondu ringi mundu arigwa korara kwake kahinda arikia gwiteithia kona thina ucio ni wathira tondu kona ituraga iri early stage mundu ndangikiragiriria kinya ikinye gukuririra mwiri-ini wake koguo nikio andu matathia thibitari tende tondu ni arasimu ni kaundu kanini ni karuo karahenukaga gathira ni mbegu ndirona nyimbu no ndiraturwo ingiakinya gutura ikoragwo ithiete muno stage ya namba 3 kana 4 yes ni hayukaga ndagitari riu kanjira ino haria ikinyite riu ino no ugereire njira ya kahiu riu ino ukinyire mathugumo maku matiroima ni hinganire mathugumo piu brada ni ibire ona guthii ni uraremwo hau tukwamba gukwira riu wambe uthie mbere riu hau no ithinjirwo na kuri handu ingi ikorwo ikinyite ona cia guthinja marege kumithinja ikorwo na marona ringi ni kinyire yatuika cancer yes he mundu urenda namba yaku no umaririkanie no gitugwetere imwe cia kuria miena iria uthiaga no maratuma SMS kuria gwa 22989 ciuria no maraikia wona wa matariria kundu kunini kuu kungi ni tukugweta tukirikia
umahe namba na kuria wonekaga kumwe mwena umwe. Okay, namba yakwa ni 0726 04 12 0726 04 12. Iyo niyo namba yakwa. Neguo. Ya bede mere muthenya wa rucio. Ona ni umuthi. Umuthi Thursday. Yes. Ni tugutinda ku Githunguri. Hau Diplomat. Umuthi no tugucera Mukorwa-ini. Hau Muhito PCA. Umuthi tugukorwo ku Girigiri. Hau Leather House. Andu ana Nyuki ni tukumucerera ku kwanyu umuthi. Hau Jambo House. Yes. Nitugukorwo kuria Thika haria Equity Plaza kwina Matara. Na nitugukorwo Nairobi haha hetagwo Asia Business Plaza ukiuma Koja ukiuma Global Abatete Koja. Na ndimere nitugukorwo Nyeri umuthi. Nyumba ino itagwo Icon Plaza ihakwina Kamukunji. Koguo mwena wa Nyeri umuthi tugukorwo ku kwanyu. Hau Icon Plaza. Hakuhe na Kamukunji. Koguo umuthi andu a Nyeri, andu a Mukorwa-ini, andu a Githunguri, andu a Girigiri na andu a Nanyuki ni tukumucerera. Yes. Na leo Friday ciothe ni tuceraga kuria mwena wa Naikuru. Naikuru tukoragwo hau hetagwo Carnation. Wewe kuri gukiruguya ni tuguceragira ku Juma. Hau Mombasa House. Wewe Mwea ni tuguceragira ku Mwea. Hau Mugumo Lodge. Yes. Wewe mwana wa Kikuyu ni tuguceragira ku Kikuyu. Hau Queen's Building hakuhe na Dimki Sacco. Hakuhe na mukawa ucio wa Highland de iguru wa mukawa wa Highland. Koguo Kikuyu twekuo Friday. Andu akangari. Andu akangari ntuguceraga hau wa K Building on Friday. Neguo. Koguo Juma ciothe hau wa K ni tugucemania. Muthenya wa Saturday ntuceragira muikari wa Naivasha. Hau Heshima. Na ntuceragira mundu wa engineer hau Kahuru Building. Eldoret ni tumuceragira ku Saturday niyo Juma. Yes. Hau Kirigiti Hotel. Mundu wa Narok twagucerera ku Juma hau Stage View. Koguo macio ni matura maria tuceraga thiini wa muthenya wa Juma. Yes. Tugacera Naivasha, engineer, Eldoret na Narok. Neguo. Na ni tuceraga Limuru. Hau Mercury. Good. Muthenya wa Sunday tuhinguraga matura maiganona. Ni tuhinguraga Nairobi office. Na ni tuhinguraga Thika hau office yo ya Thika. Na ni tucokaga Rwai ringi muthenya wa Sunday hau Rwai Mall. Niguo. Na tugakorwo Limuru hau Mercury. Niguo. Muthenya wa Monday tukokirira mwena wa Nyahururu. Hau Muroje. Niguo. Na tugacera mwena uria wa Othaya hau Muiru House. Na tugacera kuria Murang'a hau Sawa Lodge. Yes. Na tugakorwo Kiambu hau Three Corner behind Ola petrol station. Muthenya wa Tuesday tukoragwo haria Karatina hau Ibis 1 hakuhe na United. Neguo. Na kangi mahau Gakira ni tukaga muthenya wa Tuesday. Na tugacera muikari wa Kitengela hau Tarino House. Neguo. Na tugacera muikari wa Ruiru Teto House. On Wednesday tukoragwo mwena wa Embu hau Yuna. Yes. Tugacera muikari wa Ngong'u hau Laisha. Na tugacera Karau hau Taiwan Plaza. Na muthenya ucio no tukoragwo hau Rwai Mall. Niguo. Riu rucio tukimokirire kuria Githunguri umuthi sorry. Niguo. Na umuthi tukorwo ku Githunguri hau Diplomat. Na tukorwo Mukorwa-ini Girigiri na Nanyuki. Niguo. Ona gwa Kanyua no tuthiaga hau Belguest. Good. Na ndirikania muikari wa Nyeri twi hau Icon Plaza hakuhe na Kamukunji wakinya no hore thimu. Yes. Kana uingire hau room number 2. Riu ndagitari ri he kiuria kirorio haha uguo. Na ni ciuria njega kamwira ni njui ndukurikitie no reke twambe tuwe ciuria ciganona. He mundu uroria atiriri. Wauga uhoro wa mathugumo gukorwo makiuma kahora, it's a sign. Ndio marauma kahora ri ni ndirabatara gukorwo ngeigua ruo kana hihi marauma kahoro o itari na ihenya itekuigua ndu.
Okay, kuma kahora me ali stage ndo kuigwa ruo. No kuona ni urahuthira pressure. Ni uramakihira ni getha moime. Na kuma kahora kwa ukinya wigwa ruo hau mukiha ni uhinganire biu. Na ruo ruru raigwa to ni urahikihira ni getha mukio uyu ni getha mathugumo metikire kuma. Kwa hiyo akinya kuigwa ruo kamenya iyo no irathi stage iki. Ukamenya irathira iyo ndiiguaga ruo kana mweri mwitu kudirigwa ruo no ni ndambia kuigwa ruo. Ukamenya no guraku murimu urathi ukurereire. Yes. He mundu ningi uroria atiriri urauga ebu muulize kama we ni ari na thina wa athie ni araigwa guthuguma no athi guthuguma ri oyaga ihinda mangikawambiriria kuma roria ebu muulize if there is a problem. Ni ruo cio niguo thina icio nicio njugire symptom. Mathugumo ni uramaigua no mangikoima ni marathire. Delay urination. Wakora mathugumo marathire koguo noguo marathire no urageria kumakira ni unaigua pio ni magucinite. Icio nicio are symptoms cia kuonania wina thina ucio wa prostate. Yes. Aya kiuria ki haha nie ni njui anja no ndigucokia to ndire ndagitari. Sohi uliza daktari. Prostate enlargement inakujaga mpaka kwa wamama. Kiuria kiega ni njui he mundu hi utekumenyaga ngurani. Yes. Kwa tumia mathina ucio ukoragwo uri wa thuri utugaga ni ngai na nicio ndauga thina wa prostate enlargement ni ngai. Prostate gland niyo egeaga na thina wa area iteithagiriria gukorwo ikirekereria mai ma metagwo semen na igatagati ka urethra riria yaimba ka urethra kahanya takaingirio gatagati gakahihinyo. Ogo riria yaimba ni kuhinya ga urethra yaku na igatuma bladder na iguru. Au no okora mathugumo macio ni marahingana. Atumia ni mathina uria magia wa mathugumo ni atumia riria matua kugia mwana. Wakora ringi break ciao ni ciekate ni ciathie ciatuika loose. Ucio ni mathugumo meruta kwiruta na mundu ona ndarona. Ucio na ti kuhingana no ucio niguo ni tuthondekaga. Niguo. Yes. Yarume aria makoragwo na gathina gaka kariri. Mathugumo ku kuma atekumenya mathugumo tu makauma papa. Mabota kwa frequent. Ringi ona ni gukora mundu ucio ni athugumeire. Thina ucio naguo no ukara ni infection ya bladder. Niguo ukoragwo hutite urethra niguo twitaga urethritis. Ucio ni urehagwo ni infection. Ringi no agire STD. STI, gonorrhea, syphilis, ikiaga guthondekwo ria yagiriire igithie affect bladder yaku. Na thina ucio ni urehagwo muno ni guikara na mathugumo maita maingi. Uthio ugathukia break cia mathugumo maku. Niguo. Riu hau niho ukora mathugumo maroi mafaa. Matari na break ati tuthugumo tunini twagia guti bladder yaku ndirahota kunyitira mathugumo nduri na break. Wakora mathugumo macio ni marerekereria kwirekereria. Atari na break. Ina ndawa marehagwo na infection koguo ringi andu ni marega guthondekwo infection muno tondu na message nyingi nyamukagira wigwa mundu aikwira ni tukona tuthondeke ruketo tugithondekwo infection muthiri wakwa ni akinyire handu akirega augaga we ndari na thina. Ungiota kuga we nduri na thina na murakomania na mutumia waku na infection. Koguo infection yo onayo winayo itikire muthi muthondekwo. Nigetha thina ucio muhote infection ni njuru no ihote no iture ithiururukaga thiini wa mucii. Andu aya ringi makoragwo na atumia eri kana side chick. Ugakora mutumia uyu ena thina wa infection no nginya ukora ni atwarirwo uyu ungi. Ugakora ringi we enayo na ndarenda guthondekwo kana mutumia umwe ni athire athondekwo. Uyu ungi ndanathondekwo. Thina ucio waturwo thiururukaga kuu. Ugakora ringi mundu ni acungiria kugia na mathina mangi nginya ma wagi wa ciana. Tondu infection ino rira wa guthondekwo ni guthie thukie mbegu ciaku. Niguo. Wakwa ringi na mundu ringi no abatara kana ni kaga ringi we mutumia wi hau no acie wagia na fallopian tube ciatuika blockage. Wakwa ni ciahingana. Nginya mwana ndungigia. Koguo mathina maya mekuo na andu aria riu magikoragwo na side chick na atumia eri kana ona yona ringi ona ina mutumia omwe hau. Tondu na kuri mundu ina mutumia omwe na angiro mathi mathondekwo ndangitikira.
augaga wethi wa thondekwo ũrĩa ũkwĩrwo ndawa iria ũkũheo nginya ciakwa ndarenda kũbici ndagĩtarĩ mathĩna maya makoraga andũ na njĩra mũndũ na wakora mathĩna maya to we wĩna mo nĩ harĩa matarathi mũndũ akĩyaragia nĩ harĩa matarathi makĩyandĩkaga atĩ thĩna ũrĩa mũndũ enaguo ũguo mũndũ akaigua hinya agĩũka gũtarĩria ndagĩtarĩ thĩna ũrĩa enaguo nĩgetha athondekwo tareke nguria atĩrĩrĩ ta rĩu mũndũ wĩ haha ũroria kĩũria kĩega mũno akoria atĩrĩrĩ ingĩkinya nĩ ndathĩnjwo rĩ toria ndagĩtarĩ kana nĩ kũtendeaga nĩ ngagĩa hinya wa mandacu ever kana rũgano rũu nĩ ndarugĩra kwa hĩri nĩ oria kĩũria kĩega mũno tondũ andũ aingĩ nĩ matũkoraga mena thĩna ũcio mũndũ akanjĩra kuma rĩrĩa ndathĩnjirwo hinya wakwa no wacokire thĩ rĩu haha nĩho twambagia kũmũhe ndawa cia gũcokia hormones active cia kũbalance hormones rĩu haha nĩho tũmũthondekaga hinya wake ũgacoka andũ aingĩ nĩ mokaga mena matekũhota ona atĩa Kamau akomire na ona gũkĩra ndokagĩra Kamau ũhoro nĩ ũrĩkirie thabarĩ nĩ aninire nĩ akomeire we na akĩhorera no nĩ tondũ nĩ kuma athĩnjwo wakora hormones ciathire igĩcoka thĩ nĩguo angĩũka nĩ tũmũthondekaga nĩ tũkabalance hormones icio na igatuĩka active hinya wake ũgacoka kama kawaida no ũtanakinya hau gũkinya gũthĩnjwo ũraigua gũcina tiga gweterera ũkinye hau tondũ na hinya ũcio gũthondekithia ndwĩ mbio kũhũthĩra nĩguo kana ona gũthĩnjwo kũu twĩtwo kwega baba andũ maikare magĩũkaga gwĩkwo check up ũngĩona wĩna dalili icio ũnyue ndawa tene nĩguo he mũndũ ũrauga haha mimi ambia daktari nimekuwa nikichomeka najipata ninachomeka especially after tumeonana na mke wangu nikienda kukojoa nachomeka I'm worried rĩu na thĩna ndangiuga nĩ monana na mũtumia tondũ mũtumia o erĩ mena thĩna wega nĩ moke mathondekwo ndaka point mũtumia mwĩre we niwe mwĩna thĩna atĩ ndatonana nawe nĩrĩo ndĩracomeka thĩna ũcio ũkoretwo wĩho koguo nĩ maikare magĩũkaga gũthimwo nĩgetha kũmenyeke nũ wĩna thĩna tondũ na thĩna menagwo infection gũtirĩ hĩndĩ mũtumia angĩkorwo na mũthuri akorwo atarĩ angĩkorwo mũikara ona no ũkorirwo kĩhiĩ angĩkorwo nĩ mũronana ĩyo nĩ thĩna ũgwatanagio na kuonana angĩkorwo nĩ mũronana wega nĩ mũke mũthimwo tũke mũthondeke mũinyuĩre nĩgetha thĩna ũcio ũthire haya he mũndũ tarĩkia nĩguo nguga infection ĩno nginya andũ nĩ mathiaga magatwara gwĩ ciana tondũ nĩ gũkorwo rĩngĩ cioro cia nyũmba nĩ cioro maracĩa nginya ciana cioro kĩu mũndũ nĩ athire na ndũnaita maĩ bacteria iria wacitiga kũrĩa mwana waku ũkathuguma mathugumo macio mamũimindũkĩra ũgakora ona mwana ũkona famĩlĩ ĩyo yothe nĩ marathondeka gathĩna kamwe ka infection koguo rĩrĩa andũ makorwo mena infection cioro nĩ ithambio na detergent iria ciagĩrĩire especially kwanja korwo mũracĩa na ciana mũkagereria mũno gũkorwo mũgĩthambia ũrĩa ciagĩrĩire nĩ ũndũ wa mũkaiga hygiene nĩ ũndũ wa kũrigĩrĩria thĩna ũyũ gwĩ ciana he mũndũ ũrakũria atĩrĩrĩ yoyaga ihinda rĩigana atĩa ĩngĩkamenyeka na another question rĩu ingĩenda kuongerera mũndũ agĩrĩire gũthimaga maita maigana harĩ mwaka ta rĩu nĩ njũĩ ingĩũka kũrĩa kwa Healing Path rĩ nĩ mũgũgĩthima njagĩrĩire gũcoka after how long njĩra mũndũ he mwaka ũngĩhota gũthimwo maita matatũ nĩ mega kana mana o thutha wa mĩeri ĩtatũ ũgoka ũgathimwo o thutha wa mĩeri ĩtatũ ũgoka ũgathimwo ũngĩmenyeka hihi kũhona kwayo kuoyaga ta ihinda rĩigana atĩa kana nĩ kũdipendaga nĩkĩo hatuga no nginya mũndũ ambe athimwo to kũringana na ũrĩa ũhana kwĩ mũndũ ũkũnyua ndawa mĩeri ĩrĩ kwĩ mũndũ ona ũkũnyua ĩtatũ na kũrĩ mũndũ ona ũkũnyua wiki igĩrĩ kana mweri ũmwe nĩguo gĩthimi nĩkĩo kiugaga ndawa o ihinda rĩrĩa wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩnyua good reke njoe ciũria cigana na nĩ ũgũtũcokerera kĩrĩ harĩa cohi ĩra doctor ũyũ nĩ mũndũ ũrauga atĩrĩrĩ nĩ njiguire ndagĩtarĩ auga atĩrĩrĩ atĩ not necessarily atĩ no nginya ũgĩe na mũthiori no wamĩta ĩti ngaĩ ya mũthiori
no ndungigia na muthiori kumana na kwaga gukorwo wikarite a long time utekona na kimwiri na mundu. Riu aroria atiriri niki gitumaga acio me miaka iyo mikuru miaka ya utwirire with age, as you age with age, ati nio mahutagio muno ni kindu gigwitwo prostate enlargement. Niki gitumaga okay, nyambe ndemucokerie hau akuga guikara muno tari na mutumia. Jugire kiu no gitumi kimwe kingituma no tikio main cause. Tondu tothe kwi mundu ringi gukorwo ringi na ndai na mutumia no ndekugia no kaingi atu ana ni magia ni ukoraga ni magia niki ni gukorwo ngai iria ni ri wira wayo na mai macio matirauma akagia na infection. Na joke ndemucokerie ha aging ucio ndio tutangihota kurigiriria tondu hormones ni iria igicenjagia uria turakura. Ni ukoraga nginya ona hinya waku ni wacoka thi tuore guthaga nginya tene tondu hormones ni irathii cenjagia. Koguo maundu ndungihota kwirigiriria uhoro wa hormonal changes ukiria mundu agiwo kuna tiothe magiaga tondu kwi mundu na mukuru hau na ndariagia. Riu ni kwega ni guikara ugicekagwo kaingĩ kwanjia ũngĩmenya kwanyu ni kuri history iyo aguka ni mari na mathina macio ni wĩirwo guikara ukiroragwo. Ona guikara utari na mutumia tio main cause no nacio no gitumi kimwe gicungagirira na thina wa infection naguo no gucungagirira. Ni gukora mundu ngina miaka ndeikitie ni mwandu mwa miaka 40 kindu na ni agia thina ucio wa njira yo ya mathugumo. Na niki ni gukorwo na infection. Yes. Ndagitari he kiuria giguguthakia na giki ni njui. Awe ndakepere. Arauga atiriri. Sohi ira ndagitari ni ndamenya kaundu na ni ndakena. No riu ri ni ndetigira guka thibitari guthimwo tondu riri ni njiguite uria mekaga mundu. Mekaga atia? Ni mainamanagia. Asha niki. Na by this concern ndana meigua nginya ndagitari ugiakiaria o kundu kungi ati andu metigagira arume ni undu wa ati he kaundu gaikagio anga mugathima. Okay, then withe witu watu aguthimwo gutiri handu rerwo rute nguo wekwo screening uri ona nguo ciaku hau guci kundura inamanio. Na nikio andu ingi aruduri ni marega guthie thibitari ati kana ni uguthikirwo ruta kama ucio waku ni ukuinamanio reke nyone ithuĩ tutikoragwo na maundu ta macio. Koguo ndagetigire guka ni kuri njira nyingi na njira nyingi technicians ni ciokire uguo andu ni mathomire macini ni kwagire nyingi ciangihota guthima mundu ona urio na nguo ciaku ona nie thina uria winaguo niguo. Aya giki nakio ni kia gitikonainie muno na prostate no ni sawa ni tumuteithie. Ni mutumia urauga haha atiriri we akoretwo na thina wa cramps na overbleeding hindi ya kindu gigwitwo kuona ihinda riake ria o mweri. Cramps gwiciria ni ucio ni iria mauga ni maturagwo muno na gukorwo ni araura thakame makiria. Kera ndagitari anaweza nisaidia aje? Thina ucio wikoragwo kuo thina uyu wa mathina ma mathugumo. Sorry, ti thina wa mathugumo, thina wa mundu riria ena cramps kahinda gake karoka. Yes. Wakoraga nginya mundu ona ni arakoma nyumba nginya kahinda kaya karoka ndangihota kuma nyumba. Na thina ucio ni tuthondekaga. Nigetha tucokie hormones yake ciagirire kahinda gake goke uria kagirire na goke gatari na ruo. Ndie na miaka igana, uge na miaka igana? Ndanatwira. Ringi ona ringi ni muiritu munini kana ringi ona ni mutumia. Akoragwo akigerera maruo macio riria kahinda gake karoka. Ona mundu ona kahinda gake kihaku karwara. Andu ingi na matiuma gitanda gutahika guigua thiurura. Oke tumuthondeke mathina macio ni tuthondekaga. Niguo. Yes. Ndagitari he ungiuroria atiriri. Sorry. He ungiuroria atiriri haha. Coita njuriria giki ndagitari mundu urutitwo
gaya muthiorire no aciarithie tondu mbegu ciho no nä kwabatara nginya kũkinya nĩguo wamba ũgacoka nĩ kwabatara kũboostwo kũheo ndawa cia kũbalance hormones tondu mũndũ thĩnjĩtwo o ũguo waigua makĩũria nĩ tũkoraga mũndũ wakora agakwĩra ndĩna thĩna ũyũ wa hinya wa ũndũrũme atĩ kuma ndathĩnjwo thiaga kuonana na mũtumia wakwa ngarĩkia na ihenya atĩ thiaga kũ-perform ngahora itarĩkĩtie macio nĩ maũndũ marĩa tuonaga no mũndũ angĩrũmanĩrĩria ndawa wega hinya ũcio nĩ ũcokaga na no ahote gũciarithia no nĩ tiga gweterera ũkinye hau atĩ nĩ wagire mwana atĩ tondũ wĩna thĩna ũcio wa ngaĩ ĩyo nĩ waremwo nĩ gũkorwo ũgĩciarithia mũtumia waku o rĩrĩa wena hena ũtiganu nĩ mũndũ nĩ agĩrĩirwo gũikara akĩroragwo nĩguo yes haya ndenda nĩgetha ũmaririkanie tũkuoya rĩu kĩmwe kĩa mũico piũ Shohisa Bari salimia daktari dina miaka 52 uyu etagwo Jerry so ni mutumia dina miaka 52 na ngoretwo dina thina ndireciria ni menopause ni njuraga tungionana kimwiri na mwendwa wakwa na ngaigua ruo rimwe ona ndiendaga ndikoraga ngiheana excuses nigetha njeherere maundu macio ni undu wa ruo ukorwo akiura ri iyo ti kuga ati ni menopause uraura niki menopause ndukoragwo ukiura ati toro wakuonana na muthuri waku koguo ni thina enaguo wa infection enda kugura rĩngĩ ona nĩ agĩrĩirwo kũrorwo kana ena growth kana kwĩna growth enacio nĩguo kana clotting kana kwĩ rĩngĩ family planning yahũthĩrire ĩkĩmũgarũrũka hau hatirĩ handũ menopause ĩrokĩra nĩguo atĩ rĩrĩa mwonana na mũthuri waku nĩrĩo ũrambĩrĩte nĩ wagĩrĩirwo gũthimwo thakame ĩyo ĩrauma naku ndagakorwo na thĩna wa growth nĩguo koguo nĩ agĩrĩirwo kũrorwo growth nĩcio wakorwo nacio no akorwo na nyamũ ici ciĩtagwo fibroids koguo nĩ agĩrĩirwo gũikara agĩcekagwo good na ngwĩciria hĩndĩ ĩrĩa tũgũcemania nawe ndagĩtarĩ rĩngĩ rĩ nĩ tũkũrora atumia tondũ fibroids nĩ wacigua hau ũhoro ũcio wa gũkorwo makĩgio nĩ harĩa menopause hihi ũguo maũndũ marĩa mathĩna marĩa mokaga na menopause gũcia nĩ ũgũtũbangĩra gĩbindi oro kĩmwe ũtũtarĩrie atumia onao makĩigua nĩ marorwo nĩguo ndagĩtarĩ nĩ ũndũ wa mathaa rĩ mũndũ angĩenda gũkinyĩra namba yaku nĩ ũgũtwĩra no tũtarĩrie kũrĩa ũkuoneka o rĩngĩ nĩgetha mũthikĩrĩria nĩ njũĩ ona waigua ena gathĩna no oke rũciũ na mũkorwo mũkĩmũrora ona kana mũthenya ũrĩa mũgũkorwo mũgĩthiĩ kwao. Thengio. Karibu. Namba yakwa nĩ 0726 04 12 nĩyo 0726 04 12 nĩrĩ mambembe mamenyithie nĩ ingĩariganĩrwo nĩ tũkoragwo na product cia mũndũ ũrĩa ũnyihanyihĩirwo nĩ hinya wa ũndũrũme wathenjirwo ngaĩ ĩyo hinya waku ũkĩũra kwĩna ndawa njega ĩtagwo Nimax ĩrĩa tũkwendagĩria 2,500 tũtũmagĩra mũndũ harĩa arĩ kana akagĩra kiriniki-inĩ citũ koguo we wĩ hau hinya waku wa ũndũrũme nĩ wacokire thĩ nĩ ũndũ wa ngaĩ ta ĩyo kana infection kana ona maũndũ rĩngĩ wanaingĩria maũndũ-inĩ ma masturbation ũgakora wĩna thĩna wĩtagwo ED nĩyo ejaculation ĩtagwo early premature ejaculation kana erection dysfunction igakora kĩga gĩaku gĩtirwo kĩrĩa kĩagĩrĩire kana mathĩna ma sperm count nĩguo ndawa ĩyo nĩ gũgũteithia ĩtagwo Nimax tũmĩendagia 2,500 twĩna ndawa ĩno ĩngĩ ndĩraria ũhoro wayo wa kũ-boost immunity rĩngĩ immunity yaku nĩ yathire thĩ nĩ mathĩna tũrĩa ũkoretwo ũkĩgerera twĩna ndawa ĩyo twĩtagwo immune booster ĩrĩa tũmĩendagia 2,500 ĩno no tarĩ mũrwaru nĩ ũkũnyua angĩkorwo nĩ ũgĩa kahoma na hau ũkaigua nĩ wahinyĩrĩrĩka angĩkorwo kwĩ ndawa ũnyuaga rĩngĩ ũkona na itiraruta wĩra ũrĩa wagĩrĩire wakora no ũranyua ndawa na ndũhonaga nĩ wagĩrĩirwo wamba gũikara ũkĩboostaga immunity yaku nĩguo
iyo nayo tumiendagia 2,500. Kwa mundu ria kama wake auga ni akuihire kama wake ari na size njega gicirinki nitukona dawa ya gucokia normal size atherie hau ti mundu kiga giake gitari kianeneha ni uria kiga giake kia shirinkire kiari kinene gishirinkire gene ni ageire dai kuneneha no na kama unia soka na thiini kana ringi ungiikara muno utekonana na mutumia akora hormones cia ndia mikiha ni ekuja ugakora kama waku ni athia gikuhihaga tumiendagia tumiheanaga wagura Nimax for free iyo ya gel tumiheanaga free riria wakorwo ukigura dawa iyo itagwo ya Nimax. Ndio kende mamenyithie office cito aha na iyo ungienda kunyona umanite na group wabatite koja he nyumba itagwo Afya Business Plaza au niho hinguraga from Monday to Saturday koguo na Saturday tukoragwo kuo nawe watucera muthenya wa Saturday no ugutukora nako kuria Thika twi haria Equity Plaza ari hakuhi na stage ya Matara nyumba iyo igitwo bengi ni Equity ngoragwo ngorofa ya keri 206 haria mwena Murang'a Gakira ni ngoragwo kuu on Tuesday oyo kenda wa Githima Hardware no uhurire nginya we hau Githima Hardware ni ngukuoya to tukoragwo hau kienda hanini thutha wa hardware gitagwo ya Lobinji na kukuria rwa-ini utuonaga muthenya wa Sunday na muthenya wa Wednesday ogwo turatindire kuira na no tugacoka Sunday hau Rwaimoro opposite Naivas aikari ari Muru ni tumuceragira Saturday na tukamucerera Sunday hau Makure mukianda wa thoko ndimamenyithie muthenya wa muthi nitugucera Githunguri hau Diplomat nitugukorwo ku mukorwo-ini hau Muhito PCA nitugukorwo Girigiri hau Leather House nitugukorwo ku Nyanyuki hau Jabu House nitugucera gwa Kanyua hau Beroges nitugukorwo Nyeri haria Icon Plaza ogwo mwena wa Nyeri gutwana hau Icon Plaza hakuhi na Kamukunji Ground nagwo muthenya wa Friday nitugakorwo na Ikuru hau Carnation na mundu gakorwo kuria Mwea hau Mugumo na tugacera muikari wa Kiruguya hau Mombasa House na tucerera muikari wa Kikuyu hau Queens Building hakuhi na Dimki Sacco na tugacera Kagari hau wa K Building iyo ni mithenya wa Friday muthenya wa Juma we muikari wa Eldoret tugaucerera hau Kergiti Hotel opposite wa Joseph Shop na tugacera Naivasha hau Heshima na tucoke tucere muikari wa Engineer Kahuru Building na tucere Narok Stage View na muthenya ucio wa Saturday bado nitugakorwo Limuru made ciothe nituceragira muikari wa Thaya hau Muiro House tugacera muikari wa Nyahururu hau Moroje tugacera muikari wa Murang'a hau Sawa Lodge na tugacera muikari wa Kiambu hau Three Corner behind Ola petrol station Tuesday ciothe tugacera Karatina hau Ibis 1 hakuhi na United Sacco na tugacera hau mwena wa Kitengela hau Tarino House na tugacera hau Kangima Gakira na tugacera kuria mwena wa Ruiru hau Teto House on Wednesday tukoragwo Embu hau Yuna Lodge na tuceraga mwena wa Ngong'u hau Laisha na tugacera mwena wa Karau Taiwan Plaza na tucokaga ringi hau Rwaimoro uwo muthi nirio ndakimera tugwicemania mwena wa Githunguri au Diplomat hakuhi na stage ugikinya hau stage uhure ni ngukuoya na tugucera mukorwo-ini hau Muhito PCA na tucere Girigiri hau Leather House na tucere Nanyuki hau Jabu House na tukorwo kuria gwa Kanyua hau Belges na tucere Nyeri hau Icon Plaza hakuhi na Kamukunji Ground ngwiciria ndimatariirie uguo mundu ni ekuhurira thimu njire haria ari nangi mamenyithie tuthondeka mirimu nginya no ya mahindi hinyiriirie to murimu ya thuri tu o mathina mothe ni tuthondeka mirimu ino ya mathina ma marungo mathina ma nerves wo turagwo ni hip joint wo turagwo ni mugongo nduhotaga kuinamuka kuigua wogandite
arthritis nayo tia gwetera nayo ikinya handu uremwo ni guthie we cartilage no kwa wega yanĩtie joint igĩrĩ iru na ihĩndĩ rĩrĩa kĩero na ihĩndĩ rĩrĩa iru ya muthirimo au gategate ni hakoragwo na cartilage na thĩra nĩho ũkoraga magũrũ maku nĩ marathĩana nĩguo ũkaigua ũgĩũkĩra nĩ magũrũ maku nĩ maranegena nĩ tũkoragwo na ndawa ya gũcokia cartilage ĩyo ĩgacokore yagĩrĩire nĩguo koguo wĩ hau ũrathĩna nĩ mathĩna ma marũngo mathĩna ma nda mathĩna ma H pylori nĩmo ulcers mathĩna ma allergy infection mathĩna ma wagi wa ciana hemorrhoid njĩra ya kahinda kanene ndũhotaga gũthiĩ kĩoro nĩ ruo mathĩna ma cukari na pressure mathĩna macio mothe nĩ tũroraga nĩguo na mathĩna ma hinya wa ũndũrũme andũ nĩ merwo nĩ matũroraga tondũ namo nĩ mahũrĩte andũ mũno nĩguo ya wakorwo na thĩna wa pressure wakorwo na cukari wakora hinya waku nĩ wathiĩ thĩ na nĩkĩo ndĩrakwenderia ndawa ĩyo ĩtagwo Nimas tũmĩendagia 2,500 thank you we deliver kana ũkagĩra harĩa tũrĩ thank you mũno ndagĩtarĩ welcome nĩ twakena mũno ndũgĩtũgeithanĩrie kũrĩa kwa Healing Path kwa Healing Path nĩ ngũmũgeithia na arĩa ũgũgĩcemania na othe ũkinyie ngeithi citũ ngũmakinyie na ndĩmaririkanie namba nĩ 0726 yes 04 12 0726 yes 04 12 wahwa nĩ ndĩmĩamũkagĩra ndĩmere ũgima wao wa mwĩrĩ nĩguo wa first priority nĩguo na maigua mai karibu sana magĩtũcerera gũkũ kwa Healing Path thank you daktari asante welcome good ũcio tuma nake etagwo Dr. Lea Mwangi na twagĩthiĩ wega good hatirĩ ũndũ ũngĩ rĩu thaa ici nĩ thaa 9 yerekeire good morning ithuĩ twarĩ kuonano ithwaya twehĩtĩirwo nĩ andũ othe nginya mburu tũkĩohwo tũgĩthamio nano ithwaya tũmbanĩirwo nĩ andũ othe nginya ngati twatuĩtwo rũkũngũ nĩ nyakerũ gĩkũyũ Ngai akiuria mbura tũkĩhanda andũ aitũ mũtikorwo nĩ hinya kĩndũ kĩoma nĩ ũthingu wa mwĩrĩ na wendo wa Ngai ũrũme nyambo hinya witũ umagwo kũrĩ Ngai arĩa tongoretie matingĩũra gĩkũyũ nĩ ithuĩ twarĩ kuonano ithwaya nyũmba ya mũmbi hĩndĩ ĩrĩa twanyarirwo nĩ andũ athĩ nĩguo Ngai atũngagĩrĩra mũno andũ aitũ ciana ici tũciarĩte tondũ ng'ombe na mbũri gũtitũire gĩkũyũ mbeũ njĩthĩ monererio kwara indo iria nyingĩ yũthagĩrwo Kenya kwenda mũmenye nĩ inyuĩ mwĩhokeirwo tĩri witũ mũtikarekererie nĩ kwarĩ mũrĩmi na mũrĩi kiugo gĩa gĩkũyũ nĩ mũgambo wa Ngai kahĩ kawariganĩire iganjo Murona ikero aige matiaroire tukirwa nange matire batanateri gĩkũyũ mwĩmenyerere mango tũigatire nyakero na rũrĩmĩ tũkiuga marothorwo nĩ mberi wa Kenya Ngai witũ arĩ o Kĩrĩnyaga thome nĩerire gĩkũyũ na mũgambo kũrĩa guothe maitho maku marona nĩndakũhe hamwe na njiarwa ciaku itua manoru na ngamanoru gĩkũyũ gũtirĩ mũndũ wa kũruta kuo
cia Kenya kanecirie kwendea theyo mbeca agakahu kama tuna manioro na Ngai nĩakamwĩkĩra ndaimono kĩongo anabi nĩaingĩ Gĩkũyũ-inĩ marahorania ngoro cia mũingĩ macokania ndundu mwĩrane atĩa mũgotwĩra atĩa tũtarĩ twerwo na mũgo wa kĩbirũ nĩakuire kĩugire keitwetere itua rĩa Ngai rwĩmbo rwega mũno rwĩtagwo no ithuaya na no ithuĩ twarĩ kuo rwĩmbo twatigĩrwo wega hau nĩ mũthuri ũgwĩtwo Kamaru rwĩmbo very nice rwatũkinyĩria wega thaa 9 rĩu ĩhandĩte wega ina ndagĩka 2 gũkũ arĩ kwa Inoro nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana good morning thengio mũno thaa 9 rĩu ĩkwĩhanda na ndagĩka icio 2 rĩ nĩtwambe tũrũgie ithaa wona twarĩkia kũrũgia ithaa ririkana twina maũndũ maingĩ nĩ tondũ mbia ona ndĩkĩrĩ ndĩraneana ndenda ndĩcineane ithaa rĩrĩ na nĩ wokũnjĩtĩkĩria ithaa rĩrĩ nĩ wokũnjĩtĩkĩria ndĩcineane nĩgetha mũndũ athiĩ na kĩrĩa gĩgĩake o mũndũ akorwo agĩthiĩ na kĩrĩa ekwenda gũthiĩ nakĩo na niĩ ndiĩrega wona wetĩkĩra wona ndakũnengereria nĩ ũkaumĩra na karĩa wona arĩ kega sawa so ndenda tũbangane wega uingire kuria kwa star 779 hash kuria kwa star 779 hash wona waingira kuu riu wahuruka hau uhinyite star 779 hash ukoe mundu wi mbere muno ndikana wanyita ukoe mundu wi mbere muno na ningugigubanga ndina ciringi 2,000 na ingĩkũnengereria niĩ nĩngũigua wega na ici no nginya ingĩkũhũrĩra nĩgetha maũndũ maikare me sawa harĩa ha star 779 hash star 779 hash no thaa ici nĩ thaa 9 ina ndagĩka 3 ũyũ arĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana good morning Ugeni motare mirongo kenda na inyanya gaturumo kenda Inoro FM Aria metagĩrĩra mwathani rĩ nĩ amerohagĩria hinya Aria ngari ũkinyatia ũmũthĩ ndahora tharuti ona ngĩkorwo nĩ wĩra nyandĩka ndigatie rũtha naguo mũciĩ wĩ ngwatanĩro ũikaraga wĩna gĩkeno hinya hamwe na kĩrĩgĩrĩro mathĩna marĩa manyitaga andũ mĩgwate Jehova we nĩwe mũmbũrithagia ndũgagĩkue ngoro amu gũkũ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana tũgwĩciragia nginya kĩroho nĩgetha tũrathimwo hamwe na huzuni moyoni mimi simbi nalia namulilia malebo amekata kuokoka kĩnyitanĩre na Bwana wa Inoro ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano thaa 7 nginya thaa 8 cia mĩaraho tũkĩrikĩria kĩroho kwamũkĩra rwĩmbo ihũa rwa Rebeka wa Gĩkomba thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 812 star 790 hash
kwamukira rwimbo ihũa rwa Rebecca wa Gĩkomba thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra *812*790#. kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku. Ũyũ nĩ mũthenya mwerũ, mũthenya mũnene, tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatarie ta kĩaiyũ ira ona kana rũciũ. Na nĩkĩo tũrĩrokanagĩra nawe tũrorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga, tũhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake. Ndũkariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo. Reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto. Kwamũkĩra karibu na wewe thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra *811*401#. Kwamũkĩra karibu na wewe thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra *811*401#. Ndirereka ũyũ nĩ mũmbũro Ũyũ mũthuri mwega. Ũcio nĩ wonekete atĩrĩrĩ no arute wĩira mũmbũthũko mwĩtotoro. Twathiaga kwa wabici ya Kĩirũ nginya tũkamba kũheo irio atũria mwarimũ mũingata nginya mũrĩa ũtu muoyo mumũko haha nĩ kũrenga mĩaka ngothi kwĩyũnũra naguo hunyo ũgatheũka ũrora kĩiko-inĩ tarĩ kwega wakarĩti ĩra toria andũ arĩa makwandĩkĩre kana nĩ marahũrwo nĩyo kĩrawe ngothi kũrura kũhũrana nokĩa icembe kũrũngara kĩoyoyo kĩa mayũ thĩrĩrĩka. Onawe wĩikarĩte wĩ silent listener thĩinĩ wa Inooro ũgĩcerereka wega nĩ mwambĩrĩrio nginya wa gatano thaa 4 cia rũcinĩ nginya thaa 7 cia mĩaraho na niĩ Kĩhiki wa Karĩndĩ wa Ndeithi na niĩ Simon Kabonde nĩ gũthĩrĩrĩka kũbĩrĩrĩka kata kĩbĩrĩrĩki Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Kwamũkĩra rwĩmbo irathimo cia Ngai rwa mĩrĩndu ta thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra *860*281#. Nĩtũiguaga mũgambo wa Ngai na twathĩkagĩra maathani make tondũ Ngai augĩte ti wa Kariũko arathima augĩte ndaicokagwo. Iburahĩmu akenirie Ngai akĩroneka mũrathimĩra njiarwa ciake nĩigatherema tondũ nĩathĩkagĩra maathani make. Kwamũkĩra rwĩmbo irathimo cia Ngai rwa mĩrĩndu ta thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra *860*281#. Ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ naguo mũri wa itimũ noguo ũthiaga wĩkũrũkĩte ũrorete na thĩ. Nĩ umĩri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba o gũtamba mũtĩ ũgagĩkinyĩra o gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona ihuhũkanio cioka itingĩwoinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarũa nĩ twĩtĩaga nĩ Inooro, tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inooro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inooro redio nĩ tũkenetie mũno nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ mateng'eraga na ihenya mũno ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ ũguo redio ya Inooro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata na maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana.
rwimbo rwega muno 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 rũu rwa mũndũ gwĩtwo Heze Ndung'u Elijah akiuma mũciĩ Elijah akiuma mũciĩ arĩ na kĩa ndika no ũririkane rwimbo rũu nyĩmbo ici nĩ cindirikanagia mĩaka ĩyo ya nahau gatene nyĩmbo ici nĩ citũmagwo na niĩ ngaigua wega ũgathikĩrĩria ũkaigua ũrĩa ciainagwo nĩ Akũrinũ kaigua ngoro yaku ina thayo kaigua wega muno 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 guko ni kwa Inoro. Thank you muno muno muno, asante sana, thank you very much. Good morning, thake daina ndagika 16
Na riu by the way ona ndihutitio na ndicihutitio na hanini tondu riu ni hindi ndiraigua ta ndirakana riu ni hindi ndenda gukunengereria rwimbo rwega riu ni hindi ndenda gukunengereria wega onawe gukigua wega nduhorere oro hau ndaigua kaundu gakurino ta karoka kaundu ndaigua kaundu gakurino ta goka wega di kana jariero girumwe rwa kurino rwega reke jariero gewe good, wacha nitafute hii moja ya dugu yetu anaitwa Wadaro mwenyewe rwitagwo Ing'aratua-ini. Ruru ndrenda gukunengereria orori ndenda gukunengereria Ing'aratua-ini orori no munjitikirie nguririkanie ndina ngiri igiri ici ndenda gukunengereria ni kuria gwa star 779 hash star 779 hash dina ngiri igiri 2000 Kenyan shillings kuria gwa cheza na ndenda uthie ha cheza box ngiri igiri nona ikiuga ni kwihanda thaa kenda na ndagika 50 na ndigikinye 5 na ndagika 48 nitugukorwo twanengereria mundu umwe ciringi ngiri igiri kiri urabatara gwika na ndihariria wewe kiroko arahuka urabatara kuhinya star 779 hash star 779 hash shagura Inoro Radio ni ukumeona hau shokyo shagure cheza box ni ukumeona hau no shagure ka box gaku hetu box tutuna wikire pini yaku star 779 hash cheza box ngunegereria ngiri igiri utana uma nyumba utana ria breakfast utana kura ngunegereria ngiri igiri 2000 ige koroshi handwe 2000 ige koroshi ko si njega kana ni atia murakienda sawa. Tonga
Andalia mukona mumere moke mumoria maikaire kura yandiki kurina keru bamwalani ende ingara twaine na mawa manoine Andalia mukona mumere moke mumoria maikaire kura yandiki kurina keru Ucio tumwitaga mundu gwitwo Zakari wa Ndaro rwimbo rwitagwo Ing'aratwa-inĩ na rwimbo rwatukinyiria wega thaa 9 na ndagika 24 nigukiuga riu tutigitie ndagika nini nigetha ithaa riria ngwiraga ria thereruka rikorwo rigikinya. Ndenda kwaria nawe we wina haraka cia kuroka kuria urenda guthie, we uraigua ni uravatara gukorwo gikinya handu kiroko giki gia tene na nduramenya ona gukinya au atia, ndukagiike ona hanini. Niki niamu riu wina app ya WeGo thiini wa thimu yaku, no gwitio gwitia ngari ya WeGo yuke nginyo hari uri hau haku ikuoe ne gukinyie gutanakia. Ngari cia WeGo ni ngari cia kirathi, ngari bacirire, ngari iratwarithio na gikiro kia iguru, ngari irakorwo ciina matereba makinyaniritie ikiro, ti ngari ati ugutinda ukiinaina ati anga guthire anga guikarire. Riu we ndungikorwo wina thina ona hanini. Kiria uravatara gwikari no gukorwo ki download app ino ya WeGo, no kumi download haria ha App Store kana haria ha Play Store, ukorwo winayo thimu-ini yaku. Ona wakorwo winayo thimu-ini yaku, riu we no guikara ugetia WeGo, ni tondu turauga when it matters we go. Download app ino ya WeGo oro riu, ikare thimu-ini yaku. We nawe wina shughuli cia haraka, we urenda gukinya tene thaa ici, ndukaigwe wina thina, tetia taingira or download. Angikorwo nduri nayo, download oro riu, witie ngari oro riu, na ni ukuona ugukinya kuri urakinya wina thayo, wi mundu mukenu na wi mundu ugutinda wega muno muno. Ndukareke kwaga ngari kana gucererwo, ikorwo ni igugukinyia handu ha gucererwo kuri urathie. Kinyio ni WeGo, when it matters we go. Ndenda gukunengereria bia, ndenda gukunengereria ciringi 2,000 na nindakwira ciringi ici 2,000 ndirakunengereria kuria gwa *779 hash. Twarikanira nawe na twaiguithania atiriri, tukucineana thaa 9 na ndagika 45, thaa 9 na ndagika 45 tucinengerane nigetha we ukiroka kuri urathie, we ugithie kuri urathie shughuli ciaku cia o muthenya, ukorwo ati ni twakunengereria wina mbia ciaku na twarikanira thaa 9 na ndagika 45 tuhurire muhotani uria niwe. Na ndirehoka angikorwo ni ahinyite *779 hash, aiko ni uhinyite *779 hash, we riu no kuhariria kimondo giaku nigetha ngunengererie 2,000 2,000 Kenyan shillings. ni joine igugwika kaundu kega kiroko kiu, ungiuma nyumba umenyete ni wathukuma ciaku 2 ona kuu kungithie kwage kwagira ndungimaka. Na twakirikania ni undu muhuthu, ni amu urahihinya *779 hash. niona ndirakena ai tondu thaa ici uraigua ngiuga uguo ta makahe mundu urahihinya *779 hash, he mundu wahihinyania nanie, na mundu uyu no ukorwo ni we ngwitira, wewe ureka uguo, we thikagiriria no kaigua. ni amu Ngai ni endete muno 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 andu aria athiki. Ndakwira uhinye *779 hash, uhinye kau ga kuhura ya kurehera list ya ceceni cia Royal Media cia radio ri, ni ukuona number 2 handikitwo Inoro Radio. Cagura number 2, ukwandika hau kianda wandike 2, uhinye ke hau kandikitwo send kana reply, uhinye wasendire ikuhingurire handu handikitwo cheza cheza *779 hash, win up to 1 million. Nuona hau kianda wone kandikitwo cheza box ni number 1, cheza box ni number 1. So tondu nio ndirenda cagure ri, ndugugiuka kianda wandike number 1 no coke hinye send. Kaundu kahuthu, ikuhingurire hangi handikitwo pick a box and win up to 100,000. ni ukuona riu tu box, ona ti tu box urona ni ritwa box 1, box 2, box 3, box 4.
riu ako we riu wira waku no gucagura ka box kamwe hari tu tuothe ka box kari ugucagura hari tu tuothe ugucagura o kamwe no amenya ni ati ogwika nigetha ucagure akorenda box 1 ri ukwandika kianda 1 uhinye send ikwandikire enter your M-Pesa pin to open box 1 and win riu pin na guikiria handu ngikira pin yaku riu pin to gugikira na ndugutinda ukianira tondu pin yako ni siri yako wewe koguo we twatwarithania nawe oguo ati wambiririo haria *779# twathi uguo nginya wekira pin horera terera thimu yako Ngai atakiri muru ya ng'uru nduhorere oro hau *779# ngiri nĩ igĩrĩ. Tutiari na mwĩhoko rĩrĩa tũtoĩ Jesũ, tutiari na mwĩhoko rĩrĩa tũtamenyete nĩ kwarĩ mũhonokia wakuire nĩ ũndũ witũ, no twarĩkia kũmenya tũkĩgĩa na mwĩhoko nĩ ciugo cirĩ camo na ningĩ cia kwĩhokwo, kũigua tiwe wakuire nĩ ũndũ wa muoyo wakwa, na rĩrĩa wariũkire ningĩ ũkĩhe mwĩhoko, ona niĩ no ngariũka tũkenanĩre na theru. Nĩndĩkĩtie kũmenya wambirwo nĩ ũndũ wakwa, na ngarĩkia kũmenyo na ngũbia ya mĩigua ĩrĩa we wekĩrirwo mano gĩkirĩrĩria, maya mothe wonaga nĩ ũndũ wa muoyo wakwa, nĩ ciugo cirĩ camo na ningĩ cia kwĩhokwo, kũigua tiwe wakuire nĩ ũndũ wa muoyo wakwa, na rĩrĩa wariũkire ningĩ ũkĩhe mwĩhoko, ona niĩ no ngariũka tũkenanĩre na theru. Iboko ciarĩ ruo Jesũ nĩ wahũrirwo mano gĩkirĩrĩria nĩ ũndũ wa muoyo wakwa, magĩgũkundia thiki yarĩ ndũrũ makĩria, ndirikanaga maya ngaigua gũgũtũrĩra, nĩ ciugo cirĩ camo na ningĩ cia kwĩhokwo, kũigua tiwe wakuire nĩ ũndũ wa muoyo wakwa, na rĩrĩa wariũkire ningĩ ũkĩhe mwĩhoko, ona niĩ no ngariũka tũkenanĩre na theru. Ciama nyingĩ we watũire ũringaga o makĩonagĩra na no mathanganagia, ta rĩrĩa waingataga ndaimono ikoima ndo-inĩ, o moigaga ũrahũthĩra hinya wa Beelzebuli, nĩ ciugo cirĩ camo na ningĩ cia kwĩhokwo, kũigua tiwe wakuire nĩ ũndũ wa muoyo wakwa, na rĩrĩa wariũkire ningĩ ũkĩhe mwĩhoko, ona niĩ no ngariũka tũkenanĩre na theru. Mũnene wa ndaimono nĩwe Beelzebuli, na nĩwe andũ moigaga warĩ na hinya wake, atĩ nĩwe watũmaga ũringe ciama nene, ona magũconora wendo maconorire, nĩ ciugo cirĩ camo na ningĩ cia kwĩhokwo, kũigua tiwe wakuire nĩ ũndũ wa muoyo wakwa, na rĩrĩa wariũkire ningĩ ũkĩhe mwĩhoko, ona niĩ no ngariũka tũkenanĩre na theru. Jesũ wewe mwĩnyihia niĩ nĩthomete ngaigua, he hĩndĩ wathambirie arutwo aku nyarĩrĩ, wonanirie wĩnyihia ũtarĩ na gĩthimi, Jesũ
Yesu nawe mwego kuri makuregire icigo cire samo na ningĩ cia kwĩhokwo kũigua tiwe wakuire nĩ ũndũ wa muoyo wakwa na rĩrĩa wariũkire ningĩ ũkĩhe mwĩhoko ona niĩ no ngariũka tũkenanĩre na theru. Oh yes, etagwo muthuri ugwitwo Dennis Mutara rwimbo rwake rwega rũu rwĩtagwo ciugo irĩ sama rũgĩtũkinyiria rĩu wega thaa ici nĩ thaa 9:34 ndenda kuoya thimũ igĩrĩ ithatũ njigue kana nĩ warahũkire wona ndaigua kana nĩ warahũkĩte ngĩmenye nĩ ũrenda kwarahũra wona wakorwo nĩ warahũrana maũndũ makorwo me sawa sawa. Namba nĩ 0722 200 720 0722 200 720 ngĩkũririkanagia rĩu ndigĩtie ndagĩka ta 10 ũguo ngorwo ngĩcaria mũhotani wa ciringi 2000 ndigĩtie ndagĩka ta cigana ta 10 ũguo actually nĩ 11 ndagĩka 11 tũgũkorwo tũkĩneana ciringi 2000 kwĩ mũhotani ũmwe. One winner wa 2000 Kenyan shillings mundu taokirite mundu hiyo we shughuli atari arauma gwake kana mundu wivara agithie tumunengererie besha 2000 no ikorwo niwe no ikorwo mundu ucio turanengereria niwe ti mundu ungi oguthie haria ha star 779 hash no arahukire kono warahukite reke njigwe hello ni atia korathie na mbere mutinjire andu wa Ngai korathie namna gani aya we ni warahukite kono warahukite reke njigwe 0722200720 hello yes kweru atia gakena karibu sana Wagaceri. Asante. Urenda kwarahura. Igo joni gete nyanda mawakarato we. Itageze na pita serena mugwa bidani. Roko watu na joga mugwa to na magida wa mwashimua. Eda inaze uda patira ko wito. Aha. Papa na mkuruma murogo na gasa na jeni wa sana matugurure. Tawata bona fajo amarimane ajaga alokori wajeni wagithega na mzee mwangi jogo na beni githoje mejena sito wasa gwa mariki ayokire akanya wati boro na cia mani wa ithaka matikere meta boine. Asante sana aya we ni warahukire agikono warahukite reke menye agikono warahukite reke menye igira kuria gwa 22989 no jira Tito aca idirona ni eha Tito Sorry kurathi atia munene ni kwarai warikia kwarahuka iri arakia kwarahuka Ndai kinya gukwira ine ni kuonde ndagikera baba itu kapirau ni njui ni kahiu ora ta amenya ri ndara tengura good riu renda twarahure u reke twarahure riri wakabano wa kirere Jiraga wake na pita githina ri yes na damwa karatu ta Wagaceri wa magodi ati muiwa ko na matombo wa nyojora na MCM tarajio Michael Ndego ari na je mege na mwagida wale ona ginya hivi nya wa hiro tina pita gati na gatifari kadenda ni wa mukombe matigitithie nayo thank you mono na akio na kamwekeri Atibisi ngaro iskimi ngikara hema inere ngere. Good. Tukingethora baba ito. Thank you very much. Thank you. Na ndo haga ile mbona customer yako. Asante sana. Thank you. Asante sana baba. Good. Ocio tumwitaga mundu gwitwo Tito Acai ekuria kundu gwitwo Marigiti yenyewe na emitambo-ini muno reke tuigue ungi hello. Jambo. Turaria nao. Ocio etagwo John Mwendo kuma Ithanga. Enda kwa mwako jara hura jesi othe anduthi. Ya Kagukumeni stage ya Kapori. Yoke jahura jesi othe akirathani ya boda. Kuri agireria. Ndemera ucio ni ciamani wao ureterie gutuika MC wao. Thank you. Yoke njire muthuri tawa Makau okire nigetha turehere iria tukuke ya kunywa. Asante.
ndugitirie wega na ucio ni John Mwendo kuma Ithanga na muika banana ya ciothe. Thank you. Good. 0722200720 Kariuki Musubi wa Gathambi ndakuona njira emitambo-ini. Good morning. Rajira ndaguthikiriria wega ndiakuigua ndi very nice na ngakena. Hello. Kwega biu muthuri. Turaria nao. Tuna Kariuki Dubai kuma Kinyatha Kathio. Karibu sana Kariuki Dubai. Mutambo-ini muno twina mutumia hapa na Kariuki na kana gaka Bruno Fernandes. Ya. Wenda twarahure u. Narahurira mundu gwita muri kwa Kang'ara. Ni konjogu ale obare ukibere kuna njogu yake roko-ini. Othe ndi mera mikara mutambo-ini sana na matekazi ore mutambo. Thank you. Good. Thank you very much. Aya 0722200720 ona wajariria hau ni ngakena. 0722200720 ngaigua wega. Hello. Shohi. Kweru atia? Ni kwega muno ni ndagwo Mwangi. Ni ndako ya ni kundu gwetagwo Mariakani. Kuria Mombatha. Ni. Mwambaje kule, mwambaje nyie? Wene oguthiothiite we nduri muikare kou? Nie ndi thabarĩ-inĩ. Okay. Ni ndwahithagia kinyamu gitagwo Mugithi. Aya, uyu wa kiria, uyu munene kana rori? Uyu munene. Uyu wa ihenya. Ni. Aya, tiga itheru. Koguo riria njirigana na kuu niwe wanguite. No kuhoteke. Kigeithanie ta mageithie. Uri. Ni nguthikagiriria. Ni ngenagio nĩ tabarĩra ciaku muno. Niguo. Riu ri. Ndiagikena muno ni thimũ yakwa kũingĩra ngĩaria muno. Niona niĩ ngenete muno. Ati wĩtagwo atia? Wĩtagwo Mwangi. Kuma ũmũthĩ twagũbatithia Mwangi wa Mũgithi. Niguo. Riu no tũhũragĩre kaingĩ nĩgetha tũgagĩkũragia. Niĩ na athuri angĩ meho aingĩ maratũthikĩrĩria no twende maingĩ kũmenyaga. Ni thengio. Thank you very much. Ni na ino wĩtũre. Asante sana. Thank you. Thank you very much. Amen. Muthuri ũcio nĩ angeria. Niĩ ndirĩ ndacemania na ndereba wa Mũgithi. Imagine twaririo nĩ ndereba wa Mũgithi ũmũthĩ. Wagĩrĩire kwĩrathima harĩ ũrĩ wĩtuĩre matagĩthũri. Nĩ twaririo nĩ wacemania na ndereba wa Mũgithi ever mũtũrĩre-inĩ waku. Twaria nake. Harĩ ũrĩ wĩtuĩre matagĩthũri wĩrathime. You are blessed. Atĩ nĩma nĩ twaririo nĩ ndereba wa Mũgithi. Domereri egekinyera Ibrahimu kionekine keye kemwera yedeko yaku megairi yaku nene muno Ibrahimu akirawa yedire mwana gagayondo aririkana daregia mwana na darebeho akenyarara tikwikara hema-inĩ cia kwĩnyarara rĩngĩ na kwĩmena ona gwĩthũra nĩkuma njũthĩrĩrie njatata Iburahĩmu nyone mũigana wa irathimo ciakwa. Nake Ngai akĩmumia nja kĩmwĩra bara njata cia igũrũ ningĩ citare wona wahota wone mũigana wa mbeũ ciaku hihi ũtũũraga ta Iburahĩmu hema-inĩ icio cia kwĩira Ngai arakwĩra ndũkiume na nja wone mũigana wa kĩrĩa akũigĩire
kwenyara reke na kwemena ona gwethura nikuma njothererie njatata Iburahemu yone muigana wa irathimo ciakwa wehigerete hema-inĩ icio cia kwĩmena kwaga wĩra ona kũmendwo Ngai arakwĩra umana nja wone irathimo iria wũigĩirwo mĩthemba mĩingĩ itangĩtarĩka Ngai nĩareka maũndũ merũ kũrĩ mũndũ ũrĩa ũkuma hema-inĩ gũikara hema-inĩ cia kwĩnyarara rĩngĩ na kwĩmena ona gwĩthũra nĩkuma njũthĩrĩrie njatata Iburahemu nyone mũigana wa irathimo ciakwa Iburahemu yone muigana wa irathimo ciakwa tiguikara hema-inĩ cia kwĩnyarara rĩngĩ na kwĩmena ona gwĩthũra nĩkuma njothĩrĩrie njatata Iburahemu yone muigana wa irathimo ciakwa yone muigana wa irathimo ciakwa yone muigana wa irathimo ciakwa Oh yes, rwĩmbo mũno rwĩtagwo ndikwĩnyarara rĩngĩ ndigũikara hema-inĩ ndĩnyarare rĩngĩ na nĩwe ndĩrarĩria ngoro ĩno yaku ngakwĩra ndũgetĩkĩre gũikara hema-inĩ rĩngĩ ndũkemene usijichukie bana nĩ tondũ maũndũ nĩ ma Ngai nowe ũĩ ũhoro wa maũndũ ndenda gũcaria mũhotani hello na rĩu rĩ ndenda gũcaria mũhotani wa ciringi 2,000 tuoneka nĩtũkũmũnyita mũhotani wa 2,000 Kenyan shillings aretwo tha mweri Samuel Mwangi acha tuone Ngai na mweri Mwangi nĩekũhũrĩkĩra nĩ ũrĩa mũhũrire thimũ reke tuone kana tũkũnyita Samuel Mwangi akĩaga already ndamwĩkĩria mbeca ciake mũndũ gwĩtwo Samuel Mwangi wacha tuone kama good naigira na mweri tũngĩmũnyita nĩ tũkũigua wega acaria mũndũ gwĩtwo Samuel Mwangi acio ndinamũnyitia no already ndamũikĩria mbia ciake mũndũ gwĩtwo Samuel Mwangi na indo ciake wega na nĩ njũĩ yake yambĩtie na 0700 karĩka na 76 kwa hivyo najua keshapata pesa yake nĩamũkĩrĩte
na mudogo itore cho Jenga njira ndimugeithie mitambo-ini muno ni arahukire. Recho Jenga ekuria Iraq Baghdad mitambo-ini muno. Good morning, salimika sana. Itheka muno Recho Jenga, itheka muno. Haya, ona andu amarigiti ni marega guikara hema-ini ringi. Thank you very much, asante sana. 22989 ni kumira nie ndirenda kumira kamwira nyumirite ri katari ugagikara ukihoyaga Ngai ukamwira uria urenda ukahutia gicuri ukamwira this is it, mimi nataka hivi na hivi na hivi na hivi. Nithenekete ihinda iraya miaka 12 baba ngameno ngaga nginya murata umuthi niguo muthenya wakwa ugiginyana na andu aya higa matoni kama igwe nginya ure utiege shore kuho yaku ngugiginyana na andu aya higa matoni kama igwe kinya ure utiege shore kuho yaku. Tunenana okana iria inerere kaino kafafa kuete koro onia morugu dikaro kerosio ugiginyana na doaya higa mato dikama igwe ginya ure usiege shore kia kuhoya ugiginyana na doaya higa matoni kama igwe kinya ure utiege shore kia kuhoya Kehiko-ini kia hekaru hoya mateithio nyone ya kuria na kenda riu cia kinya nitware rege na magoro makwa ugiginyana na andu aya higa matoni kama igwe kinya ure utiege shore kia kuho yaku ugiginyana na andu aya higa matoni kama igwe kinya ure utiege shore kia kuho yaku. Ke kuona ugiginyana na andu aya higa matoni kama igwe ginya ure utiege shore kia kuho yaku ugiginyana na andu aya higa matoni kama igwe ginya ure shore kia kuhoya
ngugiginyana na ndoaya higa matudi kama igwe ginya ure utiage shore kya guo yaku. Oh yes, ucio tumwitaga Milka Jabi rwimbo rwitagwo Gicuri rugitukinyiria rwitigitie ndagika 3 nigetha korwe kihanda thaa 10 tigitie ndagika 7 ti 3. Yes, ni tondu ina ndagika 53 ni kumaanisha thaa 10 igukorwo igikinya thiini wa ndagika ona riu ni 6 itigitie na ikiuga ni kwihanda ri tigukiuga team thereruke tongoretio ni Shiro wa Fausto mundu gwitwo wa Karura wa Nyutu ona omegukorwo makiingira haha nigetha magutwarithie wega kiria ni ngikari ni gukuhoera wega ngoere Ngai akwike wega kurathime atindanie nawe na akuhe thayo ni tondu tiga nowe ungituhe thayo hatiri mundu ungi ungituhe thayo Ngai endari mathaa macio mangi ma kindu rucio kiroko gia tene twinawe haha takuwa na wewe hapa na nitugukiona na wega nigetha maundu makorwo me sawa sawa. Thank you muno team thereruka ndio hawa wameshaingia na wa Karura ekuingira handu ha. Good morning. Wi thayo ndithayo biu ni uhoro mwega riu nie katari gukiumagara nigetha ndikimutige mwena mundu gwitwo nyina wa Wangeci niguo mugitindike hau hangi. Asante ugie na muthenya mwega muthenya ukwagirire amen nake Ngai eke okwenda gwake. Amen. Yes, have a good day. Amen. God bless you. Nienda umagara madina ne manyigihira na maka getira yenya yowe ni odore kodekire na noi gekarera madina ne manyigihira na maka getira yenya yowe ni odore kodekire na noi gekarera none menyete hilo umamenya nena Jesu none menyete hilo umamenya nena Jesu ana ahoire mwa
Asanti sana Esther, hitho yako ni mahoya. Rugutukinyire wega cihandite wega thaa 10 cia rucini, twambe twikiri oro hanini tu nitugucoka tucokererie na koguo ndugathie kuraya. Kutasikiza tune ora star 811 star 4 Oh
Hotokerera kagashera weraine waguo tene ginya tene Boya gaitenya ryaku Doshako shikagega Yegati wogera Mwihoke kuwa kuhoine Ninage Boya gaitenya ryaku Boya mwagi Sorereine wakwa Boya gaitenya ryaku Maroine yakwa Tonya hoire Boya gaitenya ryaku Hede ya Joshua Hede ya Hana Nĩ marĩrĩa rĩothe wanoya mũtũrĩre wakwa nĩ ũtuĩkaga wa kũgarũrũka hĩndĩ ciothe mũtũrĩre wakwa nĩ ũtuĩkaga wa gũcenjia etagwo mũrata ũcio witũ wa mũciĩ wa Kenyari agagĩkiuga mwathani ndahoya o ithenya rĩaku thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa nĩgetha tondũ niĩ nĩ nyonete ũrĩa wĩkaga na nĩ nyonete hinya waku hinya ũtarĩ gĩthimi hinya wa magegania na tũrahoya Ngai atũkinyĩrie wega wake mũthenya wa ũmũthĩ na tũrahoya rũcinĩ rwega tũgĩthaithanaga Ngai witũ arotũigua Ngai witũ arotwĩka wega nama twararirikana kana twanaikara thĩ tũkarora kũrĩa Ngai atũhonoketie kũrĩa Ngai atũrutĩte marĩa Ngai atwĩkĩire na ukona kweri mwathani anatwehereria iremithia nyingĩ mũno anatwehereria a lot of obstacles cikoragwo thabarĩ-inĩ kana rũgendo-inĩ rwa mũndũ na Ngai witũ no arathiĩ na mbere na gwĩkagwo nginyagia ũmũthĩ ndanogete tũgĩkenaga nĩ ũndũ wa TBT ya ũmũthĩ karibu sana wa Karura good morning yes, good morning niĩ nani ndĩ na ũrundi mwega na no ndirathiĩ na mbere na gũtungata ngĩmenyaga atĩ nama ũrĩa tũratungatĩra nĩ ũrĩa wa ma ũrĩa twĩhokete nĩ wa kwĩhokwo ũrĩa twĩtĩkĩtie nĩ wa gwĩtĩkio kiugo gĩake gĩticenjagia nĩ gĩa tene na tene na ngakĩmenya atĩ mũndũ ũrĩa wothe wĩhokete Ngai gũtirĩ hĩndĩ agatuĩka wa kwĩrira kũmwĩhoka kana wa gũgaconoka na gweterera gũgĩthekererwo hana ndathekereirwo ona Ayubu ndathekereirwo ona Danieli ndathekereirwo koguo na ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũkĩambararia rĩtwa rĩa Ngai tũtigũthekererwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩake ithuĩ tũkũrũgama mbere ya andũ ake tũine na tuge ithuĩ tũrĩ arathime ndigĩtagwo Wanjirũ wa Fausto na ningĩtwo mwarĩ wa nyũtũ thĩinĩ wa TBT Thursday mũthenya wa ũmũthĩ no tũrakuhĩrĩria gũkinĩkĩrĩria kiumia gĩkĩ amu mũthĩ nĩ mweri 27 tũrakuhĩrĩria kwinĩkĩrĩria nginya mweri ũyũ wa kanana twatigia oro thikũ inya tu tũgatĩĩa Ngai mũno makĩria ũcio tũrehete kumagia Januari nginyagia haha agakorwo mwĩhokeku agatũhe gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua na gĩa kwĩhumba ona rĩmwe aingĩ aitũ agatũhe nginya fare ni tondu kaundu kau ni kariganagĩra muno makiria ari mbeca cia maguta ari fare ya guthi o muthenya kuria rokaga maundu macio mothe tukamũgoca na tukamwambararia na tukamwira gwata matuko maria matigarite ri no tukwenda guteithio nie tondu niwe uteithio witu wa hakuhi karibu sana thiini wa mathaa merĩ ma kũgoca Ngai kumwambararia kuigwo kiugo giake thiini wa Kristo Jesu amen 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 na nĩ turamenya mũthikĩrĩria witũ ũrĩa ũragĩtũthikĩrĩria rũcinĩ rwega nĩ arĩkĩtie gũkorwo arahũkĩte na nĩ tũkwenda kũmũririkania thĩinĩ wa TBT ya mũthenya wa ũmũthĩ no aingĩre kũrĩa gwa cheza no aingĩre kũrĩa gwa cheza na atuĩke mũhotani witũ wa mũthenya ũyũ mwega atuĩke wa kũinũka na mbeca nĩ tuonete aingĩ mũno makĩhotanĩra mbia nĩ tuonete aingĩ mũno makĩtuĩka a kwĩhotanĩra 10,000 5,000 no mũthĩ tũgagĩkwĩra onawe kĩgeria ũingĩre kũrĩa gwa *779# tondũ mbeca ndiona nĩ tũrabatara rĩ mbeca citiganaga rĩrĩa ũrĩa ũikara ũguo kauga hĩ mbeca ici nĩ cingĩhire mũno ndikwenda ingĩ nĩkĩo tũkĩgeraga o rũcinĩ tũgacoka tũgakiumagara tũgagĩthiĩ gũkĩmatha na ũrĩa ngũkĩenda gũkĩra andũ aitũ nĩ atĩ kũrĩa gwa cheza twamatha mwena ũcio
ona kuo kuu nĩ tũkũhota gũkorwo tũkĩamũkĩra ũhotani wa ciringi 5,000 ithaa rĩa mbere ona 5,000 ikĩrĩka rĩa kerĩ. Oh yes. Nĩ kũrĩa mwena wa star 779 hash star 779 hash ori gwetha ici thaa 10 na ndagĩka 12 waingĩra tene nĩguo ũkorwo ina mĩeke mĩingĩ ya gũkorwo ũkĩhotanĩra kana tiguo. Nĩma by the way ũrĩa wĩna mĩeke mĩingĩ ya kwĩhotanĩra nĩ ũrĩa wĩna mathandũkũ maingĩ, na mĩeke mĩingĩ na mathandũkũ maingĩ ramaanisha we wĩna ũhoti wa kũhota gũkorwo ũkĩona mbeca ici na njĩra njĩra hũthahũthũ. Yes. Thank you. Nĩ kũrĩa gwa cheza etũgwo Njoroge James rwĩmbo nĩ gũtherera. Oh yes. Thaa 10 rĩu ĩna ndagĩka 12. Oh yes. Kĩrĩkanĩro rĩa mbere Jehova TBT. Twahoya ũrekerwo nĩwe wĩ watha nyingĩ tũbatũnine tũitĩrĩrie maguta merũ nĩamũgũtiaga matigai ndũkareke batho tũtherere ndũkareke batho tũtherere ona korwo nĩ tũgũtherera tũrotherera mwana waku ona korwo nĩ tũgũtherera tũrotherera twĩ mwena waku amorete idwene twagĩkĩmenyerire nĩnjũĩ no rakare gĩakane mwaki ũgĩtũnine ndũkareke batho tũtherere ndũkareke batho tũtherere moko maitũ makoragwo igũrũ na twaima kĩgongona-inĩ gĩaku tũruragio nĩ waganu witũ ndũkareke batho tũtherere ndũkareke batho tũtherere tũgũtherera tũrotherera twĩ mwena waku ona korwo nĩ tũgũtherera
Asante sana Jeroge James. Ati ona korwo ithuĩ nĩtũgũtuĩka agũcemania na irĩma, reke tucemanie na irĩma ici tũrĩ nawe Ngai, tondũ nĩ kuga atĩ nĩtũkũhotana. Ũhoti wa gũkorwo tũrĩ a kũhotana wĩ igũrũ mũno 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 makĩria. Tondũ na twacemania na maũndũ mega na tũtirĩ na Ngai, ucio ti mũtũrĩre. Rĩrĩa mũndũ aracemania ũkauga niĩ nĩ ndacemania na maũndũ mega, no gũtarĩ na Ngai maũndũ macio matitũraga, kana gĩkeno gĩkĩ gĩtingĩtũra. No rĩrĩa wacemania na Ngai na wakorwo ũgĩcemania na maũndũ maku mothe no gĩkĩra Ngai igũrũ thĩinĩ wa maũndũ macio, maũndũ mothe makoragwo makĩrĩ mega, tondũ tũtingĩtherera tũtuĩke a gũthira. Ngai witũ ena ũhoti wa gũtũhitha na gũtũhonokia maũndũ-inĩ mothe. Ngai arotũrathima, arotwĩka wega. Ngai arothikĩrĩria mũtumia ũyũ ũramũkaĩra rũcinĩ rwa ũmũthĩ. He mũthuri nake ũrarĩra kĩroko kĩega, he mwana ũrarĩra rũcinĩ rũrũ. Ngai aromũigua, Ngai arona kĩrĩro gĩake, aromũcokeria mahoya make. Twanona tugaga TBT nĩ kũririkana maũndũ mana hau kabere. Rĩmwe ũkaroraga mbica ciaku wakarĩrwo ũkauga ũyũ no niĩ, ũyũ no niĩ. Ngai andutĩte kũu guothe, andutĩte kũraya ma. Ona no ngĩtua kũrora rĩmwe andũ nĩmonaga, ũkona nginya mbica wa post ya gatene, andũ makauga he kweriaga gũtirĩ nyama ĩtoĩ hayo. Nĩguo na tũtarĩ na Ngai tũtingĩhota kũrũgama na kuga ũguo, tondũ kũrĩ hĩndĩ twanakorwo na mathĩna makoneka, tũkona me manene mũno mũno na me maritũ mũno na matũritũhĩire mũno, na kĩrĩa kĩ mbere itũ no kũrema, no iremithia. Kĩrĩa kĩ mbere itũ no kiugo gĩgwĩtwo impossible. Haha ĩno bara ĩno ndiũĩ kana haha nĩtũkũhotana, haha ndiũĩ kana nĩtũkũhota kwehera. No Ngai agĩtũkua kĩndayaya, Ngai agĩtũhonokia, na no ithuaya atĩ nĩ ũkũrũgama ũguo mbica rĩu teo ũkauga kweri nama nĩ kũrĩ Ngai wonaga, nĩ kũrĩ Ngai ũkuaga mũndũ, nĩ kũrĩ Ngai ũhonokagia mũndũ. Ũrĩa gwĩkĩire hau kabere ndũkanariganĩrwo, nĩgetha mahinda-inĩ ta maya rĩrĩa ũragerera moritũ ũkaririkana ũkauga Ngai ũcio wanguire kĩndaya kĩhinda-inĩ kĩu nĩndĩramenya nowe wĩkuo nginyagia ũmũthĩ, na guoko gwake rĩ nĩ gũkĩnyihanyihĩirwo. Aca. Ameni. Watũcokia kũraihu atĩ TBT nĩ kwamba kũririkana matukũ mahĩtũkire. O mũndũ nĩ arĩ matukũ, gũtirĩ mũndũ wĩ haha ũtarĩ wahĩtũka, gũtirĩ mũndũ wĩ haha ũtarĩ na TBT yake. Warora kũrĩa Ngai akũrutĩte Shiro, kũrĩa Ngai agũkinyĩtie, mbara Ngai anakũhotanĩra, mĩtino Ngai anakũhonokia. Ngwĩciria mũthenya wa ũmũthĩ, mũthondeki wa mũthenya wa ũmũthĩ arongoreirie tũcokagirie Ngai ngatho. Arongoreirie tu tũgacokagĩria Ngai ngatho, atĩ warora na thutha ũkĩra Ngai nĩ wega. Mũitũ wa njĩrũ tũtiũĩ kĩrĩa tũgatuĩka. Nĩguo twĩgwĩrĩire tha, agatũtua kĩrĩa angĩenda tũtuĩke. Nĩwe tũhonoketie. Kũndũ kũritũma, kũndũ twamenetwo, kũndũ twareketio, kũndũ andũ magĩte wĩtĩkio na ithuĩ, kũndũ andũ monete aya kana ũyũ rũciũ rwake nĩ ta gũtarĩ na rũciũ. Nĩguo nĩ nake Ngai nĩ wa magegania, gĩtuigwĩra tha, gĩtũtua kĩndũ kũna, ĩndĩ twarĩ kĩndũ gũtarĩ. Nĩma na mũcukani nĩ etigĩrĩte mũno mũno mũndũ ũrĩa ũkoragwo atarĩ wa gũthangania. Mũcukani nĩ etigĩrĩte mũndũ ta ũyũ. Mũcukani nĩ etigĩrĩte mũndũ ũrĩa ona angĩcemania na maũndũ marĩkũ ndagaga mwĩhoko wake harĩ Ngai. Mũcukani nĩ etigĩrĩte mũndũ ta ũyũ. Reke twĩrirĩrie ona ithuĩ kũhana gĩthemba gĩkĩ, tondũ nĩnjĩ mũcukani nĩ etigĩrire Ayubu. Eciragia atĩ Ayubu wĩtĩkio wake akũwĩinainia tu na njĩra nini mũno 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 makĩria, agwĩka tuo kĩũndũ Ayubu atuĩke wa gwĩka atĩa, wa kwĩrira, Ayubu atuĩke wa kuona ta ehĩtĩirie we mwene. No tũkwenda kũririkanio na ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ, wĩtĩkio witũ nĩguo gũtũma mũcukani atuĩke wa kũinaina
na atuike wa guconoka ritwa ria Ngai rirogocwo ritwa ria keriro neneha reke tuthie na mbere na kwaria uhoro wigie Ngai uyu turutite kundu kuraya Ngai uyu uwi rucio rwito Ngai uyu uraturuira mbara citu iria tuwi na nginyagia iria nyingi ni iria tutoi ritwa riake rirogocwo ni thereruka TBT na ikomi ina 22 minutes na turera muthikiriria witu ati ithue ni tuoka ni ta Wanjiru wa Fausto na mundu gwitwo Wanyuto ni mwari Wanyuto tuoka ni undu wa kindu kimwe tuoka ni getha tuhunjie horo wa Ngai tuoka ni getha twarie horo wigie wega wake ni getha tutuike akumaniriria rucini rwa umuthi makiria ni getha nginyagia kiugo giake gituike gia gutwariria na gutumiriria ithe we uritwo ni hinya we urona ta gutari na rucio urona ata maundu maku mothe ta matarathi uria ungienda tukwenda gukumiriria rucini rwa muthe tukwire Ngai ni arikitie gukuona na Ngai ni arahingura mirango ya irathimo ciaku thiini wa ritwa riake tukaririkana nginya kuria gwa cheza turiona mbia star 779 hash ku twina besha uguthi kuria gwa cheza box ucoke ucagure gathanduku karia kena mbia tondu twina mbia tutire na ngwiraga ni kaundu kahuthu muno makiria kavaritwa ria kuri korori thiini wa machine ito tondu ni kuri kindu gitagwo bonathi na no kuhinya kuria gwa star 779 hash nyita ithanduku riaku reke ithanduku riaku rikuhe uhotani waku muthi kuria turagikiuga ni cheza tugutuika ahotani tugicokereria thaa 10 na ndagika 23 nitugukorwo tukiingira thiini wa mahoya koguo withagathage muthikiriria witu ni ati ungienda kwira Ngai umuthi ni undu uriku ucio ungienda kwihokera Ngai muthenya uyu mwega ni atia ungienda Ngai agwikire ni maundu mariku macio magutindikite ungienda Ngai amenye rucini rwega tuko tukinyitana thiini wa mahoya na tawa Juliana wa Nderi ndathima ndigacoke gukombaga Inyoro Muge ni Mutare Irathimo nyingi baba we, ndaruta mothi mwega
nĩ ihoya rĩega rũcinĩ rwega ihoya rĩinĩtwo nĩ mũndũ gwĩtwo Juliana Wanderi. Yes. Ndathima ndigacoke gũkombaga ma. Ogo ikombanagira. Tiri kindu githoni ta thire. Tiri kindu githoni ta guthi kwiyaria. Niguo. Tiri uhembia ni ndwa kindu giki na giki. Ona ni aratora thima ithuothe. Niguo. Thiini wa ritwa riake. Nima tondu twanakorwo rimwe twagite. Ugathie nginya kuri mundu utangenda amenye wathe waku thina waku tondu ni uramenya amenya hau niho akwambiriria gwika atia gukuhuthia o ringi hau niho akwambia gukwaririra kwaria ciaku o ringi Ngai aroto igwira tha Ngai aroto honokia na ihoya tariri Juliana Wanderi ni njui turaingi muno tungikorwo tukihoya ihoya riri rucini rwa umuthi na ni twanona Ngai agikira andu maundu manene twanona Ngai akiruta andu kundu thi muno makiria na agatuika wa kumacenjeria miturire yao koguo na ithuĩ ri Ngai ndariganĩirwo nĩ ithuĩ Mungu hajatusahau. Thaikumi riu ina ndagika 32 kuga yatigaria ndagika 28 thaikumi n'emwe na ni wega tungikihoya nigetha twarikia kuhoya tukorwo tukiingira thiini wa kiugo twarikia kuingira thiini wa kiugo tuhote kwamukira thimo yaku tuhote guthoma nginya ndumiriri yaku nguhi taru ni tukuonete mundu gwitwo Maina wa Maguru kuria mwena wa ukoragwo ku Maina wa Maguru mwiki akoragwo mwiki Kasarani na ni muheshimiwa ni gwarauga ona ndarauga ni ni mtarajiwa ananuia anaita muhes ananuia kuwa mheshimiwa na tunamwombea kila laheri. Thank you so much. Amen Maina. Na wakamani wa Kirere onake neingirite ona Gideon Njaragia Yoshe kana nko Wanyahururu wa Njororoko onake arauga mitambo-ini. Aya ni amwe aria matumite ndumiriri ni nyingi muno makiria koguo no ithaa ria mbere ria keri no tuguthie na mbere na gucithoma. Ni nindi na ngithice mundu gwitwo Philip na gakenjira ngithi mutumia wake Margaret Jomo na ngucira twana twake John Njoroge Recho Mubina Abigail Wanjiru Philip twakirutaga nake wira tene akiuga ari mitambo-ini muno makiria niguo. Yes, asante sana. Cine mwere majariri andu ningi muno marahukire Morris Muga kuma kuri muno wa UK ni gumunete ni arahukite wega ta wega na ndumiriri ya mbere view ya Kawaruri ndikiuma ya Wakamanu witu kuma kuria Kirere Wakamanu thiku ici aruma wa Buru anakijira geithie mheshimiwa Maina wa Maguru. Thank you. Ni mademiriri ya mbere acoka ya gifuatwo ni ya mundu ugwitwo Charles Wangase kuri muno wa Kigumu Murang'a mugwa bida ni gukimuonetwo nake ni akuingirite mundu gutumirimirie kuri muno wa Kirinyaga ingi muno makiri ni marahukire Paul wa Girls niko tunde asante sana mundu gwitwo gitawa Tarbo asante ya marathime na meke wega amen David Masharia wa Subukiari na kigeitheke muno makiria amen thank you so much kugoreke ndumiriri ici cithie na mbere na gukorwo cigitukinyira metha-ini itu guku gwathereruka andu gakiriganirwo no turakwira ithaa ria keri ni TBT requests ni tuko tugiguthakira rwimbo ruria wendete rwa TBT kuma thaa 11 nginyagia thinacara cia rucini o ndume na gukuririkania no tugukorwo tukiheo muhotani witu wa kuma kuria gwa cheza ura tugikwira ni ati ciringi 5,000 ni cigwetereire na ngikorwo nduri uranyita ithanduku riaku tukakirigwo ni ki utaingirite kwena ucio wa *779# reke ithanduku riaku rikwaririe na rigutwe muhotani witu wa Cheza Box. Yes, kira kure muno *779# *779# ndigatiga gukwira ni *779# wona waigira ku ugutwarwo imwe kwa imwe nginya hare ha Cheza Box niguo wona Cheza Box ri ugicagura gathanduku karia we ureciria kena bia itiguo ni uhoro wa gathanduku karia ureciria kena bia ri wona weka uguo ri nitwe ngiutigane nayo ni nditwega gakorwo iri ya kwagira muno makiria tondu we no thimu tu ugukorwo ri wa kwamukira niguo ya gukwira we ni muhotani witu
wa ikereka ria mbere. Inoro FM, shesheni yaku na rũthiomi rwaku. Ndereruka Inoro Muciĩ wa tũginotana. Nĩ wega tũngĩhoya wakarura nigetha kiugo kĩa Ngai kĩrĩa kĩheaga mũndũ mwĩhoko, kiugo kĩa Ngai kĩrĩa kĩũmagĩrĩria andũ ake gĩikara hakuhĩ na ithuĩ, na makĩria nginya tũkahoya gũtaũkwo nĩ kiugo kĩa Ngai, tondũ rĩmwe no tũthome kiugo na twage gũkorwo tũrĩ agũtaũkwo nĩ kiugo gĩkĩ. Ngai arotũteithia nigetha tũkahota gũtaũkwo rĩrĩa twathoma kiugo, na rĩrĩa mũndũ athoma kiugo kĩa Ngai na rĩrĩa wataũkwo nĩkĩo, ndikuona ũrĩa ũngĩtuĩka wa gwĩcokia, ũrĩa ũngĩtuĩka wa kuga niĩ Ngai nĩ ariganĩirwo nĩ niĩ, niĩ Ngai nĩ andekereirie, niĩ Ngai nĩ andiganĩirie. Aca, ũkũrũgama uge nĩ njũĩ maũndũ maya mothe ndiragerera, Ngai nĩ amoĩ na Ngai nĩ amonete, na nĩ oĩ mũthiro wamo kana kĩrĩkĩro kĩamo, koguo nĩ ngũkorwo ndĩ wa kũmwĩhoka. Asante, na tukiwa tukihoyaga tondu tutingihota kana tutingĩhoka ithuĩ hinya witũ, nĩkĩo twĩhoka hinya wa Ngai, koguo twĩtĩkie na tũhoye. Mũthamaki mwega, Ngai mwega, Ngai mũigua tha, rũciinĩ rwa kĩroko kĩa mũthenya wa ũmũthĩ twathengerera gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩonene na gĩotheru, oro kũu Mwathani ũkoragwo ithe wa kĩgongona gĩtheru. Mbere ndaya nĩ kwamba kũhera mehia maitũ marĩa twĩkĩte tũkĩmenyaga na tũtekũmenya. Mũthamaki mwega, tũngĩkiuga tũtirĩ ehia baba witũ, tũngĩgũtua maheni mũthamaki mwega. Thĩinĩ wa Johana wa mbere 1:9 mũthamaki mwega uga tũke tumbũre mehia maitũ mbere yaku, nawe nĩ ũgĩtĩkĩra gũtũtheria mũthamaki mwega, gĩtũtherie mwava na ũndũ wa thakame ya Jesu Kristo, gĩtũtherie mehia ma gwĩciria, mehia ma gwĩka, mehia ma kwaria, mehia marĩa mothe mangĩtũma tũraihanĩrĩrie nawe, na nĩgetha Mwathani mahoya ma mũthenya wa ũmũthĩ magũkinyĩre. Mahoya ma mũndũ mwĩhia rĩ, kĩrĩkanĩro kĩratwĩra no itainegene maitho-inĩ na matu-inĩ maku baba witũ. Gĩtĩkĩre ihoya rĩa mũthenya wa ũmũthĩ rĩgũkinyĩre, ĩtĩkĩre ihoya rĩa mũthenya wa ũmũthĩ mũthamaki mwega ũrĩigue na ũtũcokerie wĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩonene. Nĩ twagũtĩĩa mũno baba nĩ tondũ wa kũreka twarahũke mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ twagũtĩĩa mũno mũthamaki mwega nĩ tondũ wa gũtũrehe ũrogwata kiumia gĩkĩ gĩothe. Nĩ twagũtĩĩa mũno mũthamaki mwega nĩ tondũ nĩ ũkoretwo wĩ hamwe na ithuĩ, nĩ ũtũrũĩrĩire na nĩ ũtuĩkĩte maũndũ ma magegania baba. Orogwata haha hatigarĩte Ngai, nĩ tũrakwĩhoka baba. Rĩu ciana Mwathani iracoka mathukuru baba, twahoya ũcimenyerere ithe wa kĩgongona gĩtheru, magĩthiĩ na ngari ithondeketwo na moko ma andũ, twarana nao mũthamaki mwega. Aciari magĩcokia ciana ciao cukuru, mahe school fees mũthamaki mwega. Ĩtĩkĩra kũhe ciana citũ ũũgĩ ũrĩa umanaga na kũrĩ we Ngai mwega thĩinĩ wa Kristo Jesu. Gũtikae gũkorwo kwĩna mũciari ũgũcokia mwana wake cukuru baba agacoka etĩrwo ekĩimba mũthamaki mwega. Mamenyagĩrĩre mũthamaki mwega, araika arĩa matũroraga marorora ciana citũ thĩinĩ wa Kristo Jesu. Hamwe na ũguo mũthamaki mwega, kũrĩ andũ maratũthikĩrĩria ngoro ciao cinamĩte, kũrĩ andũ maratũthikĩrĩria makinyĩte mbeca wali, kũrĩ andũ maratũthikĩrĩria matarĩ na gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua, matarĩ na gĩa kwĩhumba, matarĩ na mawĩra, matarĩ na gĩkeno, matarĩ na thayũ baba. Acio othe nĩo ndarehe mbere-inĩ yaku, ndũrĩ wanyihanyihirwo nĩ hinya ona kana ũhoti baba witũ. Gĩtĩkĩra kũmaririkana, gĩtĩkĩra kũmeka wega, orogwata arĩa mena arwaru, orogwata o nĩo arwaru baba witũ, orogwata arĩa mena macira, orogwata Mwathani atumia arĩa matigĩtwo nĩ athuri ao na ciana igatigwo nĩ aciari ao, othe Ngai ndamaneana na kũrĩ we. Gĩtĩkĩra kũmeka wega baba. Ũndũ ũmwe njũĩ nawe Ngai nĩ atĩrĩrĩ baba, thito yaku ndĩrĩ yaga macokio ma mahoya maitũ. Tũtirĩ twakinya handũ tũgakũhũmia nĩ mabataro maitũ mũthamaki mwega. We no ũtuĩke wega tu thĩinĩ wa Kristo Jesu. Akĩrĩ ũguo rathima wĩra wa moko maitũ mũthamaki mwega. Reke twĩonere Jehova Ngai kĩrathimo kĩrĩa gĩtaimagwo thutha-inĩ maithorio na kana kĩeha thĩinĩ wa Kristo Jesu. Twakĩhoera bũrũri witũ wa Kenya, twahoera Mwathani kambuni ya Royal Media, twahoera atongoria arĩa matũtongoragia baba, ĩtĩkĩra gũkorwo wĩ hamwe nao thĩinĩ wa Kristo Jesu. Mũthamaki mwega, Ngai wĩiguaga na ũgacokia mahoya. Tũtirĩ Ngai ũngĩ oro tiga we baba witũ, tũtirĩ kũndũ kũngĩ tũngĩthiĩ gwetha ũteithio o tiga na kũrĩ we mũthamaki mwega. Ũngĩkĩaga gũtũigua mũthamaki wa arĩa marĩ muoyo rĩ, ũma nĩ atĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũngĩtũteithia. Kũrĩa ũũgĩ witũ baba ũnyihanyihĩte baba, tũhe ũũgĩ mũthamaki mwega. Kũrĩa tũtarĩ na ũmenyo mũthamaki mwega, tũhe ũmenyo mũthamaki mwega. Maũndũ marĩa tũrabatara gwĩka nĩgetha tũthereme Jehova Ngai, tũhotithie kũmeka baba. Tuonie harĩa tũngĩikia neti citũ mũthamaki mwega, nĩgetha tũnyitie thamaki nyingĩ ithe wa kĩgongona gĩtheru thĩinĩ wa Kristo Jesu. Matukũ marĩa tũtigarĩtie baba, nĩ ngũkũhoera, nĩ ngũgũthaitha, matukũ ma gĩkeno
muno Ngai matuko baba makweheria kiha muthamaki mwega gatagati-ini gaitu itha wa kigongona githeru ri ni kuri andu materega gukena baba ni kuri andu matoye gikeno ni ki baba maithori manatuika ni muirio ciao muthamaki mwega marokaga kuria maithori baba mwathani kwihumba maithori o rucini baba gitikire kumathengeria kiha baba undu umwe njui nawe ni ati we ni boheanaga gikeno baba na githiti waratumire Sara theke muthamaki mwega igituhe gikeno baba gikeno mawira-ini maitu mwathani gikeno micini itu baba na gikeno mucini maundu-ini maitu ma o muthenya thiini wa Kristo Jesu turirikane baba no twike maundu mamagegania kwi angi mwathani marathikiriria moritwo ni hinya baba mwathani urogwata mahoya maya ri gutire kindu maigite kuri o baba gitumi ngoro ciao ni ndihangie gitumi ngoro ciao ciana gweterera muthamaki mwega na ikona ta wikarite baba witu gitikire kumacerera muthamaki mwega ari othe moritwo ni hinya baba ari othe maraigwo kurwo ni hinya muthamaki mwega ari othe maraigwo gukinya mwisho muthamaki mwega maririkane no meke wega baba thiini wa Kristo Jesu Ngai mwega Ngai mutugi na Ngai muthingu nie ni njui ni watuigua nie ni njui ni ugutwika wega oro wega-ini waku no wa muruguo mesia yashua twahona twacokia ngatho. Amen, amen, and amen. Thank you so much. Na tugitiri ha mahoya ari thaa 11 riu yatigaria o ndagika 18 we waingira mitambo-ini thaa ici wakora turi thiini wa mahoya guku ni kwa Inoro tabarira ni yathereruka na tuthiete na mbere o wega tugaikurikania riri ni ithaa ria mbere na nao tugeterire nginya gukorwo tukinyitana nawe ithaa ritu ria keri. Ngai witu arokurathima Ngai witu arogwika wega. Thank you so much. Na wakarua reke tambe tuikirie tu hanini. Yes. Tugugicokereria. Oh yes. Na tugucokereria na nginyagia gukorwo tukigwa kiugo tugucokereria makiria nginya na kurora kuria gwa 22989 kuria Facebook kuria YouTube gikarite atia o tukiririkanagia muthikiriria witu ati ndumiriri ciothe tugukorwo turiswa gucithoma na thimu yothe iria tugukorwo tukiamukira thimu yaku muthikiriria no twetereire gukorwo tukigwa kuma kuri we nigetha tukigwa muthi ugituhaririirie maundu mariko. Yes. Etagwo Beth Maina. Rwimbo ni heaga hinya na mani turabatara Ngai atuhe hinya. Imwe ni tugeragia kwiyumiriria no maundu mamwe magaturituhira muno makiria na tugitira hinya no magatugitira hinya nima magatugitira hinya biu no wega ni ati Ngai witu gutiri undu ona uriku ungikorwo uri wa kumutoria niguo we niwe Ngai urahoera hitho-ini rucini rwa umuthi ririkana we undu ucio no ukurituhire. Yes. Kigeranio giki no kirituhe muno makiria na no gikuririe biu niguo tondu twanacemania na maundu wa karura maritu no waririkana no we iguru riaku no waragia kiugo kia muico iguru ria muturire mwaku no wanaguteithia no wanakurwirira na Ngai ti ati ukuga tu ati ni ukauga tu na kanua tu itikia na wikare ukimenyaga ati Ngai ti ta mundu ati ni akunoga ma kana ni agukimaka tondu ni mane tutumakaga twana makio wa karura niguo na twanerirĩria nginyagia rimwe kuga ukauga muturire wa Ngai urituhire muno agakuri kundu igikiona kuri ni kuigiona uhuruko kuria tungiona uhuruko no kwa Ngai niguo ni heaga hinya Beth Maina. Ngai munene na mwene
gũthirĩka gũcambio mũno na igenyo nyingĩ maheaga hinya nyũmagĩrĩria ũhĩmbagĩria na wendo waku tondũ ti thĩna kana magerio iria ingĩtũma Ngai tũtigane. Mũgambo kĩnjĩra atĩ nĩyo njũĩ niĩ mwana waku na ndũkandiga orĩ kana rĩ na ndigatuĩka kĩriga harĩ we heaga hinya nyũmagĩrĩria ũhĩmbagĩria na wendo waku tondũ ti thĩna kana magerio iria ingĩtũma Ngai tũtigane. Shesheni hakuhĩ nawe. Wega Ngai nĩkũmenyithagia ora mũthenya wĩ hamwe naniĩ njerũhagĩria kĩrĩgĩrĩro gĩakwa Mwathani nyumĩre werũ-inĩ heaga hinya nyũmagĩrĩria ũhĩmbagĩria na wendo waku tondũ ti thĩna kana magerio iria ingĩtũma Ngai tũtigane heaga hinya nyũmagĩrĩria ũhĩmbagĩria na wendo waku tondũ ti thĩna kana magerio iria ingĩtũma Ngai tũtigane. Thank you so much. Rwĩmbo rũinĩtwo nĩ Beth Maina heaga hinya arĩ thaa 11 rĩu yatigaria ndagĩka 11 tu gũkũ nĩ kwa Inooro FM ithaa ritũ rĩa mbere rĩrĩ nĩ twĩna ageni tũkĩrĩ nao karibuni sana. Oh yes. Karibuni na tũkĩrĩ na arĩa tũkorirwo nao kuma thaa 10 rĩrĩa cihandire wega. Nituracokia ngatho nĩ ũndũ waku we mũthikĩrĩria witũ gũkorwo kĩhingũra radio yaku Inooro FM kĩroko kĩega tũgĩthererũka tũrĩ hamwe. Reke tuge ti a mistake aca Ngai arenda ũkorwo ũrĩ haha. Ngai arenda ũkorwo ũrĩ wa kũhingũra radio yaku na gũthikĩrĩria tabarĩra ya thererũka ũmũthĩ. Harĩ ũndũ Ngai arenda ũigue na harĩ ũndũ Ngai arenda gũkwĩra. Koguo mwĩhoke twĩragwo twĩhoke Ngai witũ tondũ kĩrĩa atubangagĩra hĩndĩ ciothe atubangagĩra maũndũ mega na maũndũ ma ũhotani. Koguo rĩ tũtikĩrĩ ahotani thĩinĩ wa Kristo na niĩ rũcinĩ rwega njĩtagwo Wanjirũ wa Fausto na ngakena nĩ ũndũ wa kũragwa 22989. Oh yes, nina ningĩ gĩtwa Karura mwarĩ wa nyĩtũ na ngacokia ngatho mũno makĩria nĩ arĩa othe makĩarahũkĩte na arĩa othe marathiĩ na mbere na gũtwandĩkĩra na arĩa othe makĩendete tabarĩra ya thererũka. Ngai wa muoyo aromũrathima aromwĩka wega na aromũhe merirĩria ma ngoro cianyu. Ameni. Ĩni. Mũndũ rũcinĩ okĩra nĩ akoragwo na rĩrĩrĩria, o mũndũ rũcinĩ okĩra nĩ akoragwo na ihoya, o mũndũ rũcinĩ okĩra nĩ arĩ maũndũ marĩa hihi angĩenda Ngai amwĩkĩre. Mamwe nĩ tũhotaga kuga na njĩra ya mahoya na mamwe makoragwo me ngoro-inĩ citũ, no nĩ kũrĩ Ngai ũhotaga gwĩka maũndũ mothe. Maandĩko maugaga nĩoĩ meciria maitũ, nĩoĩ ngoro citũ ona rĩrĩa kanua gaitũ gatarĩtie. Na koguo rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ iroto wĩ nacio Ngai arocikinyanĩria, cioneki wĩ nacio Ngai arocikinyanĩria, Ngai arogũthi tu mbere atũme kĩu wanenda gũtuĩka ũtuĩke
thĩinĩ wa Kristo Jesu. Ngai nĩwe ũtuaga mũndũ kĩndũ Shiro. Ngai nĩwe ũheanaga kĩrĩa gĩothe tuonaga mũhuro ũyũ wa riũa. Ndanathoma maandĩko ngona orogwata ngumo, orogwata mbeca. In fact maandĩko maraiga naguo tonga ũrĩa wĩ nduma-inĩ nĩ ngamũhe. Koguo ũtonga ũyũ tũrokaga gwetha o rũcinĩ rĩ, wĩna Ngai. Ũgima mwega wa mwĩrĩ wĩna Ngai. Thayũ wĩna Ngai. Mũthuri ena Ngai. Tondũ wa rĩrĩ ndungata ĩno ĩgwĩtwo Ruthu. Ithe ndaraheo Boazu. Etiguo. Koguo mũthuri ena Ngai. Hoka nĩ mũndũ gwĩtwo Sara, mũndũ gwĩtwo Hana. No matwĩre ti therũ wakorwo nĩ mũndũ gwĩtwo mwana, onake ũngĩmũcaria kwa Ngai ndũngĩmwaga. Ũyũ nĩ Ngai ũhota kũrehe ndũrũme ĩkauma tu ũguo kĩrĩma-inĩ igoka. Koguo Ngai ũyũ witũ ndarianyihanyihĩrwo nĩ hinya ona kana ũhoti. Wakorwo nĩ gĩa kũrĩa, kwĩ mũndũ wokĩra gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ arabatara tu o gĩa kũrĩa. Ararigwo rĩu nĩ ndarahũka, ciana ciakwa ngũcie kĩ? Nĩ ngũkũririkania Ngai wa ciana cia Isiraeli marĩ werũ-inĩ nĩ amauragĩria mana ta mbura na makona gĩa kũrĩa matukũ maingĩ. Na koguo we wĩ hau ũrehoka Ngai nĩ ũndũ ona ũrĩkũ, ona nĩ ũndũ wa mũrimũ. Nĩ ngwenda ngũririkanie thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro andũ arĩa manahonio, ngũririkanie atĩ Ngai witũ ndarianyihanyihĩrwo nĩ hinya ona kana ũhoti. He mũndũ rauga atĩrĩrĩ, niĩ ndĩrehoka Ngai nĩ ũndũ wa school fees. Ũndũ ũmwe njũĩ wa Njirũ nĩ atĩ nĩ kũrĩ mũtumia wathire kwĩ Elijah akĩmwĩra atĩrĩrĩ, mũthuri wakwa nĩ arakuire na ararĩ ũmwe wa thiritũ ya andũ aya aku, na rĩu ciana ciakwa ikirie gũtahwo nĩ ũndũ wa thirĩ. Ngai ũcio wokire akĩrĩha thirĩ ũcio. Ngai ũcio nĩ agũtũrĩhĩra school fees mũthenya wa ũmũthĩ Shiro. Wena single mother ũratũthikĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ, ararigwo tũcoke tũrore kũ? Ithuĩ tũgũtire maitho maitũ kĩrĩma-inĩ, kũu nĩkuo ũteithio witũ wa naima. Angĩkorwo kũrĩ mũndũ wanehoka Ngai agaconoka, reke tũkorwo tũrĩ a mbere. Gũtirĩ wanehoka Ngai agaconoka. Kĩrĩa twĩkaga nĩ kwĩhoka Ngai nuthu, na kũu kũngĩ tũgakĩhoka. Ithuĩ hinya witũ no mũnini, ithuĩ tũkwĩhoka tu o Ngai ũcio ũratũheire ciana. Ũndũ ũmwe mwega na Ngai nĩ atĩrĩrĩ, na niĩ nĩ ndũ njĩtĩkĩtie Shiro atĩ nĩwe ũheanaga ciana. Nĩwe ũheanaga ciana. Tondũ kũrĩ na atumia matarĩ ciana. Ngai ũcio ndangĩkũhe ciana acoke akwagĩre school fees. Ndangĩkũhe ciana akwagĩre gĩa kũrĩa. No ikuonekana ona tamu ĩyo ĩngĩ ĩrahetũkira rĩ, tũtarakĩmenya kũrĩa tũkũruta. Nĩ to Ngai ũrokire. Ona tamu ĩno nĩ agũka, ona icio ingĩ ihĩtũkĩte ti gwĩbanga twanebanga. Aca rĩmwe niĩ nĩ nyendaga ngarĩria ngoro yakwa, tondũ kwĩ mũndũ rĩmwe Shiro ũkinyaga ũkera atĩrĩrĩ, tamu ĩno nĩ yaginya tũkũruta kwa school fees. No nĩ ĩrahĩtũkire, tũtiroĩ kũrĩa tũkaruta. No Ngai no okire, ona ĩno no egũka thĩinĩ wa Kristo Jesu. Ngai we waroka gũkĩra. Ngai arakũhingirie merirĩria ma ngoro yaku. Ngai arakuonia harĩa ũgũikia neti onyitie thamaki nyingĩ nginya ũremwo nĩ gũkuua thĩinĩ wa Kristo Jesu. Ngai arakũhe ideas tondũ nĩwe ũheanaga. Arakũhe idea o ĩmwe tu ĩgũkĩria mũkuru ũrĩa ũngĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu. Amen. Ũguo nĩguo niĩ njĩraga handũ. Ngai akũhe tu, kana akũhe mũndũ ũngĩkwarĩrĩria, kana akũhe mũndũ ũngĩkuonia. Ĩno ĩna mani Shiro aronio tu nĩ kairĩtu ka wĩra. Akero ndũthiĩ gwitũ, na gwitũ kwĩ mũnabii ũhonanagia. Ngai arokũhe tu mũndũ ũgũkuonia tu kĩndũ ũngĩka. Kwĩ mũndũ mũthĩ ũcio ũngĩũka kwĩra atĩrĩ, wanjirũ ndũige ngũkũra nĩguo ciraruta. Exactly. Tondũ Ngai ena idea, ena mũndũ ũrĩa wĩna idea, ena mbeca, ena kĩrĩa gĩothe tũrabatara. Wangĩkorwo tũrabatara kairĩtu ka wĩra gagũtuonia kũrĩa ũhonio witũ ũrĩ, Ngai aroka arahũra rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Kwĩ mũndũ mũngĩcemania nake akwĩra ndakwĩra ũthi wĩke ũũ no na kwĩtũkĩra gwĩka ũguo wĩkora nĩ umĩte thĩna-inĩ. Mwana witũ ndũgakue ngoro. Niĩ njugaga angĩkorwo Ngai arĩ o gĩtĩ-inĩ ndĩkĩrĩ na mwĩhoko na kĩĩrĩgĩrĩro. Angĩkorwo Ngai arĩ o gĩtĩ-inĩ Shiro ndĩkĩrĩ na mwĩhoko na kĩĩrĩgĩrĩro. Maũndũ matirĩ marakinya mũico tondũ matingĩkinyĩra Ngai witũ mũico. Niĩ nĩ mangikinyĩra mũico. Niĩ nĩ ningĩtukanĩrwo ti Ngai ũngĩtukanĩrwo. Ũguo kaba kũmwĩhoka rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩguo. Amen. Nĩma na tũririkanagio tũkerwo atĩ tũkaririkanio Jehova atwĩraga nĩ agũthiĩ mbere itũ. Yes. Nĩ arĩthiaga mbere itũ. Nĩ arĩtũtheragĩria njĩra citũ. Twamwĩhoka na twĩraga tũtikamake. Tondũ kĩu kĩ mbere rĩ nĩ agũkĩeheria, nĩ agũkĩthengia. Kĩu kĩ mbere kĩhana mũrigo, nĩ agũkĩoya na akĩeherie. Na tũrerwo tũtige kũmaka. Koguo ndũkamake na Jehova Ngai witũ, ndagũgũtiganĩria. Ndũrĩ na wĩra, ndagũtiganĩria. Nĩ ũtiganĩirio nĩ andũ anyu, Ngai ndagũgũtiganĩria. Aratwĩra tũtuĩke a kũmwĩhoka, nĩ agũtũruta
kuma Misiri area tugikorwo turi ya gutunyita guoko gwiciria no ngituiria ciru ri na yaka ni kaundu nyonete oro gwata muturire wakwa ri maite maingi maria makaga ri ni maite marita hoete nama ungihoya na wigue breakthrough ni utigaga kumaka niguo maite maingi maria wikoraga tukimaka ni maria tutahoete na thimu ya kanitha witu kuria ngihunjagia kwa hinya wa Ngai ya kiumia giki na matuko maria matigarite ri ni Isaia 65 muhari wa mbere na nie ka verse gaka ndigutiga gukuhunjiria mwana witu gukuhunjiria muthi nguhunjirie rucio nguhunjirie mwaka ukite tondu uyu ni Jehova araigo na hindi ciothe ni gwicokia arecokia na njaragia kaundu gaka niki nigetha mundu ndutahoete etikire tu kuhoya tondu gutire kundu kungi tungiruta uteithio witu ati mwathani ekuga atiriri nie njikaraga ndihariirie gucokia mahoya ma andu akwa hindi ciothe Ngai ikaraga ehariirie gucokia mahoya ma andu ake inu reke ngwire undu uria muhuthu muno ni kumaka ti kuhoya undu uria muhuthu muno ni gwitanga kuri mundu ungirara utuku mugima ciru agicurania kuria kuruta mbia enare korwo tukucio ugwicuranagia ugira nie ne nguturia iru riakwa nie ne ngukoma flat thi nie ne nguturia maru nie ne nguhoya Jehova handu ha gutinda ugitanga thiini wa Isaia 65 muhari wa mbere iraiga nie njikaraga ndihariirie nie ndaneciria mathaa matano ciru weciria ugeciria ukoya thimu yaku ukarigwo no ungihurira ukarigwo no ungikomba ukarigwo no ungitia na thitho wa gwitanga gwakwa guothe ndionaga umithio nawe uragitanga ni kimona witu maundu macio menyithia Jehova aikaraga ehariirie we ni wotaro uramumenyithia na kuri kuhoya na ni kuri kuhoya ringi ciru ni kuri kuhoya kuria kwa mwathani ni twaguthaitha amini na tukarikiria hau no ngikamuhoya umukanitie ngoro-ini yaku Ngai ndagaguconora nie ndi muira Ngai ndaconora kanaga Ngai ni acokagia mahoya na koguo yothe marahuka ari othe maretanga ari othe matari na njira njira no imwe Jehova ni ehariirie gugucokeria mahoya maku Ngai ni ehariirie gugwika wega ni ehariirie gukuhe school fees iyo and by the way turatura matuku maria andu ciana citu cirakinya mwisho cikeyuraga akora ngiandikirwo ati he kana ka university kiritu ka university kareyuragire ni gurikana he mutumia ukoretwo gitrain nende nicio kinyanirie eyuragite uyu wa fegi mutumia rai na besa urautaga fegi uramukagira besa njega we yes ngugwira atirire ciru nama ati riria we ukehoka hinya waku ni ukenda gwicuria tondu hinya waku na wako ni ukinyaga mwisho ona ithuĩ twanakinya mwisho no we choose kwihoka hinya uria toragwo ni hinya na ucio niguo hinya wa Ngai witu ndari hindi akorwo ni hinya koguo hindi ria waigua nyihanyihirwo muno na hindi ria waigua muturire we muritu muno na hindi ria waigua kwina maundu maingi muno mwana witu uragerera ni ngwenda nguririkanie ithe witu ri iguru araigare hei mirigo ira yothe miritu na nie ni ngumukuira he is not a man to lie rehe mirigo ira yothe miritu angikorwo ni kihiko gikurituheire angikorwo ni wagi story ciro rimwe andu ni magaga angikorwo ni mirimu angikorwo ni muthuri ucio urakugia angikorwo ni ciana name it kaundu kau kagwetwo murigo mandiko maraigare hei mirigo ya nywire yothe miritu nani ni ngumuhumukia kiria twikaga ni turaga kunengera Jehova mirigo ni turaga kuhoya piu ni turaga guthi kunengereria Ngai mirigo itu yo miritu twendaga okomititika ithuĩ enyewe twamititika tugakinya mwisho ciro gukuwira-ini no uhitirio ni andu othe urigwo no ngira nie ni ngwenda ngwire awari iguru ekuo araiga njitana ni ngugwitika ni ngukuonia maundu manene maria we utowi thiini wa Jeremiah 29 and verse 13 nawe ni ukanjita na nie ni ngagwitika tondu ukanjita na ngoro yaku yothe dikio kana hihi umuthi ni witite Ngai na ngoro yaku yothe no hamwita ni agwitika thiini wa Kristo Jesu thitha 11 Wanjiru amen yeni yahetukira ndagika imwe tu thaa 11 na ma yahetukio ndagika imwe kuga riu ni tuingira ithaa ria keri na ithaa riri ria keri thimu citu tugahingurira nigetha we uhote gutuhurira nigetha we uhote gutwariria we uhote kwarahura area tatu thimu citu no ukuhota gukorwo nginya ukirequest TBT rwimbo rumwe tukorwo tugiguthakira mbere ya thinashara cia rucini na tukamenya ati kuria gwa cheza no tugukorwo tukihurira muhotani
muhotani uria macini citå cigåkorwo cigätånengereria no twetereire rĩtwa rĩake tũkorwo tũkĩheo muhotani wa ithaa rĩrĩ ritũ rĩa mbere ũrĩa wehotanĩra kĩndũ gĩgwĩtwo 5000 tondũ nĩ arĩkĩtie gũtuĩka muhotani witũ ũrĩa tũkũkwĩra nĩ atĩ ũmũthĩ ti tarĩki 27 mweri wa kanana mwaka wa 2026 no tũgũkorwo na ahotani a mũthenya ũyũ mwega ĩni akũinũka na bonus kũgũingĩra kũrĩa *779# jaribu bahati yako leo jaribu uone kama leo ni siku yako kireka rĩa kerĩ tũkarĩambĩrĩria officially rĩu ciarĩte wega thaa 11 na tũgwa tũkĩambagĩria officially ũkarikana kũgira kũrĩa kwa *779#. Asante sana, reke tũkũmenyithie mathaa na tũgĩcokereria tũkũnengereria request yaku. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Kuma Kenton gũthiĩ o nginya Karamton gũkũ nĩ Nyandarua County na ũmoigaga kuga na gwĩka no wathikĩrĩria gũkũ guothe no ngemi cia Inoro FM ceceni hakuhĩ nawe. Kuma mathĩra ma gĩthomo ũthaya gwa kahũa na macani Teto wa mbũri kĩeni gwa gĩtũngũrũ na ũrĩithi nĩ othe mathingira kenda mwigaga mũgĩ mũtare no guothe wathikĩrĩria no ngemi cia Inoro FM ceceni hakuhĩ nawe. O kĩroko wokĩra ũkoragwo na matanya ma gũcemania na nyoni njega, gwĩtungumania na kũmenya ũrĩa bũrũri wĩikarĩte, ũteti, ũgima wa mwĩrĩ, oro ũndũ ũmwe na gĩthomo. Gĩthomo gitũ mũrutani nĩguo makĩria ma university 21 ciĩ hatĩka-inĩ ya gũkorwo igĩkobobana. Nĩ mamwe ma maũndũ marĩa tũkoragwo tũkĩarĩrĩria thĩinĩ wa tabarĩra ya kũhagaria. Nĩ tũhagarie mĩro kuma thinacara rũcinĩ nginya thaa 4 tũkĩarĩrĩria ciĩgiĩ bũrũri, maũndũ megiĩ ũthii wa na mbere ona marĩa maratũhutia ithuĩ ta andũ. Barabara ĩthũkĩte ihana mũgũnda tũtirĩ rami, kaĩ tũgeka atĩa nĩgetha ithuĩ twĩkĩrĩrwo rami? O tondũ mahũthagĩra ngari ya CDF rĩ na nĩ ndiburoko rĩ no mamenyere ngari ĩyo nĩ itũ no makamĩtiga. Kinyitanĩra naniĩ Jeff Kuria kuma thinacara rũcinĩ nginya thaa 4 rũcinĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya kũhagaria. Nĩ tũhagarie mĩro thĩinĩ wa mĩtambo ya Inoro FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Tugĩte nĩ ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inoro nĩ ĩrathondeka mũraiya wa kawaida. Wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ wa tũginotana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi, mũgambo wa mũrĩmi, nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, ona ũndũire witũ, gĩkũyũ ona biacara, ngorono ya wonjoria. Tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe na tũtinogete ona hanini. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inoro FM nĩ mũciĩ wa tũginotana. Inoro mũciĩ wa tũginotana. China. We have landed at Hong Kong International Airport. Geretha. Welcome on board this flight to London Heathrow's terminal. America. Welcome aboard flight 1515 service down to New York Kennedy Airport. Faraja. Ladies and gentlemen, we have just landed in Paris. Mĩciĩ-inĩ yothe mĩnene thĩ yothe nĩ ithuĩ tũrakũnyita ũgeni tondũ nĩ tũkinyĩte kuo kũgerera Citizen Digital App. Inoro FM ceceni hakuhĩ nawe. Inoro. Inoro. Aikaria Naivasha na matũra marĩa marigicĩirie
nĩ mũramenyithia atĩ wabici ya Inoro Naivasha Town ĩrĩa yũĩkaine ta Ragia Communications nĩ thamĩire nyũmba-inĩ ya Parkview ngorofa ya thĩ kũrigania na Municipal Park. Rehe imenyithia ciaku ciothe na nĩ ũgũteithĩka. Kwa ũhoro makĩria hũra thimũ 0722-826-280 waranĩrie na Njũgũna kana 0711-778-600 waranĩrie na Wambui. Inyuothe mũrĩ anyiti ũgeni mũciĩ ũyũ wa ũtugi na ũtana. Mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Wambateire maini ũikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM. Mũikari wa Nyĩrĩ na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM. Inoro shesheni hakuhe nawe. Inoro Mogene Motare. Na tugagicokereria wega ikereka ritũ rĩa kerĩ thaa 11 riu yahĩtũkio ndagĩka 8 tu. Good morning Thereruka TBT. Tugagĩtwarana wega tukona ndũmĩrĩri ciothe iria tũmĩte kũrĩa kwa SMS ya 22989 na tukamenya nĩtũgũkorwo tũgĩthoma one by one o tukĩmũrĩkaga nginyagia nĩ ame kũrĩa mwena wa mitandaoni ni kũrĩa mwena wa Facebook kũrĩa YouTube. Mbarikiwe sana sana sana. Na nĩtũrakena tondũ nĩtũramenya mũhotani witũ wa ithaa rĩa mbere nĩtũgũkorwo tũkĩmwandĩra ihinda rĩtarĩ haraya ona tũngĩkwĩra nĩ atĩ we ndũgagĩkue ngoro reke we rĩtwa rĩaku rĩtuĩke nĩ rĩtwa rĩgũkorwo rĩkĩonekana nĩ macini ĩno ya cheza na nĩgetha macini ĩkuone na nĩgetha ũhote gũkorwo ũgĩtuĩka mũhotani ciringi 5,000 reke tuge wakarura nĩ mbeca ũngĩhota gũkorwo ũkĩongerera harĩ iria ingĩ wĩna cio na wĩkĩo kaũndũ kega na ũkorwo ũgĩka kaũndũ kana ũkĩhonokia o handũ tokorwo nĩ ũkoretwo na gathirĩ ka nduka na ndũnahota gũkarĩha last month riu ũrakĩrora ũguo kona riu toko mweri ũyũ ũngĩ nĩ agakwĩra wambe ũkĩrĩhe tu utarihite niguo tũgwĩkwĩra tũteng'ere gwa cheza wateng'era gwa cheza no ũhote gũkorwo ũkĩona kĩndũ gĩgwĩtwo bonus. Yes kũrĩa gwa cheza no kũhinya star 779 hash star 779 hash ona wathi kũrĩa gwa star 779 hash ucheze box ushagure gathanduku karia uguciria kena bia kwina tuthanduku tuna umania ati kwina gathanduku kamwe turi twina mbeca turi tutire koguo wewe ira gathanduku gaku wa ukorwo we niwe ugukorwo ukihotana na to uguo tu ni ati mundu wothe wina gathanduku ni kuga ati no akorwo akiheo bonus sawa yes koguo kaba wingirite wiheagirwo bonus yaku wega ta wega. Ene asante sana na wagithe ni Lydia ndagitheka muno Lydia usanimika sana. Inoro shesheni hakuhe nawe Rushine rwega na tukirio haure turario horo wĩgie when it matters we go atere wakinya ni horo wĩgie ukui especially rushine ni ukoragwo na traffic ni gũkoragwo na maũndũ maingĩ mũno barabara-inĩ citũ ni gũkoragwo na mĩhang'o mĩingĩ biũ nĩ ũndũ wa andũ makĩenda gũgĩthiĩ mĩcemanio arĩa angĩ nĩ marakĩenda gũgĩthiĩ wĩra aingĩ nĩ wĩra kwanja rũcinĩ nĩ gũkoragwo na mĩhang'o mĩingĩ biũ especially barabara-inĩ citũ na makĩria gũkũ mataũni-inĩ kwanja gũkũ Nairobi very busy. Ũrĩa tũngĩkwĩra nĩ atĩ rĩmwe nĩ ũkoragwo ũtakũiganĩra na mithiĩre ĩrĩa wĩnayo ĩkaga gũkorwo ĩrĩ mithiĩre ya gũgũkenia tokorwo ngari ĩrĩa wĩingĩrire nĩ ngari ĩtarĩ na ndereba wĩna wĩigĩrĩrĩki ndereba ũtarĩ na gũgwĩciria wega ndereba ũreciria tu
owe mwene tondu riria ndereba areciria owe mwene agukorwo na inegene ngari-ini agakorwo ahingũrĩire okorwo nĩ music ĩrĩa ĩramũkenia we nginya akĩmarĩaga nginya mũgũka na nĩ aragũkuire wangĩ megũthi makĩaragia na thimũ tugatũma wĩigue ũru mũno makĩria especially hĩndĩ ĩrĩa ũrequestire ngari ũkenda kuma handũ hamwe nginya harĩa hangĩ wenda gũthiĩ ũhoreire angĩ marenda gũkwĩra ũrĩa economy ĩ njũru nĩrenda tu wĩna maũndũ mara ũreciria ũrĩa ithurano tũcietereire uria ki maundu amita wina ka account ka ringtone karakũgia mũtwe ũrarigwo kacunjũ gaka nĩ kao na kende gũkũhe matuhu maingĩ ũkona asabe ethaga mũndũ ũgũkua wega ena gĩtĩo gĩake ũgũkwĩra nĩ thengio ũgũkũhingũrĩra mũrango ũkaigua nginya mbia ciaku nĩ ciathi harĩa hagĩrĩire nĩguo ni na ũkũhota gũkorwo ũkĩhingia mĩhang'o yaku yothe wanyitanĩra na We Go kũu ndũgũkorwo na ma stress kũu ndũkuma atĩ kuma gwaku nyũmba nginyagia wĩra-inĩ kana nginya kũrĩa ũrathiĩ wĩ mũrakaru aca tondũ matereba othe nĩ matereba professional nĩ maramenya ũrĩa mareka na nĩ maramenya ũrĩa magia gũkorwo magĩgũtereba na nĩ maraikara ũrĩa kwagĩrĩire gũkorwo gũgĩikarwo na rĩu We Go ĩgakũhũthĩria mĩthiĩre yaku yothe tondũ ũrabatara tu o gũkorwo ũgĩtia ngari uri o haria uri o hau uri noho uguka ugirwo na igutware haria urenda guthie no stress koguo ndwe thimu yaku download We Go na We Go ni WEEGO ori uhuthie mithiere yaku yothe akiria mathaa maya ma rucini ndu ti mundu enda kwambiriria muthenya wake na ma stress gutire mundu ungihoya kwambiriria muthenya wake na ma stress ni We Go when it matters. Agithio ni Jeff Muriuki. Thank you muno Jeff Muriuki, nimesalimika sana. California. Nimesalimika. Nĩathiaga agekwo massage magũrũ once in a while. Kũu California. Kũu California. Okay. Yakũgeithia mũno makĩria. Nĩndageithĩka mũrata. Agithio nĩ Peter Maina. Citiere maranyandĩkĩra kũrĩa mwena wa TikTok. Agithio nĩ Josephat Macharia. Rajere mitambo-inĩ mũno makĩria. Na rĩa angĩ othe mũthĩte na mbere na gũtwandĩkĩra na gũtwĩra kũrĩa marĩ nĩtũkenaga mũno makĩria. Rogwata ciana citũ iria ci bũrũri-inĩ witũ wa Kenya na arĩa menja wa bũrũri wa Kenya arĩa mathire gũthũkũma Shiro. Amwe itũ nĩ brother citũ, amwe itũ nĩ sister citũ, nĩ atumia itũ, nĩ athuri itũ, tugaga Ngai arotũma magacĩre kũu marĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. No agithio nĩ kama thegio mũno kama kũrĩ mwena wa Gaturi arauga mĩtambo-inĩ. Asante. Ndageithĩka mũno Kamau. Thegio nĩ gũikara mĩtambo-inĩ. Oh yes. Eni kereka ritũ rĩa mbere rĩrĩ ĩna ndagĩka 14 na thimũ citũ nĩ twĩria mũthikĩrĩria nĩ tũgũkorwo tũgĩkĩhingũrĩra nĩ ũndũ wa we mũgeni witũ namba ĩmwe ĩrĩa ũngĩhũra nĩ 0722-200-720 na ũhũre namba ĩno direct na ũhũre namba ĩno na WhatsApp. Na nĩ twagithio nĩ Paul Ngugi wa Kĩbaũ-inĩ mũndũ ũgwĩtwo Mzee Mwangi Njogo wa kũraicaga Shiro Tetu. Twagithio nĩ Reverend Father Patrick wa Weru Njoroge wa Missionary Charismatic Church. Nĩ twagithio nĩ mũrata wĩ haha wĩkũra marigiti wĩtagwo Tito wa Cai. Thank you so much ndaga kũnyitanĩra na ithuĩ. Major Samuel wa Ng'ombe wa kũraga Tumbiro mwena ũrĩa wa Tetu Nyĩrĩ onake agagĩtwĩra tũkĩgeithĩkio na Rachel Jenga all the way kuma kũrĩa Iraki Baghdad. Esther Karanja wa gwa Kairo onake mwena wa Ruiru nĩ atũgeithia na JM Menge aratwĩra good morning mĩtambo-inĩ. Nake Kariuki Mũcubi wa Gathambe wa kũrĩa Kĩrĩnyaga na mũrata witũ Michael Njogu wa kũrĩa Kĩbĩrĩgwo onake na mũndũ ũgwĩtwo Mtaraji wa Lucy wa Twana Shosho Wendo onake ndaga kũnyitanĩra na ithuĩ o rũcinĩ. Ona he mũtumia tũrete wĩtagwo wa Karo wa kuma kũrĩa Juja onake nĩ aratũgeithia na Meri wa Kĩaraga Kĩrĩnyaga. Thank you so much. Oh yes, acio there metikirite gutwandikira rucini rwa muthenya wa umuthi Ngai wa mwe aromurathima Ngai wa mwe aromwika maundu ma magegania nduru wa Njogu na wendi ndakunora njire mitambo-ini muno makiria Zimmerman one can stage ya nduthi ukajira muri mitambo-ini Mami's girl onawe ukauga salimikeni sana asante sana Engineer Peter ukaiga mitambo-ini sana asante Antomax ona wendi ndakuona ukajira uye mitambo-ini muno makiria Paula wito agithika muno makiria
makiria mwena wa Jabini thegio muno makiria arothe marathi na mbere gutwandikira ngunjugaga ukauga wiku na witagwo atia nigetha tukahuthia wira muno makiria ndwakigeithio ni mundu gwitwa tiriri aretwo Lantana AC ekwire mwena wa Dubai. Thank you so much ndageithika araiga emitambo-ini muno makiria na akigeithike muno makiria andå arä a mekå mwena wa må ndå gwä two Wangũ wa Senga araiga twä hamwe muno thä inä wa thereruka Ngai nake ndakä ke wega. Amen. Yeni asante sana marathime muno na marathimire mawira mao. Amina. Reke tabe tukirie tu hanini thaa 11 wina ndagika 16 tumenyithio mathaa wona twacokereria reke twaranirie nawe mathaa uramenyithio ni Inoro FM thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩa handa nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena wũigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Inoro FM. Shesheni hakuwe nawe. Ningekuwa na mabawa ningeruka hadi mbinguni. Ningekuwa na funguo ningefungua mlango wako. Niingie nyumbani mwako nikuimbie Mungu wako. Katika makao yako makao ya milele. Niingie nyumbani mwako nikuimbie Mungu wako. Katika makao yako makao ya milele. Tereruka Inoro muciĩ watu binotana. Wanakuimbia nyimbo nzuri za furaha, makerubi hata maserafi wanasifu jina lako. Mimi ningekuwa na mabawa ningeruka hadi mbinguni. Ningekuwa na funguo ningefungua mlango wako. Niingie nyumbani mwako nikuimbie Mungu wako. Katika makao yako makao ya milele. Niingie nyumbani mwako nikuimbie Mungu wako. Katika makao yako makao ya milele. Ningekuwa mimi ni bahari, ningefunga kwa sauti. Ningekuwa mimi ni kengele, ningelia usikie mimi. Ningekuwa na mabawa, ningeruka hadi mbinguni. Ningekuwa na funguo, ningefungua mlango wako. Niingie nyumbani mwako nikuimbie Mungu wako. Katika makao yako makao ya milele. Niingie nyumbani mwako nikuimbie Mungu wako. Katika makao yako makao ya milele. Siku za maisha yangu nitaimba sifa zako Bwana, ili watu wasikie mimi. Ningekuwa na mabawa ningeruka hadi mbinguni. Ningekuwa na funguo ningefungua mlango wako.
niingie nyumbani mwako, nikuimbie Mungu wangu, katika makao yako, makao ya milele. Niingie nyumbani mwako, nikuimbie Mungu wangu, katika makao yako, makao ya milele. Inoro Mugen Mutare. Naamini kwamba siku moja nitafika mbele yako, natamani sana kuja kwako kwenye raha ya milele. Mimi ningekuwa na mabawa, ningeruka hadi mbinguni, ningekuwa na funguo, ningefungua mlango wako, niingie nyumbani mwako, nikuimbie Mungu wako, katika makao yako, makao ya milele. Niingie nyumbani mwako, nikuimbie Mungu wako, katika makao yako, makao ya milele. Thank you so much TBT. Maneno za St. Joseph's Choir Mogoiri. Rwimbo rwega ningekuwa na mabawa. Eni nariu niruo rwagitukinyithia thaa 11 ina 22 minutes. Yes. Tutikwenda muthikiriria witu atuike wa gucererwo ati last minute niri aratengatengera akihariria up down nginya ni agugitiganiria indo imwe akiriganwo ni indo imwe ambirie muthenya wake na ma stress ma gukorwo ati we ni agicereirwo ni gugika atia ukihariria na gukiuma gwake nyumba ni acereirwo ni gukinya wira-ini. Tutikwenda uguo muthikiriria koguo agikorwo umaga 11:30 ri wina dakika nini muno agiuka kwaja wija ukiwa nje na karibu kwa unikega muno ucio rwimbo ni ruo rwa mbere muno ni kumenya rwa bari ya Maria. Ningekuwa na mabawa niingie nyumbani mwako udikiwe kana nyinagira bezi ne kana ni tena wega ngai arona gacigo niwagithi ni Rich Arunga araiga good morning. Thank you. Ekore mwana wa Juja na ni agukirire ni arahukire kure mwana wa TikTok ni gunete kanyingio nake akijira ni arahukite. Thavino nawe ni ndakuona Benia, asante sana ukajira salimia wazazi wangu wakiwa Nakuru Munanda kwa Wamoni. Asante kiro nabatara gwikane kwarahuka kujira witagwo atia na uratuthikirio imwe no kwa bũrũri witu wa Kenya na ithu tugagutambura twi mwena uyu Njoroge ndikure mwana wa Katal githire mami ena Ikuru Subukia. Asante sana Pastor Musheke geitheka muno makiria na ndio kana Pastor Musheke ni akugeithia ndageithika nimesalimika na niwe ni Musheke ule wa agana iyo kwagana ndageithika muno salimia wewe sana ya murathime. Amen. Nikitoa thimo yaku kore kwa 0722200720. Oh yes. Ogitwira ata TBT ya umuthe. Oh yes. Anthony Muriuki wa gathigi wa Karatina nitwageithika. Good morning Inoro. Kwega bio murata. Ne farodhu wa hayo mwenyere wa Mbalilo wa Kapatin Center na Kuru County umuthe TBT. Umuthe ni TBT. Boy, can I call or murata twalibia wega? Negi murata witu. Good. Goda jara hole mundu tweleta muno gweto mweshimwa maina wa maguru dakire kule mweki Kasarani. Mweshimwa kraja kuido sine mubunge mutanya oko bahati na akatweleta muno mutogoria mwega. Mundu wetwo Oyo wakoya tuli mora gweto Beni Gethu ni ageithike. Yes na kamu tweleta muno akera hukana atinda wega. Rekena maikasi ni wetagwo wa mwiwa wa kuria mwena wa Nyahururu othe ngai bitu magia muthenya mwega na nyie muikare hau mutabu nito mwendete mutumageni akigo kia ngai. Asante sana tunashukuru. Ngai taturia mwendete thiini wa muici wotu wino tana. Amen. Nitageithio ni waciuri wa watuka kuma kura Keni West. Nitageithika muno Njoroge mtetezi wake Mutugo Pastor Gidi wao kauka ndaikoragwo kura Kiserian. Yes. Na gukumenya Giduraki mona kura nyake ya BL Bagon. Drake na ginyagia gige wa Rukoine. Na ndio kana wonete Solomon Kimani wanyi na wa addition wa Rwanyabo kina Gofu. Na wabeni wako ya marafa mkimushu.
onake agitwira tutinde thayo. Asante. Hello, good morning. Amurato Shiori. Ni aga kindu gitagwo network. Salimike sana nwagithio ni Gilbert rucine ruru rwega, nwagithio ni William Wabui. Arauga nake ni arahukire wega ta wega. Margaret Wanjiru wagithura ige 45 ri. Msalimia wewe na kuagaithia mami Ehuru Makona etagwo Joyce wa Agisheha. Asante sana. Thank you. Ni ndo adumiriri ciothe iria iragitukinyira goko studio shito. Jane Manuel Rubis fly over. Good morning uratira present. Na Helen Magnicius ona ke asante sana. Mbrata wito agwito etawata Pemwa Science. Lakini okora Nyahururu. Na hegi thigie ndadukae kuoya cia mundu gwitwo Koisan. Koisan ni hanaga mundu gwitwo Dennis Mutara. Na arajire mitambo-ini muno makiria. Asante. Chris akajira salimia watu wote wa Endarasha, Kenny West. Na makiri mitambo-ini Koisan ri heri bwatu-ini ire. Dukanura rurikana. Dukana ni rwa ngoro or something. Tako Koisan. Thank you so much. Nwagithio ni Shikariz. Ndagithika muno Shikariz ndagitwe ndagiria maundu ma uthaka. Ni kushira turora wega muno makiria kure mwena wa uthaka. Kabuni thaka muno na nene muno makiria. Thank you so much. Sue. Shikariz. Koisaina ni turubura ina guhoreria ngoro. Horeria ngoro. Ino yakwa fafa. Yes. Nasema ako kwa mitambo kama ona akakajira edithirie my mom quick recovery. Etagwo Wanguge kuma kure mwena wa Nyakihia Gaturi. Wangu apa sagana go gukenda gutaririo no. Githio cio ndu mwe wega ta wega. Muno. Yes, na nwageithio. Ndageithika. Ithiri muthuri wakwa. Ndageithika muno makiria. Githisi ni cirio ka kaiki. To practice 1 2 1 2. Tumeshukuru. Muthikiriria wothe uratutumira ndumiriri. Nitu agacokia ngatho thite na mbere o wega ida riri ritu ria mbere na nginya gukiamukira athimu citu. Hello, good morning. Kiro kwega biu murata witu wa Njohi. Ena wake kaka inete atonyele DBT maneno bakaruga yau ndio haha wa Njohi witu gutie na ruga idugaga atuike wa kumurathima. Ameni. Mugatu bakira nyimbo cia TBT haria tumete tando nyimbo ici ndimwiraga ni ciendete mabio bio. Na tukate na bio nginya mugatu tungata nginya mukera nginya Ngai ari iguru agakena. Na ni gakende mwana horire OGWHC Dr. Patrick ni muridi wa kangarari okuria mwana wa Kirinyaga ni njue ni arahukite na kiwa gatutumira wega ta wega. Pita gede na tumuhoyagira muno ario haria mwena wa Juja famu Ngai atuike wa kumuhe hinya na muhomie wega biu niguo. Na maina wa maguru ari haria mweki na nginya mwaki mwa mutara juara nigathu ario haria mwena wa Karati na kana mwalimu Kisasa ri. Marioka nginya rute watu na mundu ugwitwo wa Kamano na Michael Jogu Fantastic Gorgeous mwena idamothi twina bia ta wega. Ni nane wega mugaikara mugituribikana ya nigetha riri. Mundu urenda indo akamenya guku no kuangiona kwa Inoro FM ndimwiraga one mucii wa tugino tara na gutire hindi tuharaga. Koguo tugathi haria hakeza ni undu wa star 779 haci. Na kwanza niguo Saturday mwarimu mucho aheana kuota milioni ni ngakena muno kwa sagamenya ona ni no thakaga ciga no haria munyaka utari wa gwira. Kugwira wa Njohi. Gwira ukahara kwa kabarere. Ni kaba gwetera nginya mwarimu wa Sunday school ni ajirite ira muthenya wa ira ni arathakira gwitwara Habunya Rigi Moses ario haria Kigogo-ini. Na ndale hindi agaguthaka koguo onake munyaka ni uritwo gwira ni ndimuonagia kwa sore aguthaka gwo tondu na mutimia mukuru ndagitira gatebente gake ri. Ngamuteithiria mwena ucio nigetha ahote guhotana biu koguo nginya ona Njaribe Bokihara thimo muno tugie na TBT njega ni wa Kigogo-ini keza. Thank you wa Njohi ukirathimwo ni mwathani. Good morning. Good morning Ciro na wakaruga murega rocini. Turiaga tutire na uru.
ona ni jagrete cio tare gajo wa sema na mwanaka wa subuki kenda sana kadine gutomo Kristo original wa subuki na uko mana wa subuki kenda sana kadine torokie watawega yes ako bira atare gajo ene ta ko bedi kimino todo mesio tarado me dare diani bole kuira todo se vedi kone ko kila modo hiko ino ne ko ne musire tu ka tayona jiraje kana na dia wa ko ra de kiria kami kina goro mo ru ka goro mo bitire temu na go tikana ga tra go fe na mo singo adike to buya gona ha like ke ke go mo na mo kita ni to mo mo na maguru ito ato na ku mo ama ta to ni da ma ya go ti go gona ke mo to di mo lu akeda mo do to jeri pe ba oda ma ho ka na mo ti di ga na to mo re te mo na sina situ. Asante sana mrata itogwito Mugristi original wako resubukia he mutumia telete uragituthikiriria rushini rwa umuthi aragikiuga wendakire na uru arikore mwena wa thika etagwo Emma. Asante sana. Ona Martin Heri wa Kirengero ni arahura kairitu gake getagwo Marilyn Waboi na ciana ciothe cia Visions Academy kore subukia. Ona Rachel Jenga ni aragitugeithia muno mena Nancy's rushini rwa umuthi. Alex Wera show agitengero nake no athite na mbere na gukinyitana na ithwe kona ari wega tabe twikirie tu hanini tutigo gicokereria na tukikagirie no wageithie ni mundu gwitwo Mike Mike ahuraga mbica ndageithika na mundu gwitwo William Wabui na mundu gwitwo Josmoa araiga emetaboni muno makire na tugeithie ciari yake mekura mwana wa Zimmerman na Miss Njeri gwitwo arahura mamu wao othe mageithike. Asanteni sana nitwashokia gatho etagwo Ellie John tuigwire tha mwathani
Uganda di maigwire tha mwathani matiga kwekia mukingo maigwire tha mwathani nigetho mahonokie maigwire tha mwathani airetu amen airetu baba maigwire tha mwathani airetu amen airetu baba maigwire tha mwathani Mwathani amen mwathani baba tuigwire tha mwathani mwathani amen mwathani baba tuigwire tha mwathani Noro FM shesheni yaku we athuri maonoke maigwire tha mwathani matigane na joy maigwire tha mwathani matigane no tharia maigwire tha mwathani makitherie mĩciĩ yao maigwire tha mwathani nigetho mahonokie maigwire tha mwathani athuri amen athuri baba maigwire tha mwathani athuri amen athuri baba maigwire tha Ukamoki wa Kristo ni watu kinyere Ekera totimaye nokohorenera Nitanite menyori ayaitoyo twanyu Nyangungo tirekega kiumanga hega
Thank you Mitha Mogikoyo Choir. TBT ndukareke rwimbo rwitagwo uthamaki wa Kristo na hau kabere tuma na rwimbo tukuinirwo ni murata gwitwo Ellie John. Yep. Eni no owe. Thank you so much. Yatigaria dakika 19 nigetha shike hade wega thinashara cia rucini. Oh yes. Na wona cia kienda thinashara cia rucini tukuga TBT ndwarikane nayo. Asha. TBT ndwarikane nayo ithuĩ tutigire acio angĩ. Tutigire Jeff. Tutigire Wakarede. Eta hede eta kijana mjanja. Tukitukuririkana TBT ri. Kuria kuihuria. Nida mwenyire gitu kijana mjanja. Thank you so much. TBT maneno 22989 SMS number. Na nitwahe muhotani wito wa 5000, nitwahe muhotani wa 5000 etagwo Morris Maina Githinji. Morris Maina Githinji ntugwethana nake na Morris Maina Githinji muhotani wito wa Thereruka TBT. Ini agakorwo akihotana na kindu gigwitwo 5000. Tuko tukimuhurira thimu Morris Maina Githinji na congratulations kuri we. Atotire toneka ntoko kiheo ginya muhotani wa keri tutaneka atiriri. Tutanatiri hatavarira itu ya Thereruka today. Thank you so much. Na nijuna tukiheo ni kugira kura kwa *779# *779# which is a box. Ugashoka gashagura gatharuku kamwe gatutu na ni amu twire twina bia twire tutire. Ndwake geithio ni Pastor Paul Mutuko Mugo ekura mwana wa Mombasa. Araiga mitambo-ini sana. Ni wageithio ni Wakalusi wa Trousers. Thegi muno Wakalusi wa Trousers. Na wageithio ni mundu gitugide ni wanyoike mwene Rwaka. Na wageithio ni Sir Nixon Ibro rajire mitambo-ini. Lucy Watona ni akugeithia. Good morning pamoja sana tuikure mwana wa Kisili nitako Pastor Gidi wa Ukauka. MCA mikini ya kugeithia rajere mitambo ini muno makiria. Senere mathitena bena kunyandikira makauga the mari mitambo ini gamera ngai wa mwe marathime na meke wega atitu wa Shai Samuel Maina mundu gwitwo wa Keiru wa Murera Kibo. The John Gary, thank you teacher Jim Gatimu, asante sana. Wilmas ekura mwana wana Ivasha na mudugu tu wangu hapa Senga, asante sana. The marajira me mitabo ino na kwe mudu reto Pinches Ngige ekura mwana wa Kuwait na kirajira ni arahukire wega tawega. Asante sana. Jaribeba JB kumakora Nyeri town ni twakono kigeithia patron ndagitari muraithi wa Kang'ara kimata wa Joki wa Donyo ya shege ni twakuona ona Steve Touch, asante sana. Elijah Gare uroga tukigeithike tukona ginyagia murata witu gicuru wa laini ona kemena Darling K wa Kore Hope City na guka PC murata wetagwa Joyce Kim Karaja Blacky Kimotho Left Mato wa Tinte MC Kaparo Senior Masilinjero Keka Dila Nancy's Olivia Kefas na Samuel Maina Odomwe na Steve Touch na Titus wa Autoguard Mwini tuedete wetagwa Blessed Karo Wajiko Roja wa Nyamanyi na wa Brian Onaimu nene Murasta K Nash na MC Peter Waga Shosho ayo the memi tabo ini matwarani tena idwe wega kuma rushine wageshika fiu Cowgirl ekora kumena waka hawa West ragitwera pamoja sana tukagikena ni gukiona ginyagia ndumiriri ya kumurata witu John Muthoga kuma kore mwena wa Githumu itwageithika muno gita Magogo na gasheri gake inake Maraya kuma kore Laikipia arauga atiriri jira hurira Kagori family kuma kore mwena wa Mukoro Inenyere o haria hothe mare no gakiuga wi murathime rushini rwa umuthe. John Wairiari ni ukumonete mwena ucio na wamuna wa Kivurukire Nyaga ona ginyagia murata witu Githaiga wa Shira wa Kora Thome Mwea Airogo Boda wa Kora Kihuyo Nyeri ni atugeithia atwaigikimwira ona Njoroge wa Kihuyo amugeithie muno makiria. TBT maneno ze murata ragitwira rumwe rwa Ivon Chakachaka na gagitwira atiriri na gakiuga wega vio ogioni rwimbo ruriku ruru atwira rucini rwa umuthi muratoyo rugetwo Mkomboti mama murata witu mama mashuari rugetera gukia TBT adu magakora ma TBT we
Tuna gukiakia murata witu kamande mena wakarindi magukunengereria mkomboti ni rogo boda kumakura kihuyo ni twashokia ngatho ni ndumiriri yako na Bishop Alvin Gikonyo wa Keirathe kuria Kangema. Asante sana mwina Kibogoyo Hotel onake ndari nauru na Wangui wa Vashara tira TBT maneno hello. Asante na wageithia ni Baba P. Baba P kule mwana wa Australia. Wageithia ni Nyoike. Arajire mitambo-ini Henry ni akugeithia. Othe makanjire mitambo-ini muno makiria ngiwa mwe marathime na meke wega. Cimaratwarire kuhitukira kule mwana wa TikTok. Othe ara matwandikire rundu mwana Marceline Lise na aria matandikaga no ni matwithikagiriria ni matwiroragira othe tukamera ngai wa mwaro murathima aromwika maundu mamagegania muthenyo wa umuthi uromwagirira no kimagirira ona ithu ciro twagirire ni wa ritoria Jesu Kristo. Amen. Tukwamukira thimu imwe thimu igiri tucoke tukunengereria TBT request yaku kure kwa 0722 good morning Inoro. Hello. Good morning. Nikwega biyo roshine. Wakadona wajiro murega roshine. Kwega biyo. Ngendie na kauruge tondira gwafa mko kumasaga na Kirinyaga. Nedara hukorega na ngai ni moga ne andathimete na family yakwa. Yara hore patron dagitare muri wa kana FCC OGW. Maina wa maguru na ruso watu wana na mwarimu Jago na mwarimu wa Sire hara mwena wa Kifuru na mundu gweto John Keiti na Rekio Jega na Karaja wake na mwaka mano wa Kirere. Apana roina ina na wajihi wake kwa gini matibia dharu na muge na muthenya murathime ni ndimwendete muno. Asante sana wajo mundu gwitwo Ndirago wa famko wa Korea Sagana. MC mtarajiwa Mwagi wa Dawa wa Subukia arauga mwikari wa Subukia abe na siku njema. Ni good morning Inoro. Good morning. Kwega biyo roshine. TBT ras de gutri na urwe. Iniri wa karura wanyu tu. Agithika muno mwari wanyu tu sawa. Gutri na uru. Oye kinya gukuru busy na afra mo kija man. Ndata muno geithika roshine. Utagithika jathe man. Reke gwara huria samidati dakire haria kinare. Arahuria mae mamwe kuria ndunyu njeru mikongi. Na my boss karigina mutumia wake. Na mageithika na magio na muthenya mwega. Asante sana. Tunashukuru. Ona wedegwa wa Nyandarua Nyamatamu Products kuma kuria mwena wa Membliro iro ni atugeithia. Good morning Inoro. Korotia galaitu. Nikwega biyo gutire na uru Rachel Jenga. Gana tugacokeria ngai ngatho ii. Mberia wa Karura hau. Agithika muno Rachel kwero atia. Uria wamona ii. Dio. Ngai muike gukuna turacokeria ngai ngatho. Ngutu twalithite gana TBT gatwagirira. Mwathani aro murathima reke njarahuri andu eri hau. Amen. Njarahura wa Kamano wa Kirere. Jagwa fam kodi kimuigwa hau. Manuel wa Inaina. Sekitaro Kimudorefti. Nancy. Elija Gari. Yes. Tugona wa mukudu wa Mudoro na ndikiriria na family ya Jega Gothome muno wa Gatundu South. Asante sana. Ngena mahinda mega. Ona wetagwo geithania kuria Iraki Baghdad. Asante. Tunashukuru sana. Tuma okuria wetagwo Iraki Baghdad. Na nune twagicokereria kuria tuona murata witu Kimotho Lefty agitugeithia na guka PC dereva wa Embasava Sacco aitwira tugagitwirithiria muthenya wa kirathimo. Pius Joro wa Gituro ona akendakire na uru aragitwira tuwe na siku njema. Asante. Arete matwandikire ri marathimo na meko wega ni ngai. Amen. Tatige ndeka oro 10 ciande wega thinacara cia rucine tukoro tukiumagara niguo na tugagitia ngai muno makiria ati rucio ni muthenya wa Friday kiumia ni giathira tugicamania ha Friday iyo engiri tugakorwo twi mweri ni wa kenda bakorwo turi mweri wa kenda nima
tondu twagitiriha mweri uyu wa kanana muthenya wa Monday, God willing. Twakorwo tugikiugira mweri uyu wa kanana kwa heri, bye bye. Ni tutawayonana tena. Thank you. Turakora Wanjiru Niguona ni wega uguo. Ni wega uguo. matigore mathie mwako no watengera na riu next year gatengera muno makiria. Ameni. Itaguo wega nigetha itagwatia ndu ciana uria riu ciraneneha noguo nao makwanjia riu magukorwo na maundu mao. Riu thiti hega rimwe ni harahahura mundu ndigakinya riu ninge miaka 50 ni wetagwo shosho gakinya handu witwo maitu. Ameni gwi kirathimo gikirite kiu matigure maguthoka koro he kindu ngienda gicokio na thutha matuku magicoka na thutha niki kingienda gicenjie tiui guciringira matuku macokio thutha na ngono menyo ndina gutha ici koro matuku macokio thutha ri ingienda ndigwo na ugi ura ndina guo muthi uyu ugire mundu naguo no uhote kuona riri ni mundu ura gukungiria wana ni ukumenya tene ndungihotire kumenya menye mundu urakuhenia tene ndungihotire kumenya gucirire mundu agithia akigimaraga na guo agithia ningi akihoreire agituka mundu mwega na akimenya maundu maingi nikionaga aciari itu matukiriirio uguo wanajua mengi wameona mengi. Hemwe winite rwimbo rwitagwo The Older I Get. Augaga ati korwo no aheo kindu anginyua acoke unini akauga I would not take a drop. Tondu maundu maria amenyete ngakira gucoka munini he would not take a drop. Ora ndigenda gucoka munini wakwa no nyende riu Jehova atigie riu arugamie tukure miaka ndanyita riu haikare hau riu tukure miaka tutigirie miri na ugima mwega wa mwiri riu ke tukure miaka agithia ni baba pia kure mwana Australia raiga ena miaka 51. Nimesalimika sana. Thank you. Ona Nduro wa Njogu ni atugeithia na ginya murata wi hawita kwa dama wa Karatu murata witu kama wa baba dogo ekora mwena wa Turimolo dikona kashai wa IPCI. Thank you so much. Nigo tutumira ndumiriri yaku geithania ku mwena ucio wa Rugai na Ikuru George Gicuru Kenyogori Elimuru mageithia muno na twi murata wi ku wetagwo wa kumenya ni turi murata wi ku mwena ucio wa Limuru wetagwo Flozi wa Irimu. Asante sana Florence kuma mushi wa Molo ona gakinyitana na ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũgakena nĩ ũndũ wa Philip wa Njogo wa kuma kũra mwena wa Mau Summit agagĩtwĩra have a blessed TBT. Andũ othe matwandĩkire mũthenya wa ũmũthĩ rĩ ngĩigua aromũrathima aromeka maũndũ mamagegania na mũndũ gwĩtwo Samithu akĩgeithĩke mũno makĩria mwarimũ Njago ni asalimike sana ajaribe ba all the wasalimike sana. Mwenyezi Mungu awabariki awapende. Amina. Na hiyo muno Charles wa Gas wa kiguma kore Muranga Olivia Kefas bogwa kama ajare aroga Bishop Kifoi ona kegitinde wega jiroga wake hiyo ni twashokia gatho ni twakena ni ndo adomiriri yaku muthenya wa umothe ona kanyigi wa 100 wote wabarikiwe. Patron ndiye agekire amefanya hile nagite gututumira kiugo kia muthenya wa umuthi ni gashara wakirita na jini gashara. Asanteni sana tunashukuru the mageithike miguo na Pastor Gatifa muthi turarora mwana uriko umuthi turatengera kuria gwitagwo riri Ndafuri Zakaria nageithika muno Zakaria. Asante sana ona iticha Jim Gati mona treasure akura Kirinyaga
ndireba mugoka njoro wa Subukia na mugo wa Bidanu wa Gacharage Kinyona turatengera kura thaburi 12 muhari wa ithatu thaburi 12 muhari wa ithatu Zaburi 12 asante sana thaburi 12 muhari wa ithatu ni Olivia Kefas tukirathimwo ni Ngai James Geshero wa Munyaka LD tunashukuru thaburi 12 muhari wa ithatu akagari akari kega thini wa thaburi 12 muhari wa ithatu rauga atiriri ati mwathani arotinie miromo yo ehenanagia arokiria nime icio ciaragia na mwigatho ikaiga atiriri ndakinyete hau nanga tuthiri na mbere turiona kire gethe tungienda na tuno twitu turiga uria wothe tungienda kuga na gutire ungitugiriria no haria hangire atiriri mwathani arotinie miromo yo yothe henanagia miromo ya athuri aria mahenanagia miromo ya atumia aria mahenanagia tuthi na mbere miromo ya ma girlfriends na ma boyfriends miromo ya andu aria hihi mandikanite andikwo miromo yothe ihenanagia mwathani aromitinia kigo kiagikigo guo kiagikwire kro mwathani atinia miromo wa Njiru au andu mangithi guku matai miromo andu mangithiuruka guku matari miromo kigo giki kingiko practically ni andu mahenanirie ni uri atunua twao tuyurite maheni kuma tongoria wa bururi uyu witu ri ungikara thi kwaja andu a mbere ni ateti nike ngwire gutire mundu tari wahenania matingiritwo nuona tu gutire mundu tari wahenania handu hamwe kana hari hangi you cannot imagine koro watho wahitukio ati miromo yothe yanahenania tinio ndio tungiikara atia kugikorwo wi kurito niguo gutire ona umwe witu mundu yajirie ati wakarwo ngire nayo kweri tigo twana ati wakarwo ngire na miromo kweri ni ngiuga atiriri ingiuga ndi ndahenania ri ona kana kwihia ingitua Ngai mwe wa maheni twakugeithia muno Jeff. Good morning. Good morning. Kwa jani ni muhenagia athuri muno aria menao tutirari horo wa athuri acio aria mena athuri tutirari horo wa men in general kama kiumia giki no nginya tuonane ndukague problem mweri uyu ungi abohorere oguo nona next month next week ihinda tariri ntukonana tugitukura agenda ria henanagia ni riku henanagia muno women big liars big ukirarume arume maheni mao no futhi hatire nyumu henanagia maheni mama ukamenya wega pio ndurenda mundu gacoka atindoke muhe hope okaria bia ciake on top of it nire kende gukiroki onda ni jari ti horo wa mundu ava ni gukiroki on top of it okaria bia ciake boy sound boy child ni a problem yaraza vai silence no riu gutiri andu matahenanagia ona ithuno tuhenanagia ona nyino muhenanagia na otoguo wauga ri tungiuga tutihenanitie ri ni twahena no tukorwo tuhititie muno na tuhitagia mahinda mari mothe niguo ni ri mukigena muthenya mwega tinde wega na ndukirugi ithaa riu okay bye bye jitago wanyitu bye bye jitago Wanjiru wa Fausto sherekia kwihanda wega thinashara cia rucine guku ni Inoro FM mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganite Inoro FM na itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ Inoro ceceni hakuhĩ nawe Mirongo kenda na inyanya gaturumo
Oroshine. Rushini rwega uri muciini wa Tuginotana Inoro FM ndirehoka ni urikitie kwarahuka thayo riu ngumenyithie mamwe ma mohoro maria turarumanira namo itha-ini riri turambiriria kuria mwena wa Lamu gicua-ini kuria minista wa wenji wa mahiga magoro na ũtonga wa mai-ini Ali Hassan Joho ne yumiritie kiregana na njama iria kuruhanitio nayo ya guthugunda ciiko cia uici wa kura. Joho arauga mĩario ĩyo ya mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua ndĩrĩ na mũthingi kana kĩene. Rigathĩ aragwetire Joho na mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC Fahima Abdalla akĩmacukĩra ciĩko cia gũthugunda ũici wa kura hĩndĩ ya ithurano cia mwaka ũkĩte nĩguo gũteithĩrĩria mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ Ruto acoke thingira-inĩ wa iregi. Kuma kuria mwena wa gicua-ini mwandiki witũ Francis Madi niwe ũratũmenyithia ũhoro ũyũ. Minister Ali Hassan Joho aritie mwena wa Mokoe kuri ugite mĩario ya Gachagua ndĩrĩ na mithingi o yothe, akiuga we ndarĩ na njama o yothe ya uici wa kura. Ananitaja mimi kama Hassan Joho, ati wewe Hassan Joho umeshikana na msichana mmoja naibu wa mwenyekiti wa kutoka huku Pwani ati kuiba kura. Ile kitu nataka nimwambie Rigathĩ Gachagua, sisi mpango wa kuiba kura hatuna, lakini wa kupiga kura tunao. Joho athiĩte na mbere na kuuga Gachagua ndakenetio nĩ gũcagũrwo kwa abitha Fahima Abdalla ũrĩa umĩte kaunti-inĩ ya Lamu. Joho akiuga nĩ nginya makorwo makĩgitĩra abitha ũyũ. Haamini kwamba kuna kimsichana ametoka Lamu mdogo, mnyonge, maskini amekuwa deputy chair wa IEBC. Haamini. Mentality ya backwardness. Yani kwa sababu ni mtu wa kutoka kwa wachache, you can target them, abuse them, use them, misuse them, na uwaribie majina. It can never happen. Nao amwe ya atongoria arĩa maramereri iturwa ngũrani kaunti-inĩ ya Lamu Mata onao nĩmeyumĩrĩtie makĩũria kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka gũkũ bũrũri-inĩ nĩyo IEBC ĩtherie ũhoro wa njama ici cia ũici wa kura ona kaunti-inĩ ya Lamu. Niĩ harĩtwa njĩtagwo Wanyoike wa Kĩmani Emmanuel kuma itũra rĩrĩ rĩa Lamu haha Mpeketoni. Niĩ no hoya IEBC yuke clearly igũrũ rĩa ndeto ĩyo yerethe kana kwĩna maũndũ magakorwo me ma kũiya kura, tondũ macio nĩ mĩbango ya kũiya kura. Niĩ ndĩta mũndũ ũrarũgama gĩtĩ no njigue ũru kũngĩkorwo kwĩna system cikahũthĩrwo kũnjeheria kana kweheria andũ arĩa manjigie, no ikorwo ari ũndũ mũru mũno. Ũguo IEBC yuke very clearly ũhoro ũcio. Andũ-inĩ ya Inoro FM kuma gũkũ gĩcua-inĩ kaunti-inĩ ya Lamu, niĩ njĩtagwo Francis Madi. Nĩ ngatho Madi. Nayo kanjũ ya makanitha bũrũri-inĩ NCCK nĩ ĩrutĩte mahĩtia ateti arĩa makoretwo magĩtuhũka mĩario ĩngĩmenithania a Kenya na mĩthingi ya kĩndũrĩrĩ. Ahunjia acio maroiga atongoria magĩrĩire gũkorwo marĩ ngerekano njega kũrĩ mũingĩ na njĩra ya kũmathingata makaiga thayũ na ũrũmwe hamwe na wendani. Na nĩ ndũmĩrĩri nyitĩtwo mbaru nĩ atongoria atumia kũrĩa Uasin Gishu, nao magĩtara mbeũ njĩthĩ meitheme kũhũthĩrwo nĩ ateti gũthararia thayũ wa mũingĩ. Salome Murugi agĩtũmenyithia maingĩ kuma mũciĩ-inĩ wa Eldoret. Matongoretio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa ngwatanĩro ĩyo kaunti-inĩ ya Uasin Gishu Watila Baraza marauga atĩ kũrĩ na ateti amwe arĩa makoretwo makĩruta mĩario ya ũcogeri ĩrĩa marauga yahota gũtwarĩra bũrũri ũyũ handũ horu, ũndũ ũrĩa marauga matiranyita mbaru, na ũguo makamoria gwĩthema kũruta mĩario ta ĩyo. Na pia hali ya inayochochewa ni kwamba kila wakati wa uchaguzi kunakuwa na vurugu na ghasia ambazo si muhimu. Kwa hivyo imechochewa na kwamba tunaanza mapema kuweza kunadhifisha siasa zetu ambazo zinakuja hapa mbele, na tuko hapa pia kuweza kusaidia viongozi waweze kunadhifisha matamshi yao, kwamba tamko la kiongozi linaweza kuchoma nchi. Kwa hivyo tunalaani kila kitendo cha uhuni ili tuweze kufanya siasa ambayo ni nadhifu, siasa ambayo iko na maadili, ili kama hivyo tuweze kuhifadhi nchi yetu kwa ajili ya vizazi ambavyo vijana. Mwene-inĩ wao atongoria a atumia matongoretio nĩ Lilian Kinuthia wa ngwatanĩro ĩyo ya NCK nĩ moretie mbeũ njĩthĩ matigetĩkĩre kũhũthĩrwo ũru nĩ ateti gũtumũra ngũĩ, makĩmaririkania atĩ gũtirĩ kĩndũ makũgunĩka nakĩo, na ũguo makamoria gũkorwo mũhari-inĩ wa mbere kũiga thayũ. Na twahimiza watoto wetu hasa vijana, msikubali kutumiwa kiholela. Sio kwamba nguvu za vijana ni za kuumiza, bali ziwe nguvu za kujenga. Tunaamini akili walizo nazo wakizitumia kwa njia iliyo sawa, nchi yetu itapiga
kupiga hatua. Kila mtu afanye kazi yake. Kila kijana usitumike, mwanasiasa asikutumie, asikununue na baadaye mwenye atakufa ni wewe, si mwanasiasa ndiye atakufa. Kila mtu fanya kazi yako, ujue maisha ni yako, ujue maisha si ya mwanasiasa. Fanya kazi yako. Usikubali mwanasiasa yeyote akununue. Pesa itaisha lakini maisha yako inastahili uishi kama binadamu. Maisha lazima iendelee, pesa uisha. So usikubali kutumika kuwa gun na mwanasiasa yeyote. Kataa. Nyamukira kuma kaunti ya Uasin Gishu jetagwo Salome Murugi. Tuthie ja bururi na andu matanyihire 160 riu ni marikitie gukua thutha wa kofanirio ni kiguo kia mbura nene bururi-ini wa Nepal. Muiyuro ucio wa mai urakoririe andu materigireire muhaka-ini wa bururi ucio na gicigo gia Tibet kiria giathagwo ni thirikari ya bururi wa China. Gukinyagia riu magana ma andu matuikaine kuria mari thutha wa guthererio ni kiguo hamwe na ndaka iria nayo eroimanire na mitino ya matuika ma tiri. Na namba nene ya andu aria marahofaneirio ni mogwati ma kiguo kia mbura iyo marerikana ni agendi 100 kuma bururi-ini wa India, 58 kuma bururi-ini wa Amerika, angi 38 kuma bururi-ini wa Australia na 33 kuma bururi-ini wa Ngeretha. Na ginyagia riu mihango ya honokania no irathie na mbere guku Micioro hamwe na ngari igithererio ni mbura nene iria kana igithererio ni muiyuro wa kiguo kia mbura nene iria ningi irathukangirie daraca na miako miingi. Riboti yo no egutuhingira mohoro maitu ma ithaa riri ria thinashara iria rahitukio ndagika 6 amukira mohoro maya riu hamwe na mangi maingi na njira guitherana wega wona ciarikia kwihanda thaa imwe rucini. Uyu ni mucii wa Utugi na Otana, njitagwo Muhia wa Maina. Inoro rucini ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. mabarabara tutire kungihitia kure mundu kundu ekwenda guthie ndakinyaga arafu guku turi arimi riu akora indo icio itirakinya thoko hindi ria yagiriire. Inoro FM niturakurehera tabarira ya utauku matura-ini Narok Edition. Tukwenda mariririo uhoro wa mawira na uhoro wa njohi cia ibango na ndawa cia kurebia turauma mwena wa Tanzania ciroka cigathukia mwana guku makaga mawira. Ni muthenya wa gatano tariki 28 mweri uyu wa kanana nyumba-ini ya mishamanio ya St Joseph the Waka Catholic